TV. Imagine haiwezi lift in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Mwiroreri ndå å yå tå koragwo twetereire mathaa maya ma thinacara makinyĩte thaa ici nĩgetha niĩ nawe na eroreri aingĩ mũno makĩria nginya bũrũri wothe wa Kenya, nja ya bũrũri, diaspora arĩa matwĩroragĩra me nja wa bũrũri othe, nĩ tũcokagia ngatho mwatũtũmĩra nginya feedback, nĩ tuonaga na tũgakena mũno makĩria. So hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday mwega mũno makĩria, mweri 16 mweri-inĩ wa July, tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa mwathani atwĩkĩire. Na twĩna Dr. Patrick Muigai wa Mararo na tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ thakame mathugumo-inĩ, yes, kana urine in the blood. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora hwaĩ-inĩ. Hihi ta rĩngĩ wĩ mũthuri kana ona wĩ mũtumia tiguo, ona kana nĩ ũkoretwo ũkĩona thakame thĩinĩ wa mathugumo mako, reke tũrore ũhoro ũcio. Ona gũtuĩka ũmũthĩ Dr. Muigai, hihi ta rĩngĩ twĩna a sad news kidogo. Harĩ mũirĩtu tũhostaga haha, ingĩmwĩta a mother, a wife, and nĩ mo specialist, a nurse, na mo so a lactational nurse wĩtagwo Dr. Susan. Akoragwo na total touch ũhoro wa gũkorwo kuonia andũ kuongithia na kĩ, na ngũheagwo riboti mũthenya, na ngwĩciria nĩ wangĩcũtũmire menye ũhoro ũcio atĩ nĩ ahurũkire. Ndiũĩ kana ahurũkire ũmũthĩ, ndeto iria itarĩ nacio uma kana nĩ ira. So tunasema pole na tuge Ngai amũhurũkie ũhoro. Yes, karibu sana. Thank you, Wambui. Nĩguo. Yes. Ndakũgeithia mwĩroreri wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wa Inooro TV, ũrĩa ndagĩtarĩ njĩtagwo Mũgĩ wa Mararo, ndĩ ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist. No nani Wambui, reke ndume rambirambia ciakwa kwĩ family na arata a Susan, na tũkiuge Ngai amũhurũkie ũhoro. Ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa mathugumo gũkorwo mena thakame, na nĩ blood in urine, not urine in blood. Urine, blood in the urine. Okay. Blood in urine. Gũkorwo atĩ mathugumo maku mena thakame nĩ ũndũ andũ maignoaga mũno. Ndiũĩ kana na kũu gĩcagi ngĩkũra rĩ, ngĩkũrĩra na kũu gĩcagi gwitũ ndũnyũ ya Cega ta ngari, ũngĩonire thakame, ng'ombe ya thuguma thakame, nĩ wamenyaga kwĩna thĩna. Okay? Kawaida ũngĩonire atĩ ng'ombe nĩ yathuguma thakame, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ng'ombe ĩyo ĩna thĩna. No andũ nĩ mũndũ nĩ athugumaga thakame na agaikara mwaka mũgima angĩgathiĩ thibitarĩ. Can you imagine? Nĩoĩ no okorwo nĩ mũthuri kana mũtumia, ng'ombe yake yathuguma thakame ũguo, nĩ aramenya ĩna thĩna. Nĩ aramenya kwĩna Na thĩna, veterinary. Na ageta veterinary. Nowe angĩkorwo athiĩ one mathugumo make mena thakame rita Ti ũndũ. rĩmwe merĩ, ai, ti ũndũ mũnene. Nĩ ũndũ andũ maignoaga mũno, na ũkoragwo arĩ mũrimũ maita maingĩ mũno, akoragwo arĩ cancer ya njĩra ya mathugumo handũ. So okorwo kũrĩ ũndũ andũ matagire kũignore, nĩ thakame mathugumo-inĩ, whether nĩ wathiĩ wathuguma wona mathugumo mena thakame, kana wathiĩ thibitarĩ wathimĩrwo mathugumo werwo na mathugumo maya maku rĩ, twarora na microscope rĩ, ĩroneka hena thakame. Thakame icio cierĩ citiagire gwĩka atĩa? Gũtuĩka He ignored. Point wagweta njega mũno na nĩ ngwenda kũmĩoerera, atĩ nĩ tũkoraga hihi ta rĩngĩ ng'ombe, ngũkũ kana mahiũ ma mũciĩ nĩ marwaru, veterinary oka akarĩhia ngiri 5. 5. Nowe no menye hihi ta rĩngĩ ona ng'ombe ĩyo ndũkamĩendie rũciũ, na kana iria rĩrĩa ĩrarehe rĩ, rĩtirehaga ngiri 5 mweri, citikinyaga waruta nginya mahũthĩro ma irio, na kana ngũkũ ici itikinyagia ona ngiri icio 5. No we warwara ũthiĩ thibitarĩ wĩrwo atĩrĩrĩ, tũrabatara mbica ĩna nĩ ngiri ĩmwe na matano, x-ray githĩ ti ngiri na matano? Haya, ultrasound mostly 3500. Mbica yakĩria ngiri 5 kana ona yakĩria ona tiga ngiri, Akainũka. Akainũka. Imagine. Tondũ mbica ĩyo ĩna goro. No veterinary wa ngũkũ nginya ta rĩngĩ ũkũmĩrigita na ĩkue rũciũ, kana nginya ng'ombe ĩgakorwo ĩna bata gũgũkĩra. That's a good point notĩte. So mahiũ makinyĩrĩha makĩgĩa bata gũtũkĩra atĩ ng'ombe no ũrĩhĩre veterinary, kana nginya mahiũ maku mũciĩ ũmarĩhĩre mbeca nyingĩ gũkĩra we mbica yaku ĩyo thuthurio mũrimũ, na ũmenye indo ici nĩ ũraciramata, no ũngĩehera citirĩ na bata gũgũkĩra. So nĩ wega nĩ ona harĩa hamba kũmakia twambĩrĩrie ũhoro hau rĩ, tũgetagĩra kĩũria gĩaku nĩkĩo gũkũrĩria ũmũthĩ 22488. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Instagram ũrie ndagĩtarĩ, ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa X oro ũndũ ũmwe, na nginya thĩinĩ wa njĩra ciothe cia Inooro TV na ũrie ndagĩtarĩ, ona arĩa mũgeraga page ya Mbui wa Mũturi nĩ ũgũtũkora ciothe, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrĩria atĩ wauga atĩ nĩ scare ya gũkorwo atĩ hena thĩna wa cancer njĩra-inĩ ya Ya njĩra-inĩ ĩyo ya mathugumo. Kawaida tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrathuguma mathugumo mena thakame na wĩ mũndũ mũgima rĩngĩ mĩaka 30 kwambata ũguo, mathugumo maku mena thakame na ndũraigua ruo ũgĩthiĩ kũmathuguma, na especially angĩkorwo nĩ ũgucagia thigara, tuga wĩna cancer ũtangĩkorwo na ũndũ ũngĩ. No nginya to make sure to rule out atĩ ndwĩna cancer. Yes. So okorwo kũrĩ ũndũ andũ matagire kũmaĩrĩria, nĩ gũkorwo wĩna kĩ? Mathugumo. Mathugumo maku mena thakame. Yes. Mathugumo maku mena thakame. Yes. Nĩ ndanyita hau. Ti thakame gũkorwo na mathugumo. Mathugumo-inĩ kana thakame gũkorwo mathugumo-inĩ nĩ ma gũkorwo atĩ mathugumo maku mena thakame. Rĩu ĩ, twambĩrĩrie ha thĩna ũyũ rĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩ ndariri ya gũkuonia wĩna mũrimũ ĩ kana guo mwenye nĩ mũrimũ? Aca. Thakame gũkorwo mathugumo-inĩ rĩ, kana mathugumo maku gũkorwo mena thakame rĩ, nĩ tatanishi. Yes, ni tatanishi. Nĩ ndariri ya atĩ hena thĩna ũrathiĩ na mbere handũ, tondũ mathugumo maku matiagĩrĩirwo gũkorwo na thakame ever. Matiagĩrĩirwo gũkorwo mena thakame. No kũngĩkorwo atĩ mathugumo maku mena thakame, nĩ ndariri ya atĩ hena thĩna. So ũrathiĩ handũ njĩra-inĩ ĩyo ya mathugumo handũ, kuma harĩa mathugumo mathondekagĩrwo higo-inĩ na harĩa hothe magereire mangĩgoka kuma hena thĩna. Na ti mũndũrũme, ndũĩ maita maingĩ haha ndoka twaragĩria ũhoro wa athuri, ũyũ nĩ thĩna ũnyitaga athuri na atumia na ciana. Koguo mũndũ wothe ũrathuguma mathugumo na mena thakame, it is a problem. Njũrie Dr. Muigai, mathugumo rĩ generally mabatarĩte gũkorwo mahana atĩa, na nĩgetha menye atĩ mathugumo makwa mena thakame rĩ, megũkorwo mena rangi ũrĩkũ? Okay, so kawaida mathugumo magĩrĩirwo gũkorwo me matheru. Okay, atĩ no wone mathugumo, no mangĩkorwo nĩ maraitĩka nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩona mwena ũrĩa ũngĩ. Nomo. Angĩkorwo mathugumo maku ti matheru, ndũrahota kuona mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũguo nĩ kuga ndũranyua maĩ ma kũigana. Okay, mathugumo macio nĩ concentrated mũno. Na kawaida twĩraga mũndũ nĩgetha ũmenye nĩ ũranyua maĩ ma kũigana rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthuguma mathugumo makorwo me matheru. Wathiĩ wathuguma mathugumo makorwo mena yellow kana mena rangi ũngĩ, ũmenye either ndũranyua maĩ ma kũigana kana hena thĩna ũngĩ. Now, ũngĩkorwo atĩ mathugumo mena thakame rĩ, he gũkorwo na mathugumo thakame maita merĩ. Wa mbere, he kĩndũ twĩtaga gross. Now, gũkorwo mathugumo mena thakame rĩ, tũgwĩtaga hematuria. Thĩna ũcio wĩtagwo hematuria. Okay. So tũkorwo tũmĩgayanĩtie maita merĩ. He thĩna, he ũndũ wĩtagwo gross. Gross na microscopic. Gross nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrathiĩ kahinda wathuguma ũkona mathugumo macio marauma mena thakame. Nĩ ũrona thakame rangi wa red, rangi mũtune, mathugumo macio mena rangi mũtune. So ĩyo ĩtagwo gross hematuria. Now, kũrĩ ũngĩ nake athire thibitarĩ nĩ tondũ rĩngĩ wa thĩna o wothe, rĩngĩ ena ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ena fever, kana mathugumo nĩ maramũteng'eria, nĩ maramũcina. Wona athiĩ athimwo rĩ, erwo atĩ mathugumo macio maku rĩ mena thakame, kana athire tondũ he handũ haramũtura, athiĩ athimwo rĩ, erwo mathugumo maku rĩ mena thakame. Ĩyo ĩtagwo microscopic hematuria. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno njamanĩtie nao matũmĩtwo kwĩ urologist kana magoka kũrĩ niĩ, matũmĩtwo kũrĩ niĩ nĩ tondũ mathimirwo rita rĩmwe, merĩ, matatũ, makĩoneka mathugumo mao mena thakame. So magatũmwo kwĩ urologist marorwo nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mathugumo mao gũkorwo mena thakame. Yes. Good. We maũndũ ma bata mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ tũrathoma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. So, no uga mwana, mũtumia ona nginyagia mũthuri, ithuothe category ciothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na thakame thĩinĩ wa mathugumo. Kana thakame mathugumo-inĩ. Rĩu ĩ, Kenya njĩna atumia nĩ wega kwĩyenda, ladies first, tiguo? Wĩyende biũ. Ona athuri nĩ ndĩmatetagĩra, and you know I'm a very good ambassador wa athuri. Athuri mũtingĩnyuna mũtĩ, ndĩmũtetagĩra. But then ingĩũrio number one fans akwa. Na mokaga magatwĩra, ndagĩtarĩ ugeithie Wambui no mwĩre nĩ ekaga wega mũno. Maũndũ maya tũtingĩmenya Wambui wamũtwĩra atangĩkorwo. So from my patience to you, thank you. Wow, ngumo na ũgoci kwĩ Ngai. Na nĩ tũmĩraga magatũhoera. Tondũ ndagĩtarĩ nĩ ũkaga atĩ nĩ wakora wĩra ũyũ to mũhũthũ, matikonage tarĩ oro kwaria tũraria. So nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, atumia twĩna kahinda ka mweri, tuge ta rĩngĩ Arabu nĩwamenya he gacaitani gakoragwo na mĩrimũ. I don't know kana nĩmuonaga ũguo marĩgĩtarĩ. Tũmĩrimũ twĩ gacaitani koru mũno. Ta rĩu no ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ hau mwĩnake ũratarĩria ũratarĩria gũtirĩ ũndũ ũreyumĩria. O hĩndĩ akwĩra bye na nĩwarĩha, wĩ hau kĩanda ũkeyumĩria. Karigwo ũndũ warega kwĩyumĩria tuma na ndagĩtarĩ nĩkĩonere. So maybe nĩ ũgũkora nginya the rest of the 3 weeks maũndũ maitũ ta atumia nĩ makira. No hĩndĩ ĩno twĩna periods rĩ, thĩna ũgakorwo hĩta rĩngĩ nĩguo ũroka. Rĩu na nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraura ĩ, tũkũmenya atĩa mathugumo maitũ mena thakame ili hali nĩ ũrakĩmenya hali itũ. Yes. Ũkoragwo arĩ thĩna mũnene. Actually thĩna ũyũ wa gũkorwo mathugumo mena thakame rĩ, ũkoragwo arĩ thĩna mũnene harĩ atumia gũkĩra harĩ athuri. Na maita maingĩ mũrimũ ũrĩa ũracũngĩrĩria, for example nĩ tuge nĩ ta mũrimũ nĩ ta cancer ya thũngĩ. Okay, cancer ya thũngĩ rĩ, nĩ ĩmwe ya iria, na nĩ njũĩ tũkwarĩrĩria, nĩ ĩmwe ya iria icũngagĩrĩria mathugumo gũkorwo mena thakame. Now, mathĩna macio merĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kahinda gaka ka mweri ka atumia rĩ, atumia aingĩ meciragia mathugumo mao mena thakame nĩ ũndũ wa kahinda. So mokaga maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũtheremete makĩria gũkĩra athuri. Nĩ tondũ ũndũ wa mbere megwĩciria nĩkĩ? Nĩ periods. So mũrimũ ũcio ũgeka atĩa? Ũkahingĩra, ũkahitha. Ũkahitha atĩ hena mũrimũ. Yes. Ona gũtuĩka hita rĩngĩ noguo ĩ, tũgĩũka nginya harĩ athuri ona nginya harĩ atumia nĩ harĩ ndariri ingĩ ngũigua tondũ wa mbere gĩtũmi kĩrĩa hita rĩngĩ kĩngĩtũma by all natures and the human nature tũtetere atumia rĩ, wa mbere ũmenye nginya hĩndĩ ĩyo ya kahinda ka mweri nĩ tũiguaga cramps kana gũturwo nĩ nda na maruo macio, koguo no tũ confuse. But let's come to men na ciana matirona kahinda ka mweri, nĩ harĩ ndariri ingĩ associated tiga oro gũkorwo atĩ nĩ monire thakame mathugumo-inĩ. So ndariri rĩ indipendaga na rĩrĩ thakame nĩ ĩroima ha. Okay, kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩria, nĩkĩ kĩratũma mathugumo maku makorwo mena thakame. Now commonly kĩndũ kĩrĩa maita maingĩ especially kũrĩ andũ akũrũ rĩ, andũ makĩrĩtie mĩaka 40 rĩ, tugaga wĩna cancer ya thũngĩ mathugumo mangĩkorwo mena thakame, unless ruled otherwise. Now angĩkorwo ũrathuguma mathugumo na matirĩ na ruo, okay, na mathugumo matukanĩte na thakame. Okay, so tugaga nĩ painless, painless hematuria. Iyo tugaga maita maingĩ nĩ mũrimũ wa thũngĩ, no ũkorwo hena kĩndũ kĩrakũra handũ. No angĩkorwo mathugumo macio nĩ maragũcina na nĩ maratura makiuma, that is actually better. Tondũ tũramenya no ũkorwo wĩna infection handũ. So kũraringana na ĩroima ha. Kũrĩ andũ mokaga for example na kĩndũ gĩtagwo kidney stones, mokaga na ruo rũingĩ mũno. So acio nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kidney stone cioka na ruo rũingĩ mũno, hena tũmahiga thĩinĩ wa higo, so nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũcio rĩ thakame ĩroima nĩ ũndũ wa kahiga karĩa. Kũrĩ ũngĩ nake okaga nĩ ũndũ wa ruo haha thĩ wa mbaru kana kũimba, ũgakorwo wa mũthimo ũgakorwo ũkĩmenya hau hena kĩndũ kĩrakũra thĩinĩ wa higo yake, no ũkorwo ĩna cancer ya higo. So symptoms ikũ depend na thĩna ũyũ ũrauma. Kwĩ mũndũ ũngĩkwenda thĩna wa mathugumo gũkorwo mena thakame tondũ cancer, prostate yake ĩna cancer, mũthiori wĩna cancer nĩguo ũraura thakame. No ũke na mathugumo mena thakame tondũ mũthiori nĩ ũimbĩte mũno kana wĩna infection. So kũra depend na thakame ĩno ĩroima ha. Yes. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ twacokereria ti atĩ ndigũkũrĩria kĩũria ndingĩtĩkĩra ũhinyĩrĩrĩkĩre ngĩmenyaga hena point gĩkũria kwĩ ndagĩtarĩ na ikũhĩtũke na ĩgũteithie ndingĩtĩkĩra. Twĩ haha nĩgetha ũteithĩke. Tũkwĩraga ĩno nĩ thibitarĩ ĩtarĩ marĩhi, ndũkũrĩha oro na ndũrũrũ. Kũria kĩũria gĩaku still ndũrarĩhio. Ndũreke ũrie angĩkorwo nĩ wonete maũndũ ta maya nĩgetha tũgĩcoka rita rĩa kerĩ ngorwo ngĩkũrĩria kahinda gatarĩ kũraya, ndũgathiĩ hanene. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩnyitĩtie ngoro yaku. Ndĩrenda ũndeithie kweheria Prita. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani? Kundali Bagia. Ũhiki wa Prithibi mena Prita rĩu nĩ wakinya mũico. Na o ta ũrĩa rũgano rũmwe rũthiraga, ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Sigino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki rũkanjia. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Bĩaiga ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inoro TV. matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Thank you. Na nĩ sorry nĩ ũndũ wa gũthũkia mahinda maku. Wĩra wa pakiti wa bata. Guo nĩ wa bata. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũtanamba kũmwĩta ũkamba kũhoya rũtha. Niĩ ndingĩũmĩrĩria gũtindaga ngĩmuona agĩũka gũkũ o mũthenya mami. Gũkũ nĩ gwakwa na nĩ niĩ ndĩtuaga matua. Niĩ ndĩreciragia ndanjia gũikara gũkũ we nĩ ũgũkorwo ũgĩkena. Niĩ no ngene tocu ũngĩruta kanyũmba kau na thayũ. Welcome back. Nĩ twacokereria twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Dr. Muigai Mararo nĩwe twĩ nake, nĩ urologist specialist wa gũthĩnjana na agacoka karora atumia, athuri ona nginya ciana mathĩna matiganĩte. Na rĩu ũmũthĩ hwainĩ tũraria atĩrĩrĩ, thĩna ũngĩkorwo hihi ta rĩngĩ we wĩna hematuria nĩguo tũramĩta, kana thakame mathugumo-inĩ. Ti mathugumo thakame-inĩ, thakame mathugumo-inĩ kana mathugumo na thakame. Dr. Kamau Alanet nĩ akũgeithia mũno makĩria mena karwĩmbo mũkũrinũ maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmaga tuoe health ya nyamũ seriously gũkĩra ithuĩ ene, na tondũ we nĩ veterinary rĩ arakĩangiu na facts. So twĩna kĩũria nyingĩ mũno. Dr. Mararo, hi Wambo, I'm Jackie from Embu. Swali langu ni kushinda ya yoyote kila saa mtu akikojoa mkojo wenye inakaa whitish, I mean mahali unakojoa inabakia ni kama ndikugwete yo dawa no arageria kuga dawa ya magego imemwagika hapo. So hena maundu meri hau oria. Number 1, gũtinda ũgĩthuguma hingo ciothe, na number 2, mathugumo mahana whitish. Okay, so mathugumo mangĩkorwo mena white rĩ nĩ mahira pass. So tũmĩtaga pyuria. Gũkorwo atĩ pyuria, gũkorwo atĩ mathugumo mena mahira mũno. Okay, na nĩmo maratũma ũthugume maita maingĩ. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena thĩna, most likely there is a recurrent infection. Maita maingĩ nĩ ũndũ nĩ thĩna tuonaga harĩ andũ mena mũrimũ wa cukari, kana andũ arĩa mathugumo mao mataroima, kana andũ arĩa mena thĩna wa higo, people who are on dialysis. Akora nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna tũmathugumo tũnini rĩ, tũmathugumo tũu rĩ na tũtirauma rĩ, tũkagĩa na infection mũno. So ũngĩkorwo wĩna infection rĩ, tũka irritate bladder. Ũguo ũgakorwo ũgakora no nginya ũthiĩ kahinda maita maingĩ. Number 1, number 2, mathugumo macio makiuma nĩ maragũcina, na number 3, wahota kuona mathugumo macio ta mena whitish kana thĩna ũcio wĩtagwo pyuria. So ũcio nĩ mũndũ na nĩ thĩna ũngĩongerereka na ihenya mũno, no ũ-escalate na ihenya mũno ũtuĩke kĩndũ gĩtagwo sepsis. So nĩ arabatara gũkorwo thibitarĩ. Okay. We haya. Wambo, sasa niulizie daktari, mbona nasikianga tu masusuto uchungu imenitesa like 2 years and I'm 22 years only. Okay, so two things. Harĩ andũ thũngĩ yao ĩngĩgĩa mathugumo rĩ, mambagia kũigua ruo. Thĩna ũcio wĩtagwo bladder pain syndrome, kana thĩna wĩtagwo interstitial cystitis, very common in ladies. Na agakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa mena periods thĩna ũcio nĩ wongagĩrĩkaga, Na rĩngĩ agakora ena thĩna wa digestion wa kĩoro kĩnene, kana rĩngĩ agakora ena thĩna ũngĩ wĩtagwo inflammatory bowel syndrome, thĩna wa kũigua period ciĩna ruo. So it's most likely thĩna wĩtagwo interstitial cystitis. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũgũbatara kuona urologist. Okay. Jane, Jane nĩwe ũroria kĩũria gĩkĩ: wĩ mũritũ no ũthugume thakame? Gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩthuguma thakame, no ti gũkorwo wĩ mũritũ. Wĩ mũritũ gũtiagĩrĩire gũtũma ũthugume thakame. So it is not the pregnancy ĩratũma ũthugume thakame. There is another problem. Haya, Wambo, So, ulize agĩrĩire kũrorwo. Aha. Sara akauga atĩrĩrĩ, wamũrũka ndũkĩũrie ndagĩtarĩ, kũthuguma thakame rĩ kũrehagwo nĩ kĩ? Tũkwarĩrĩria causes. Tũgĩthiĩ na mbere. Ndakaume haha. Aha. Aya, haya, he mũndũ ũranjĩra, "Please Wambo, niulizie hata kama si ya makojo. Beti, mtoi wangu mvulana ako 4 years na kasusu kake kanatokea pimples, mbona?" No cikorwo ciĩ normal, na no ũkorwo nĩ reaction ya kĩndũ, no ũkorwo nĩ mũrimũ. So unless we see the pimples. Yes. Okay. Aya, thank you. Ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria iria twĩ nacio, na nĩ ndĩrenda mũno makĩria gũkorwo ngĩrongoreria ici ciĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ thakame mathugumo-inĩ, kana gũkorwo ũgĩthuguma mathugumo mena kĩ, mena thakame, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nacio. Haya, ũngĩ nake kanjĩra atĩrĩ, "Daktari, mimi si makojo but my sperms nizo ziko na damu." Now thĩna ũcio wĩtagwo hemospermia. Hemospermia. Yes, kana gũkorwo sperms ciake ciĩna thakame. Commonly tũcionaga nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ: either wĩna kĩndũ gĩtagwo prostatitis, okay, kana ũguo nĩ kuga atĩ prostate ĩna infection, kana prostate cancer. So that one need to go to the hospital. Na rĩu njũrie So atĩrĩrĩ. ti ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmaĩrĩrio, ti ũndũ na agĩrĩire gũkorwo athiĩte thibitarĩ by now. Yes, tondũ ti ũndũ wa kawaida. Hemospermia. Yes. Haya, reke ni overthink kana twĩcirie makĩria ma nja ya box. Twĩcirie atĩrĩrĩ, tuge ta rĩngĩ mwanake ta ũyũ, kana ndananjĩra kana nĩ atĩa, no nĩ akiuga nĩ sperm ciake ciĩna thakame. Let's say akomanie na mũtumia wake kana mũirĩtu wake, na akorwo hihi ta rĩngĩ Sperm ciĩna thakame. Yes, na nĩ arĩkirie thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio, no ĩ affect mũirĩtu kana mũtumia ũyũ? It's not sexually transmitted. But you So see, ndagĩtarĩ, kĩrĩ na thakame. No problem, cigũkiuma itagĩkuĩte bacteria. So this is not a sexually transmitted infection. Ĩĩ, tondũ harĩa semen iroima rĩ, iroima either wa gland ĩtagwo seminal vesicles kana prostate. So itiroka ikuĩte Na no, infection. na So no itũme mũtumia tuĩke mũritũ? Can they fertilize? Yes, if sperms are there. See, kĩrĩa kiumaga gĩtagwo semen, only 5% of that ĩkoragwo na sperms. So okorwo hena sperm na nĩ healthy rĩ, no icigũtũma atuĩke mũritũ. Yes. We, thank you, ndagĩtarĩ. Ngwĩciria nginya harĩa tũrĩ ciũria ma nĩ nyingĩ biũ makĩria, nginya rĩmwe cira refresh igakorwo nĩ cia njĩra njeterere nĩgetha cihote gũka, koguo nĩ kuga ciroka na njĩra Na nene njĩra mũno. ya ũingĩ mũno. "Good evening, I'm Mwanja. My son age 9, while urinating sometime husema haitoki but anasikia kukojoa." Okay, so rĩu ũcio nĩ thĩna wa mathugumo. Most likely njĩra yake ya mathugumo rĩ, ĩ handũ ĩrakundera. Okorwo nĩ mwana wa mĩaka 9 rĩ, no akorwo either angĩkorwo ndatuĩkĩte circumcised, akorwo harĩa mbere rĩ, ngothi ĩyo rĩ nĩ ikunderete, kĩndũ gĩtagwo phimosis, kana akorwo ena kĩndũ gĩtagwo posterior urethral valves. Icio nĩ indo ingĩ cihingaga njĩra ya mathugumo he twana twa kahĩĩ harĩa thĩ wa prostate. So nĩ ũndũ ũrabatara kũrorwo, kana akorwo na thũngĩ ndĩrahota gũ contract ĩhinye mathugumo. So we need, nĩ arabatara oke tũrore, tũ investigate, tũmenye nĩkĩ kĩratũma mathugumo makorwo matekuma. Good. Nĩ tũcoke haha kamũira tũthiĩ na mbere na ciũria. Tũrie atĩrĩrĩ, mathugumo maya mena thakame kana thakame mathugumo-inĩ, risk factors kana hihi tarĩngĩ andũ arĩa mangĩkorwo ũgwati-inĩ nĩ arĩkũ? Okay, so mathugumo maku mangĩkorwo mena thakame rĩ, ũguo nĩ kuga thakame ĩyo ĩroima handũ njĩra-inĩ ĩyo yothe ya mathugumo, okay? Na nĩ woka nĩ tũkũragia atĩrĩrĩ, nĩ mathugumo mothe mena thakame ĩ, kana nĩ makĩanjia ĩ, kana nĩ makĩrĩkia mena thakame? So tũngĩambĩrĩria harĩa igũrũ higo-inĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma harĩa higo-inĩ mathugumo macio makorwo mena thakame? Number one, angĩkorwo hena growth ĩrakũra harĩa higo-inĩ, okay? So cancer of the kidney no ĩtũme mathugumo makorwo mena kĩ, mena thakame. Number two, no ũkorwo ũkoretwo in an accident, ũkaringwo higo, so trauma. Number three, no ũkorwo wĩna kahiga thĩinĩ wa higo, very common, ĩtagwo kidney stone. No citũme ũkorwo wĩna kĩ, mathugumo mena thakame. Na kawaida andũ mena kidney stone nĩ mokaga magatwĩra, kana andũ mena kidney cancer nĩ mokaga magatwĩra haha thĩ wa mbaru rĩ, nĩ haratura mũno. Na he mũberethi ũkuaga mathugumo hau wĩtagwo ureter. Maita maingĩ ureter ĩyo ĩngĩkorwo ĩna tũmahiga Tũmahiga tũu nĩ tũcũngagĩrĩria mathugumo gũkorwo na thakame. Tũcoke tũikaikũrũke haha he thũngĩ. Commonly ũndũ ũrĩa ũtũmaga mathugumo makorwo mena thakame nĩ kĩndũ gĩtagwo cancer ya thũngĩ. Na ũngĩkorwo mathugumo maku mena thakame na nĩ ũgucagia thigara, tũkorwo tũkiuga nĩ cancer ya thũngĩ unless proven otherwise, unless ruled otherwise. Na kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria ũguo rĩ, nĩ andũ arĩa magucagia thigara, andũ arĩa ma especially andũ arĩa arĩmi, arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũhuhĩra, so agrochemicals, chemical icio ciothe, andũ marutaga wĩra ma petrol station, mataĩri, andũ marutaga wĩra na petroleum industry, kana ona ndawa ingĩ cihũthagĩrwo saluni-inĩ, nĩ icũngagĩrĩria kĩ, no icũngĩrĩrie gũkorwo ũkĩgĩa cancer ya thũngĩ. Okay, now prostate nayo rĩ, onayo no yambie kura thakame, mũthiori. Now mũthiori rĩ, no ure thakame either ũngĩkorwo nĩ ũnenehete mũno, nĩ ũrahinga mathugumo, ũngĩkorwo nĩ mũimbu mũno, kĩndũ gĩtagwo prostatitis, kana ũngĩkorwo wĩna cancer. Okay, kũrĩ andũ marutaga wĩra na gũkũ Mwea magĩaga kĩndũ gĩtagwo schistosomiasis, kana ndangũrũ, ciĩtagwo ndangũrũ. Ĩyo ĩrĩa na gũkũ guo ndangũrũ nĩ ndangũrũ? Nĩ Kana nĩ ndangũrũ nakũ? ĩrĩa Ĩtagwo- ĩgĩaga thũngĩ-inĩ, ĩgatũma bilharzia. Bilharzia. Ehe, nĩ taka- Ikacitaga andũ anga ndangũrũ na ndangũrũ nĩ irĩkũ? Nĩtũgwĩka- andũ a Mwea nĩ tũteithie. maranyita, nĩ maranyita okorwo ti 224. ndangũrũ nĩ megũkĩmenya. No Tarĩ ngacitaga- kamũnyongoro kaũndũ. Bas, no cingagĩra andũ magũrũ, ikambata thĩinĩ wa thũngĩ, igatũma wambie kũruta mathugumo, na nĩ itũmaga kinya mũndũ agĩe cancer ya thũngĩ. Okay, now no ũkorwo njĩra yaku ya mathugumo rĩ, nayo nĩ ũringĩtwo trauma, so mathugumo maya rĩ, no makorwo na thakame nĩ ũndũ wa maũndũ macio Maũndũ macio mothe. Mothe. No harĩ andũ anini rĩ, especially less than that, less than 30 years, mathugumo mangĩkorwo nĩ maragũcina na nĩ maragũteng'eria mũno, maita maingĩ no makorwo na thakame nĩ ũndũ wa infection, a kawaida infection, urinary tract infection. Okay, ngũrie kĩũria gĩa kuongerera, Dr. Patrick. Ũria. Ngũria atĩrĩrĩ, let's say mũndũ nĩarekĩtwo surgery, ta rĩu haha nĩndona mũthuri ũranjĩra atĩ ũmwĩre kana tondũ prostate enlargement yake ĩ 106 over 100 kana nĩ cancer. Let's say mũndũ ta ũcio hita rĩngĩ nĩ ara surgery in bladder kana njĩra oro yothe, no ĩcũngĩrĩrie mathugumo make? Yes, especially after surgery. Surgery ĩrĩa kawaida twĩkaga mũno twĩ urologist rĩ, ĩkoragwo ya prostate enlargement. Now wona tweka surgery ĩyo, nĩ tũkoragwo tũmerĩte beforehand atĩ wona twaruta mũbira rĩ, tondũ tweka operation tũgũgwĩkĩra mũbira maybe one day kana 2 days, nĩ korwo tũkĩmwĩra wona twaruta mũbira ũcio rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩona mathugumo makĩambĩrĩria kuma rĩ, ũkuona mena gathakame, no o ũrĩa ũranyua maĩ maingĩ rĩ, mokaga matherete. So that is expected, so that is not abnormal, atĩ after surgery wone gathakame rĩ, that is normal. Na nĩ tũkoragwo tũmwĩrĩte mbere ya cainĩ, tũkamwĩra wona twarĩkia rĩ, wainũka rĩ, nĩ ũrĩonaga atĩ wambia gũthuguma rĩ, mathugumo marĩa ma mbere mena gathakame magoka matherete matherete kinya na hau thĩinĩ harĩa tũthondekete heke atĩa? Hahone. Hahone. Hahona rĩ, nĩ ũguo. Okay. Haya, Wambo, sasa naitwa Fides na nakojoa makojo iko na blue hivyo venye mnasema. Blue. Blue color. Blue. Blue. No wamenya athuri rĩmwe mũtimenyanagia marangi. Ah, ii. Onani mahĩngĩcaga mũno, by the way. Green, blue, agandũ. Na wandĩtuagĩre, ndamenyire nĩ ndamenyire nĩ ndĩ thĩna ũcio, so ndĩkoragwo arĩ thĩna. So the thing is, mathugumo magĩrĩirwo gũkorwo me matheru. That is number one. So ũngĩona mathugumo maku ti matheru, hena thĩna, either ndũranyua maĩ ma kũigana, kana hena kĩndũ kĩngĩ kĩratũma mathugumo macio macenjie kara. By the way, hena gwĩ ndawa andũ manyuaga citũmaga mathugumo meke atĩa? Macenjie Macenjie rangi. kara, macenjie kara. Kwĩ irio andũ marĩaga, for example beetroot, no itũme mathugumo macenjie kara. Kwĩ njohi andũ manyuaga, for example andũ arĩa manyuaga Guinness, for example, no maka makwĩre mathugumo nĩ macenjetie kara. So maũndũ macio mothe, yes. Thank you. Yes. Kanyagia. Nimekanyagia. Umekanyagia? Nimekanyagia, ninamera mathiĩ makanyue njohi. Ah, kanyagia. Kanyagia. Rĩu rĩ, aya no ici cia ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtigũkanyagia. Nĩndĩramenya kĩrĩa gĩatũma njĩre ndagĩtarĩ akanyagie kidogo, nĩgetha tũtigagĩũke haha tũgĩthitangwo mwĩrore, na no tũragĩbatara mbeca cia gũkĩrera ciana, tũrĩ ciana na maũndũ mangĩ matwetereire mũciĩ. We still need our job. So Dr. Patrick, he na mwana ũroria kĩũria, na tondũ ndĩrenda tũke nĩgetha tũrigite ũhoro wĩgiĩ mathugumo thakame-inĩ, na tũgakũrĩkia ciũria ici no tũgacokia. He mwana ũranjĩra, "Wambo, please usiache daktari aende kabla hujamwambia. I'm still 21 years na bado nakojoa kwa kitanda, shida ni nini?" Na ndanauga kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake. So bedwetting, bedwetting, ĩtagwo bedwetting. No So arathuguma he itũmi ũrĩrĩ. nyingĩ mũno 21 cingĩtũma. years, Yes. yeah. It is common, it happens, by the way. Na nĩ ũndũ thondekekaga, so mwĩrĩ oke nĩtũkũmũthondeka. Haya, na Njoki nake akoria atĩrĩ, ndagĩka ĩyo ĩmwe nĩgetha tũigue matemo ma mohoro, ena metastatic hypoplasia Hiyo ni nini? Njoki wa Kariobangi. Metastatic hypoplasia. I don't know what that is. That Njoki ta turorere ona no Of tutumire. What? No nginya haikorwo he kĩndũ One. atigia. Njoki taratarĩria nĩguo ona itũ nĩ tũracoka mũno. Nĩataratarĩria. Mwĩroreri ũngĩ wothe oro rĩu kahinda gatarĩ karaya nĩgetha twĩrwo angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ ũrona thakame mathugumo-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ ta atĩa. Haya, we anake makuona makona ciũria ciĩgemaine na reproductive, so koguo ona moria nja ya thakame mathugumo-inĩ ndũkamatuĩre. Hi daktari, ndekirwo nephrectomy 1990, over 70 years old. Mwena ũcio rĩ warutirwo rĩ, ehe, right, rĩu ndĩraigua ruo kĩenda wa mbaru na tũhĩndĩ ciothe. Cancer no ĩkorwo ĩgĩcoka mwena ũcio? Ĩyo nĩ ndũ, first of all, nephrectomy? Nephrectomy nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ marutire higo. He itũmi nyingĩ cingĩtũma higo ĩrutwo. So he mĩthemba ĩrĩ ya nephrectomy, kĩndũ gĩtagwo simple kana radical. Simple nĩ angĩkorwo ndĩ na cancer. Angĩkorwo nĩ radical, yarĩ na cancer. Ũguo angĩkorwo yarĩ cancer rĩ, no nginya twĩke follow up tondũ no ĩcoke. Oye, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Kĩũria gĩaku ngĩraga nĩ gĩa bata na ndũkaneire kana tũigue nĩ ũkũmwena tondũ wĩna mũrimũ. Ngwĩraga ona wona mũndũ ũngĩ agĩthiĩ na bara ndarĩ na mũrimũ ta waku, no ena ũndũ ũngĩ ũramũthumbũra. Koguo mũndũ oro wothe ndakanatũme ũigue thĩ atĩ tondũ wĩna kawathe kegamainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Sawa, nobody should give you stigma. Unasimama kidete, ũkehe hinya na ũgatembea ta gũtarĩ thĩna wĩ thutha waku. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ haraya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Jarubeta. Ũyũ. Umĩte kũĩ thimati ũguo? Thengio, nyuma kĩama na haha kwa wacege. Wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18, buroti njirigĩre wega ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra nawe. We ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Rũirũ Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ, kana hũre thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩto. Higo nĩ kĩĩga gĩa bata mũno mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ĩrĩ wĩra mũingĩ mũno ta gũcunga gĩko thakame-inĩ, kũgirĩrĩria gũteng'era gwa thakame, kũiganania maĩ na cumbĩ mwĩrĩ-inĩ na mawĩra mangĩ maingĩ. No rĩrĩa higo yarwara nĩ ĩremagwo nĩ kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ akahinyĩrĩrĩka. Hihi mĩrimũ ya higo yumaga kũ? Mũthenya wa kana tarĩki 17 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Simon Wairagũ agĩtũthomithia mĩrimũ ya higo na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Akashikwa, akanipigia, "Mam, nimeshikwa." Kwenda nikakuta amewekwa kwa group ya robbery with violent shock 2. Mimi sijali, na mimi nitakufa mara moja na sijali, na nimeacha bwanangu na bunduki kwa nyumba. That's why siogopi askari. Gĩcanjama gũtumũka igoti-inĩ rĩa Thĩka, aciari magĩtetia mbirũ ya igũrũ ĩrĩa ĩtwĩrĩirwo ciana ciao. Arutani kuga mathomo maya gũtharara makĩria kumana na gũcerarithio gwa kĩgĩna kũrĩ macukuru. Mimi nimefundishwa Biblia inasema mahali kuna umoja, pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. President kũria kanitha ndũkahũthĩke kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Na akenya kũrio mehũge ũhũthĩri wa irio itahĩtũkĩtio amu nĩiracangĩra mĩrimũ. Rita gũkoragwo na mĩhĩtwa 7. Na niĩ mĩhĩtwa ĩyo yothe ndĩramakia. Mĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩhĩta harĩwe ĩgũkorwo na ũtiganu. Niĩ ndĩrahikania nawe nĩgetha hote kũgitĩra gĩtĩo gĩaku tondũ nĩ ngũtĩĩte mũno. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860 *280 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ati how many? Aya, nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ kahinda kega nĩgetha Dr. Mararo tũrore ũhoro wa rĩrĩ investigations. Wakorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ atĩ tũrĩkanĩre tũgĩe na kahinda ga gũcokia ciũria ici. Yes. To ta rĩu ciana ici nginya ũrakora mũndũ arauga na kojoa makojo ya yellow, angĩ mena ũhoro wa ndawa, angĩ mena, you know, there are so many questions ciothe cigũbatara attention ya urologist tawe, koguo nĩ ũgũtuĩka wega kiumia gĩkĩ kĩngĩ twethere mathaa. Moneka mahinda moneka wambui-inĩ ndĩrĩũka. Nĩguo ngatho. Rĩu rĩ twĩna Wanyaga wa Gĩtaũ hamwe na andũ angĩ aingĩ tondũ mwatũtũmĩra mũrĩ aingĩ ndigakĩhũrwo mahiga, nĩ mwatwĩra ĩtagwo thambara. Oh, ti ndangũrũ. Ti ndangũrũ. Thambara kagunyu kau kaingĩraga andũ kũrĩa Mwea rĩ, na andũ arĩa othe mathiaga kũrĩa kwĩ irrigation schemes rĩ, no karehe cancer ya thũngĩ ĩtagwo squamous cell carcinoma ya thũngĩ rĩ. Thambara schistosomiasis. Very common kũrĩa ũguo kũrĩ andũ arĩa a Mwea. Na nĩgatũmaga no gatũme mathugumo makorwo mena Na thakame. reke ngwĩre andũ aitũ nĩ matũthikagĩrĩria tondũ tũtũmĩirwo messages icio citingĩa 42 answers. Thank you, thank you, thank you, thank you nĩ gũtũririkania. Kabisa, kabisa. Ti ndangũrũ. Nĩ thambara. Yes. Rĩu rĩ, njĩtagwo Rudia, 74 years, ũtukũ thugumaga maita 3 na kana 4. No akorwo nĩ ta hau ndagĩtarĩ atarĩria. Haya, tuna kiuria kĩngĩ tũgũthiĩ na ihenya. Mtoto wangu anakojoa yellow, ambao niulizie na kunywa sodium valproate na Keppra ũcio no ngĩna thĩna wa ũhoro wa convulsions, kutoka nianze makojo yangu inakuanga yellow and very bad smell. Kiu nĩ kĩũria gĩa gatatũ kuona be very bad smell. Mũndũ ũngĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ, Wambo, I always want to hide my husband but anakuanga na shida akikojoa, you cannot go to that toilet again, nĩ mathugumo kũnunga but hainanga rangi yoyote. Yeah, that is nakiona twina concerns nyingi muno. Hata nikikunywa maji aje nikienda kukojoa still my urine inakuanga na a very foul smell. So what do I do? Tutire hau andũ aitũ no mũhaka tũngĩ address atĩ nĩ tuona ciũria icio cianyu na maũndũ maingĩ marĩa mũtwandĩkĩire. Haya, mimi Wambo nilitolewa uterus 3 years ago. After miezi 5 nikaanza shida, tumbo kufura, uchungu hapo chini. MRI results ni loop of small gut noted to mimic the uterus in a lady with total hysterectomy. What's next? Most likely ena kĩndũ gĩtagwo adenomyosis. Ũcio rĩu nĩ thĩna wa njĩra ya mathu, wa njĩra ya ũciari. He hĩndĩ uterus kana nyũngũ ya ũciari rĩ, ĩngĩ mimic cells icio cithiĩ handũ hangĩ. Cithiĩ small gut nĩ small intestine. Ithiĩ cikorwo hau. So most likely ena kĩndũ gĩtagwo adenomyosis. Aya angĩ a mathugumo kũnunga rĩ, no manunge either nĩ ũndũ wa ndawa iria maranyua, okay? No manunge either nĩ ũndũ wa either deficiency ya kĩndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana gũkorwo na protein nyingĩ, kana gũkorwo na infection. So acio nĩ andũ magĩrĩire moke tũrore kĩ nĩkĩ kĩrarehe ũguo. Rudia nake rĩ, gũthuma maita maingĩ ũtukũ rĩ, rĩngĩ hihi no ũkorwo nĩ diabetic, ahota gũkorwo na thĩna wĩtagwo overactive bladder. Na no oke akwĩre atĩ mathugumo make hĩndĩ ĩrĩa moka mamũteng'eragia mũno ndangĩhota gũkinya kahinda, ũcio nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Oye, na topic ĩyo nĩ tũrĩ mĩario ro haha mwĩroreri weterere nĩ tũrĩkũrehera Shishbe gĩtao. Shishbe ũmũthĩ nĩ nina message yaku na no tũgũgũtũmĩra namba ĩyo nĩ njũĩ Lydia Wangeci on hau na nĩ egũgũtũmĩra namba ya gynecologist ũrĩa wothe ũkwenda. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, Wambo, nilipimwa nikaambiwa mkojo wangu una damu, time nilikuwa na period, so nikadhani ni juu niko na period, so sikushinda nililia. Does it mean niko na ugonjwa mahali? Nyonganĩrĩrie na ũngĩ wandũmĩra on my very personal message na nĩaranjĩra ndikamũgwete na ndingĩtĩkĩra mwana witũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ambia watu wachukue that thing very seriously. I am a cervical cancer survivor na nilikuwa na ignore kutoka damu, nilikuwa nafikiria Ndamwĩrire nĩ periods, but it is what led to my, yani aumaga thakame njĩra-inĩ yake ya ũciari, akĩmaĩrĩria ndamenyaga. Agĩthiĩ rĩu nĩguo amenyekanire nĩkĩ nĩ cervical cancer. So rĩu arauga andũ matikamaĩrĩrie ũguo ũrabundithia. So let's go, daktari. No ũyũ ũngĩ wa atĩ athimirwo mathugumo makĩonekana mena thakame hĩndĩ ya periods, rĩu agĩrĩ athiĩ mathimwo rĩngĩ hĩndĩ atarĩ na periods, arore kana mathugumo macio marĩ ona thakame, tondũ okorwo marĩ ona thakame and she's not on her period, then nĩ agĩrĩire kũrorwo nĩkĩ kĩratũma mathugumo macio makorwo mena thakame. Yes. Okay, wow, thank you, Dr. Patrick. Rĩu rĩ, nĩ tũrore investigations, So na tucoke ũngĩũka tũrore ũhoro wĩgiĩ treatment. Ũngĩũka na mathugumo maku mena thakame rĩ, ũndũ wa mbere we have to confirm, nĩ gũ-confirm mathugumo macio mena thakame kana aca. So tũgũgũtũma ũthimĩrwo mathugumo, tũrore kana hena thakame, tondũ rĩu wona athiĩ laboratory nĩ tũkwĩrwo mathugumo maya mena thakame kana matirĩ na thakame, nĩ tũkwĩrwo hena infection kana hatirĩ na infection, na maũndũ mangĩ tũngĩrwo kũrorwo gũkorwo na mathugumo macio. Now that is number one. Number two, kũringana wĩna symptom ingĩ irĩkũ rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ ũka atwĩre atĩrĩrĩ, atĩ haha thĩ wa mbaru rĩ, nĩ aturaga mũno, nĩ haimbu, kana mathugumo makwa moka rĩ, nĩ marandengeria mũno, na ndathiĩ gũthuma rĩ, mena thakame. So andũ acio nĩ tũthiaga tũkamahũra tũkwambĩrĩria na mbica ĩtagwo ultrasound. Twahũra ultrasound nĩ gũtwĩra njĩra ĩyo yothe ĩhana atĩa. Okorwo he kĩndũ kĩrakũra harĩa higo-inĩ rĩ, nĩ tũkuona. Okorwo rĩngĩ hena kahiga higo-inĩ rĩ, no tuone. Wona twaikũrũka haha mũbira ũyũ wĩtagwo ureter rĩ, maita maingĩ ultrasound ĩtũteithagia mũno hau, ndionaga. Okorwo nĩ thũngĩ rĩ, no yone kana yage kuona. Prostate nĩ gũtwĩra igana atĩa. So that is number two. Number three, angĩkorwo nĩ mũthuri rĩ, tũgatũma kĩndũ gĩtagwo PSA, na PSA nĩ njũĩ tũmĩgwetete mũno hĩndĩ ĩrĩa yothe tũraria ũhoro wa mũthiori, nĩgetha tũmenye okorwo thakame ĩno ĩrauma mũthiori-inĩ rĩ, is it cancer or not? Are we suspecting cancer or not? So kũringana na PSA rĩ, nĩ ĩgũtwĩra the next step tũgwĩka. No angĩkorwo PSA ĩ sawa rĩ, tũthiaga tũkahũra mbica ĩtagwo CT scan. CT scan ĩyo nĩ ĩgũtwĩra rĩu njĩra ĩtũroragĩra njĩra ĩyo yothe ya mathugumo. Angĩkorwo hena growth handũ, angĩkorwo hena tũiga handũ, angĩkorwo he handũ mathugumo macio mahinganĩte, nĩ tũkuona. Na twakinya hau tũkorwo atĩ indo icio ciothe ciĩ sawa rĩ, at least nĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, whatever is causing, kĩrĩa gĩothe kĩrarehe mathugumo thĩinĩ wa thakame thĩinĩ wa mathugumo rĩ, no ũkorwo ti very life threatening kana ti kĩndũ kĩnene mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo the next thing twĩkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo cystoscopy. Cystoscopy nĩ gwĩkĩraga kamera thĩinĩ wa njĩra ĩyo ya mathugumo, tũgathiĩ tũmũrĩkĩte. Nĩ njũĩ wanarĩria ũndũ wana mwana discuss ũhoro wa endoscopy kana colonoscopy. Now in urology nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo cystoscopy. Cystoscopy, okay. Nĩ gwĩkĩraga kamera njĩra-inĩ ya mathugumo, gathiĩ kamũrĩkĩte njĩra ĩyo yothe, tũkorwo tũkĩona atĩ hatirĩ kĩndũ kĩrakũra thĩinĩ wa njĩra ĩno ya mathugumo, na hakorwo he kĩndũ kĩrakũra, tũkaruta kanyama, tũgeka atĩa, tũgatwara laboratory. So by the time tũrarĩkia ũguo wothe, nĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩria thakame thĩinĩ wa mathugumo maku. Yes. Na ngenire mũno ũrĩa twĩrire atĩ mũtapruvĩte, especially harĩ mena atĩ ti cancer, until you prove, koragwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩciria. Na nĩ wega, ndagĩtarĩ, nĩ tondũ ũguo mũtumia ĩ haha rĩ, Grace from Nanyuki, ena 54 years, akauga, "Wambosa, sasa niulizie daktari, nikienda laboratory I'm told my urine iko na blood, ultrasound hakuna kitu about 3 years, niliambiwa kunywa maji mingi, shida ni kujirudia hii kitu, ndafanyaje?" Kuna shida mahali, so anafaa next thing yagĩrĩire gũkorwo arĩ CT scan, kĩndũ gĩtagwo CT urogram. Haya, mutumia ũngĩ wandũmĩra thĩinĩ wa thimũ yakwa personal aranjĩra atĩrĩrĩ, "Wambo, usinitaje pia jina, it's okay, your privacy is concealed." Akanjĩra, "Wambo, every time ndona na kĩmwĩrĩ na mũthuri wakwa rĩ, ndutaga discharge ĩhana ta ina thakame, and even after, immediately when I go to urinate after the act, napata pia mkojo yangu iko na damu like 2 or 3 days, alafu inaisha." Pap smear. Anafaa ende afanyiwe pap smear, gũtigakorwo gwĩ kĩndũ kĩrakũra hau njĩra-inĩ ya ũciari. Na ndaramenya. Na ndaramenya. Tondũ ĩrauma immediately. Rĩu ũcio agĩrĩire gũthikĩrĩria ũcio ũngĩ ũtwĩrire is a cervical cancer survivor. Yes. Okay. Haya, Esther rĩ, Madam Esther Gatho akajira, "Wambo, bwanangu akikojoa anasema imeisha, anakakaa kidogo alafu anakojoa mingi kushinda hiyo ya mbele. Nini inatuma?" He kĩndũ kĩrahinga mathugumo macio, either nĩ prostate kana ena stricture. Yes, so ũcio rĩu nĩ agĩrĩire acerere urologist. Ĩ, athiĩ agacarie mũigai wa mararo kũrĩa akoragwo. Ngatho mũno makĩria. Aya, twĩna ũhoro ũngĩ wa mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, "Wambo, I'm on postpartum with discharge smelly urine, na nikimaliza kukunywa dawa but I'm still seeing the yellow discharge. Kuna shida?" Now discharge after delivery rĩ, Up to 6 weeks can be normal. Yes. Aya, no yakiria hau rĩ, agire kuona gynecologist. Kĩmbu nĩ ecokera rĩngĩ, ndiũĩ kana nowe ũkũrĩtie atĩ arathuguma blue. Why? I don't know kana Kĩmbu nowe uma na kĩũria kĩu kĩa mbere, but yes, ndakĩona rĩngĩ. No, blue is abnormal, so agire o tumenye nĩkĩ kĩratũma mathugumo macio makorwo magĩcenjia rangi ũguo, kana nĩ ndawa, kana kwĩna bacteria ĩrakũra, kana kwĩna thĩna ũrĩkũ. But blue is very abnormal, ti ũndũ wa kawaida. Yes. Daktari, thank you for coming. Nimekuwa nikikojoa alafu mkojo wangu inakuwa tu acidic. Maji nite nginya ngagĩa na kiroda on the side. So nikikojoa napata damu. How do I go about that? Mpaka naogopa kukunywa liquids because of the painful harĩa thĩinĩ wa penis yake. So we need to know first of all kana nĩ mathugumo macio me acidic, that is number one, kana he kĩndũ kĩratũma mathugumo macio mamũcine ageciria nĩ acidic. Na karonda gaka ũroiga rĩ, aroiga rĩ, karehetwo nĩ mathugumo ĩ kana nĩ karonda kangĩ? So nĩ mũndũ ũrabatara thorough investigation kana kũrora wega nĩkĩ kĩratũma ũguo. Na aga gũkĩnyua maĩ rĩ, noguo mathugumo megũtuĩka acidic. Yes. Wambo sasa, I am Peter Bugwa kuma Nakuru. Ndina miaka 53. My problem is urine flow is very weak and sometimes I have a very burning sensation. Is it treatable? My dad died of prostate cancer. Am I at risk? Yes. If your dad died of prostate cancer, you are at risk. So no ũkorwo either you already have prostate cancer kana your prostate is enlarged. One of those two things. So nĩ mũndũ agire gũkorwo ĩkĩte PSA by now. If the father died of prostate cancer na arorwo prostate ĩyo ndĩgakorwo nĩ nene ĩrahinga mathugumo, that is why the stream is weak. Tondũ ciũria nyingĩ cianyu nĩ ndĩracirora ngona nĩ ũhoro wĩgiĩ kuga mathugumo nĩ yellowish, ĩtĩkĩra itũrĩmi address ta topic ĩmwe nĩgetha hote kũũrĩria ndagĩtarĩ. Ta rĩu twaraikie topic tene nĩgetha tũhote kũũrĩria andũ aya a bedwetting. Number one, Wambo, niĩ thugumaga, okay, sorry, Wambo, mtoto wangu hakuwa anakojoa kwa bed, but juzi ameanza kujikojolea na sometimes hata kubedwet. Inaweza kuwa ni juu ya baridi ama what is wrong? She is 5 years old. Ũngĩ akanjĩra atĩrĩ, Wambo, niulizie daktari, aha, I'm 26 years, I'm not married yet, na nimekuwa nikikojoa kwa kitanda. I was not bedwetting since nikiwa mdogo, but sasa shida imeanza. What could be the problem? I'm even afraid of any relationship. Yeah, bedwetting is psychologically draining. Now, bedwetting wa rĩ, tũkorwo tũciganĩtie maita merĩ ya kĩndũ gĩtagwo primary bedwetting. Primary bedwetting nĩ andũ arĩa o matirĩ maga gũthuguma ũrĩrĩ, matũrĩte mathugumĩte ũrĩrĩ, na kũrĩ angĩ nao nĩ matigĩte magĩcoka makĩambĩrĩria, ĩyo ĩtagwo secondary bedwetting. Now, kawaida tugaga atĩ angĩkorwo wĩna secondary bedwetting ĩrĩa nĩ yatigĩte yacoka yambĩrĩria rĩngĩ, he kĩndũ kĩragũthumbũra hakiri-inĩ mũno gĩacũngĩrĩria thĩna ũyũ. So hena kĩndũ, hena psychological cause, either akorwo nĩ change ya relationship, sexual assault, finances, everything. Harĩ ũndũ ũracũngĩrĩria secondary bedwetting, kana akorwo wĩna mũrimũ ũngĩ wacũngĩrĩria secondary bedwetting, ta kĩndũ gĩtagwo diabetes insipidus. Nĩ maũndũ mangĩcũngĩrĩria kĩ secondary bedwetting. So secondary bedwetting ti ya kawaida, ti ta primary bedwetting. So agire gũka tũmũrore tũmenye nĩkĩ kĩracũngĩrĩria thĩna ũcio. Tondũ nginya ũyũ ũngĩ arauga atĩrĩ, daktari, mi niko na 21 years na bado nakojoa kwa bed na niko na mtoto. Yes, rĩu ũcio rĩu wa 21 rĩ, twagĩrĩire kũmenya atĩ bedwetting yarĩ ho mbere ya agĩte mwana kana yokire after kũgĩa mwana. Tondũ ĩngĩkorwo yokire after kũgĩa mwana, no ũkorwo na kwĩna thĩna ũngĩ, no ũkorwo na fistula, for example. No ĩkorwo yatũrĩte ho rĩ, so ena primary bedwetting na nĩ ithondekekaga, nĩ maũndũ mathondekekaga. Okay, Wambo, yes. Ndĩ wa mĩaka 60, don't mention my name, it is safe. Haya, mĩaka 2 mĩthiru rĩ, ngoretwo ngĩona thakame mathugumo-inĩ, mathugumo manungaga, gũthuguma kaingĩ na pia lower back pain. I do not know how serious it is until I was diagnosed with bladder cancer. I'm scared. Is it curable? Yes, see, now nĩguo ngwĩrire atĩrĩ, kawaida ũngĩkorwo mathugumo mena thakame, tugaga it is bladder cancer until proven otherwise. Bladder cancer is a whole topic tũrĩarĩria haha, na curable ndingĩkwĩra, ĩdependaga na stage ĩkinyĩte ha. No kawaida rĩ, prostate, bladder cancer tugaga atĩrĩ it is the most recurrent cancer, na ĩthondekagwo either kũringana na no nginya yambe ĩrutwo kĩndũ gĩtagwo TURBT, kana tũgekĩra kamera tũkaruta ngũrũthi ĩyo, tũgacoka tũgekĩra ndawa thĩinĩ wa thũngĩ, ndawa ĩtagwo BCG kana ĩngĩ ĩtagwo mitomycin C. No wĩkwo radiotherapy, no wĩkwo surgery, no tũrute thũngĩ ĩyo yothe. So it depends on a lot of things. So kĩũria kĩu ndigwĩciria no kana nĩ curable, ndingĩmũcokeria tondũ ndiũĩ stage. Na thengio nĩ kwĩyaria baba. Aya, daktari, is penis curvature curable? Yes. Angĩkorwo penis ĩna curvature rĩ, thĩna ũcio wĩtagwo Peyronie's disease. Na nĩ thĩna- Pyro? Peyronie's. Peyronie's disease. Angĩkorwo penis ĩna curvature, ĩna bend handũ, na nĩ ũndũ nĩ maũndũ tũthondekaga, but that one is surgery. Nĩ surgery twĩkaga tũkami correct. No ti kuga atĩ nĩ kũremwo nĩ maũndũ ma kĩhiko na kĩ. There is a curve, no gwĩ curve ĩngĩkorwo ho, ndangĩhota. Yes, kũringana na curve rĩu nĩwamenya no ũkorwo ĩthiĩte ĩyunĩte ĩyunĩte ĩyunĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta rĩu twĩre Ndirenda kũrĩa tũngĩ- kũmuonia ĩyunĩte kinya thiĩ na mbere wa mbũi. Twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Mathaa ma mohoro nĩ makinyire, and oh my goodness, andũ aitũ mena ciũria nyingĩ na gũtiramakania kĩũria kĩhana atĩa ta atĩ no tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria, tondũ nyingĩ mũno makĩria nĩ ndona nĩ ciĩgemainie na ũhoro wĩgemainie na color in the urine. Ĩtĩkĩra tũrĩcirora, na ciũria ici ciothe nĩ twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩ ũrĩũka Nĩ tũrĩũka, tũcicokie. Twĩna nĩ kĩũria kĩa tũrĩũka mũthia, tũrerwo atĩrĩrĩ, njũrĩria ndagĩtarĩ, ti njigua mũthuri ũrehagwo nĩ ũndũ wa kwaga kuonana kĩmwĩrĩ, nĩguo kana no ng'ano? Ũndũ mũtumia wakwa nĩ athire na ndiendaga gwĩtukania. Nĩ ng'ano. Nĩ ng'ano. Nĩ ng'ano i. Story za jaba. Koguo ti ũhoro na kwa kĩrĩa, koguo mũtumia harĩa arĩ acoke. Ĩĩ. Koguo no korwo tuma na namba yake nĩ tũngĩamũhũrĩra we ũrĩkĩtie na 38, tũmwĩre rudi ndagĩtarĩ augire gũtirĩ handũ maũndũ macio marokire. Aca, namba yake ĩrĩkĩte na 400. Koguo mwĩre acoke, mũhũrĩre thimũ mwĩre koka ũka ũkandari mũciĩ, coka mũciĩ, hatirĩ handũ prostate cancer na kuonana kĩmwĩrĩ cirokanĩra, tiguo ndagĩtarĩ? Nĩ ũhoro wa ma. Nĩkũ tũngĩgũkora? Na nĩ ũndũ tu wa athuri acio 60 and over acio igua makĩrĩra mũno, na ũcio nĩ ũndũ wa ciana cia bedwetting. Radio Inooro FM nĩ twĩrĩga gũkorwo nawe na twarĩtie mũno ũhoro wa bedwetting na tũgateithia andũ aingĩ mũno makĩria magatigana na ũhoro wa gũthuguma ũrĩrĩ na stigma yao ĩkehera, magacokereria maica mao kawaida mena courage na confidence. Ĩtĩkĩra ũtũhe namba tu nĩ tondũ wa ũguo bedwetting na athuri acio. Angĩkorwo mũrwaru nĩ arenda kuona ndagĩtarĩ mũigei wa mararo, ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo, obici yakwa ĩkoragwo mwena wa Upper Hill, nyũmba ĩtagwo 40 Suite. 40 Suite ĩ harĩa ĩnyitanĩte na thibitarĩ ya Kenyatta, ngoroba ya kanana, rumu namba 9, obici ĩtagwo Mirazi. Namba citũ cia thimũ nĩ 0725 498090, 0725 498090. Na gĩkũyũ mugaga atĩa? 0 7 2 5 4 0 9 9 8 0 9 0. Ĩĩ. Nĩ nditũ ba. Ĩĩ. Aca, gĩkũyũ nĩkĩo kĩu. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. No ti kĩritũ, niĩ ndĩkĩendete, nĩkĩo gĩtũmaga njigĩrĩre mũgate metha-inĩ Ĩĩ, nĩ ma. na ngarera kana gakwa getũgwĩtwo CJ. So niĩ ndingĩenda ũhoro wa mũndũ ũrathaka na gĩkũyũ. Nĩ wamenya tene tweciragia atĩ no mũhaka ũkorwo atĩ mainstream, atĩ kũrario gĩthũngũ na gĩthweri nĩgetha ũtobore maica-inĩ, but Ngai agĩũka na Inooro TV agĩtuonia ca Na no andũ aya ũthereme. marerorera rĩ, mangĩkorwo makĩigua lugha ĩrĩkũ? Makĩigua na maka understand makĩria science na rũthiomi rwao. Correct. Ũguo nĩngĩigua mũndũ agĩcambia gĩkũyũ no ndĩmwĩre tafadhali, niĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ngorwo na kĩ Ũkorwo na mũgate. Kabisa. Yes. Exactly. Yes. So rũciũ rĩ twĩna wathiĩ ũthi wega. Mwĩroreri, ithuĩ tũgũgũtiga wega na tũkwĩre Ngai akũrathime. Ũririkane thĩinĩ wa Inooro FM ũcio no tũkoragwo na features icio ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ 1:30 rũcinĩ, na tũgagũcokera thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kana thinacara tũcereirwo mũno makĩria na tabarĩra ĩno no tũgũcokagĩra 6:20, koguo ndũgacererwo. Rũciũ twĩna CIC Insurance Group na tũgakorwo na Dr Simon Wairago tũkĩarĩrĩria mĩrimũ ya higo. Dr Simon Wairago nĩwe tũgakorwo nake tũkĩaria mĩrimũ ya higo, tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Tuonane rũciũ, na ũririkane atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no tũngo ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye. We know times are tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni ya Mjengo Flexi Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire thĩinĩ wa construction and design industry, na rĩu nĩmakũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite, ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3, na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflexi.com. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩ nyitĩtie ngoro yaku. Ndĩrenda ũndeithie kweheria Priti. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani? Kundali Bagia. Ũhiki wa Prithibi mena Prita rĩu nĩ wakinya mũico. Na o ta ũrĩa rũgano rũmwe rũthiraga, Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya, Rĩu tarora, Chigino nĩ yacoka. Rwendo Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. na kĩoneki rũkanjia. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ goko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Bĩaiga ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Akashikwa akanipigia, mam, nimeshikwa. Kwenda nikakuta amewekwa kwa group ya robbery with violent shock 2. Mimi sijali na mimi nitakufa mara moja na sijali. Na nimeacha bwanangu na bunduki kwa nyumba. That's why siogopi askari. Gĩcanjama gũtumũka igoti-inĩ rĩa Thika, aciari magĩtetia mbirũ ya igũrũ ĩrĩa ĩtwĩrĩirwo ciana ciao. Arutani kuga mathomo maya gũtharara makĩria kumana na gũcerarithio gwa kĩgĩna kũrĩ macukuru. Mimi nimefundishwa Biblia inasema mahali kuna umoja pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko, na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. President kũria kanitha ndũkahũthĩke kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Na akenya kũrio mehũge ũhũthĩri wa irio itahĩtũkĩtio amu nĩiracangĩra mĩrimũ. Cia mwanya murari wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 16 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thika thutha wa aciari a andũ 52 arĩa manyitirwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ũthũkangia na ũici wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Juja kũregana na itua rĩao rĩa gũikio thĩinĩ kana marekererio na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Ekwĩrwo aya hamwe na aciari ao matumũrie gĩcanjama na nginyagia kwenyenyia thingo cia therũ makiuga mbeca iria matuĩrwo nĩ nyingĩ mũno. Moses Ngigĩ nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Wega ta wega ona cieha ndagĩka icio ingĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ orĩtie atongoria a kanitha matigetikĩre kũhũthĩka kũgayania Kenya kũhĩtũkĩra mĩthingi ya kĩũteti ĩndĩ mekĩrĩre kũrehe akenya hamwe. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wake na atongoria a kanitha cia kĩroho thingira-inĩ wa Eregi kũrĩa atongoria acio matũgĩrĩtie thirikari nĩ wĩra mwega ĩraruta honge itiganĩte na ũgima wa mwĩrĩ na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Atongoria kanitha itiganĩte cia kĩroho nĩ magĩte na gĩikaro na President William Ruto thingira wa Iregi. President akĩambĩrĩria na kũũria atongoria kanitha matikagayũkanie bũrũri kũhĩtũkĩra mĩthingi ya kĩũteti moe mũhano wake wa kũrehe andũ hamwe ta ũrĩa ekĩte thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Sasa nyinyi mumeniombea Mungu nikawa kiongozi wa Kenya. Mimi naelewa Biblia. Mimi nimefundishwa Biblia. Inasema mahali kuna umoja pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. O atongoria aya nĩ matũgĩrĩtie thirikari makiuga nĩ ĩraruta wĩra no kwĩna manyitanĩte kũmĩthũkĩria rĩtwa marĩa thirikari ĩkĩte makaga kuoneka. Hebu niulize tu wale wako hapa, ni kina nani wamesaidiwa na SHA? Mkono juu. Angalia. So SHA inafanya kazi. Lakini kuna bado watu wana uongo ya kwamba SHA haifanyi nini? Haifanyi kazi. Your Excellency, kuna coalition of bitterness, bitter people. Watu wakiwa bitter wanatengeneza coalition. At the coalition of bitter people. Ikiwa sasa wewe uko impeach, unatengeneza coalition nyingine ya bitter people, and then mnaungana pamoja na bitter people. Wengine hawa hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go. One term. Kasongo. Sasa o President Ruto augite ni egũthiĩ na mbere na gwaka kanitha thingira wa iregi. Mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe, alafu ya State House ibaki ya mabati. Kuna ukweli hapo kweli? Hata nyinyi kwa huruma yenu hamwezi kuwa hata na huruma kidogo. Hapa State House tuko na familia nyingi. Nyinyi mnafikiri hapa State House ni mimi naishi hapa peke yangu. No, tuko na watu wengi. Tuko na familia karibu 300. Hiyo mnasikia mabilioni sijui nini bilioni ngapi, hiyo ni lugha ya shetani ya kujaribu kuchochea na kuharibu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Tugitigana na cia kanitha ni ati mathomo guku bururi-ini maya gutharara angikorwo thirikari iguthi na mbere na kwaga gutuma mbeca iria irehagira o murutwo na gutuma maundu ma cukuru marugame. Kuringana na kiama kia arutani a secondary bururi-ini nikio KESHA kiugite hatire bata thirikari yuge githomo ni gia tuhu na ndiratuma mbeca na handu hoguo ona kaba aciari merwo marethomithagirie ciana ciao. Mwandĩki wa mohoro Victor Kinothia niwe tuharĩrĩirie riboti ĩno. Arutani a thukuru cia sekondari gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ kwagaga gũtũma kĩgĩna kĩa arutwo mathukuru-inĩ. Hamtaweza kuelewa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera arutani aya bũrũri-inĩ Willy Kuria, mwaka ũyũ thirikari ĩna thirĩ wa mathukuru wa birioni itanyihĩire 18. Mwaka wa 2025 tamu ya mbere thirikari nĩ yatigwo na ciringi 2,300 o he mũrutwo wa secondary, na guo ciothe cia tamu ya mbere nĩ matigwo na makĩria ma birioni 7. Tamu ĩno ya kerĩ handũ ha 6,000 cukuru ĩhetwo mwana ahetwo 3,400, koguo tũtihetwo mwana ndahetwo 3,200. Koguo mbeca iria itatũmĩtwo tamu ĩno ya kerĩ nĩ birioni 10, makĩria ma birioni 10. Koguo tamu ya mbere na tamu ya kerĩ mbeca iria itatũmĩtwo secondary schools ciroka birioni 18 na mbeca ingĩ igũrũ. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Abdinal Haji akiuga rĩu arutani aya ona matirahota kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra macukuru-inĩ, kũrĩha thitima na maĩ na arĩa matwaraga motungata, ũndũ ũrĩa waya gũthararia mathomo. As we speak now, majority of the heads are playing hide and seek game with the suppliers because there is not enough funds in the school to meet and pay the suppliers. Two, the schools currently have laid off most of their BOM teachers. Qualified, experienced BOM teachers are laid off as a result of lack of funds. This now has compromised the quality of education that is taking place in our institutions. Merĩte thirikari hatirĩ bata wa kugaga gĩthomo nĩ gĩa tũhũ na ndĩratũma mbeca, ĩndĩ kaba kwĩra aciari marĩhage gĩthomo gĩa ciana ciao. Ona iria ciagĩo yenyewe gũkorwo ĩtũmwo nayo ndĩhotaga gũtũma. Tondũ kaingĩ mbeca iria thirikari ĩriricaga macukuru handũ ha 22,000 ĩtũmaga 17,000. Acio 17,000 ona itikinyaga macukuru tondũ imwe itigagwo kwa ministry ya gĩthomo. Ciauma treasury imwe itigagwo kwa ministry ya gĩthomo. Nĩcio indo ta kũgũra mabuku, atĩ indo ta cia games na iria ingĩ cigatũmwo akaunti-inĩ cia mĩako. Koguo ũgagĩkora cukuru ĩranyita ĩna ciringi 10,600 cia kũhũthĩra mwaka ũmwe. O iria ciaheanĩtwo nĩ Mwagi wa Kibaki 2008 nocio. Tata kuma 2008 nĩ mĩaka igana kinya ũmũthĩ. Ũcoke ũnjĩre cukari waumaga atĩa 2008 na wauma atĩa ũmũthĩ, kana o mũtu kana o kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Rĩu morĩtie thirikari kũhĩka gũtũma mbeca iria itigarĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti rĩa Milimani nĩ rĩathanĩte gũikio ngono kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri thutha wa kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩu kũrũmĩrĩra thitango iria itemanĩtio igoti-inĩ rĩu ĩgiĩ kwĩnyita mĩgwate mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Igoti rĩu rĩatuĩrĩire Koimbũri mahĩtia ma kwĩnyita mĩgwate ona thengia wake kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩu. Mũtongoria wa thitango erĩte igoti rĩu atĩ tarĩki 25 wa gatano mwaka ũyũ Koimbũri na aruna ake Peter Kirato Muhia, David Macharia Gatana, Silas Kiriu Muhia na angĩ erĩ mathugundire njama ya kwĩnyita mĩgwate itũũra-inĩ rĩa Mũgũtha Juja, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Augĩte ĩno yarĩ njĩra ya Koimbũri gwĩthema aikio ngono kũrũmĩrĩra macira maingĩ marĩa enamo megiĩ mĩgũnda. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩheanĩte mũkana kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra indo itahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa irio. Kũringana na riboti ya gũthũrima wagĩrĩru wa irio mathako-inĩ mwaka ũyũ, no gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ 100 kĩa irio iria ciendagio ihĩtũkĩtio nĩ honge itiganĩte. Riboti makĩria ĩna Waithera Duati. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo andũ marahũndũkĩra kũhũthĩra kana kũrĩa irio cia mĩkebe, mũgarũ na ũrĩa makumĩtie irio cia ũndũire, ũndũ ũrĩa ũkũrĩire ũgwati harĩ mũingĩ. Riboti ya ica ikuhĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa irio mathoko-inĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩa irio cia mĩkebe iria cionekaga cienderio-inĩ itiganĩte ciĩna mũigana wa igũrũ wa maguta, cumbĩ ona kana cukari, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ya ihinda iraya. Rĩu thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ yarahũkĩte gũthugunda mawatho ma gwĩkĩrĩra ikĩro itiganĩte kũrĩ irio irahũthĩka nĩ mũingĩ. We want to define the maximum levels of nutrients of concern such as sugar, salt, and unhealthy fats. Foods exceeding this threshold are classified as unhealthy. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo harĩ makĩria ma indo 700 kwa mũhiano indo cia kũnyua, mũcere, mĩthiguiti, indo iria ciumanaga na iria, maguta oro hamwe na indo ingĩ, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 itikinyanĩirie ikĩro. We are not asking what is the content of these foods. We have seen foods, beverages, snacks and dairy cereals that are meant for children with very appetizing cartoons that when you go with your child to the supermarket, that will be the first product they will pick. But again, our front of package labeling does not indicate whether this food is healthy or unhealthy. And these are the issues we really, really want to overcome. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ yugĩte rĩu nĩ ĩgũthomithia mũingĩ ũrĩa ĩngĩkũrana indo ikinyanĩire nĩguo kũnyihia mĩeke ya kũnyita mĩrimũ ya ihinda iraya. It is developed will be to implement the clear labels indicating whether a product is healthy or unhealthy based on the nutrient content. We will want to know by probably the use of a color or something else that any food, whether it is the whether it is the beverages or the snacks that are being sold in the market, whether they are healthy or unhealthy. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Bamĩrĩ ya James nayo, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 37 ũrĩa wakuire kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Naivasha, ĩkinyĩrĩte kĩhoto kĩao thutha wa maumĩrĩra ma postmortem kuonania akuire kumana na nguraro cia rithathi iria ahũrirwo kumana na thutha. Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha nĩkuo bamĩrĩ ya James nayo ĩgĩtongorio nĩ mwarĩ wa nyina Judy nayo ũndũ ũmwe na mũrũ wa nyina Gordon nayo marĩirie makiuga mũtegi ũyũ wa thamaki akuĩte kumana na nguraro cia rithathi gĩthũri iria cionanĩtie yagereire gĩthũri kuma mũgongo. If it wasn't because of this police brutal killing, we know he could have been alive by now. We are left with a 5-year-old. Hakuwa na mke. He used to take care of the baby by himself. Because this was our brother, the eldest, the firstborn in our house. Our mother back at home, she's very weak. And we don't know what we are going to do. We just leave it to God. Muthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Titus Ngulungu akiuga ũthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie akuire kumana na thakame kura mũno. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mbere ya ndagĩtarĩ wa bamĩrĩ ĩno Peter Ndegwa akiuga kura gũkũ kwarehirwo nĩ nguraro yaumanire na rithathi. There was a gunshot to the abdomen which injured the transverse colon and also the underlying mesentery and probably caused bleeding. He got a gunshot wound on the abdomen, and there's an entry and an exit, so we didn't find any bullet. After the operation, looks like he complicated. Ruhonge kĩũmbe rwa kũrũmbũyania na maũndũ ma kĩwatho ma ũgima wa mwĩrĩ rwa IMLU kũhĩtũkĩra Bernard Kuria rũkiuga Naivasha andũ atatũ nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia kĩhĩtũku. They are condemning this mambo ya leaders, even the president saying that people should be shot on sight, whether they are in police station or wherever they are. And we are saying that to the police officers, if you obey these illegal orders, you will carry your own cross, because we have seen some of them who are now before the court facing some cases. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Riboti ĩyo ya Ann nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharũ constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria Makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu, second floor, kũrigania TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niĩ rĩu kwendaga kuga ũrekua na njĩra ĩyo nĩkĩ onakorwo nyũmba ĩno yandĩkĩtwo kambia ithuothe mami tũraikara gũkũ na ũkĩte gũkũ gũtuona. Na nĩkĩ ũtatigaga mũcinga ũyũ waku tondũ nĩndĩrawonire hĩndĩ ĩrĩa watwarĩte kĩama thibitarĩ. Werĩ nũ kũragia ũhoro wa mũcinga waku? Ndikwenda na kũrora tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩ gũbĩki ũrabĩki. Ndikwenda we ndĩronio mbica yaku niĩ nawe no mũndũ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thukuru cia mũingĩ nĩ cionekete kwagarara watho wĩgiĩ mbeca cia gĩthomo. Riboti-inĩ ya mwanya ya mũthũrimi wa mathabu ma mĩaka ĩna mĩhĩtũku ya kĩgĩna ĩkiuga kũrĩ thukuru cionekete ikoretwo na account imwe cia bengi handũ ha 3. Hamwe na ũguo riboti ĩno no ĩhithũrĩtie thukuru itikoretwo ikĩrũmĩrĩra watho wĩgiĩ ũheani wa kandarathi ũkinyanĩria-inĩ wa kandarathi cia mĩako. Wangui wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Riboti ya mwanya ya mũthũrimi wa mathabu ĩgiĩ kĩgĩna gĩa gĩthomo mĩaka-inĩ na mĩhĩtũku ya kĩgĩna hamwe na kũhithũria thukuru ciamũkĩrĩte mbeca nini kũrĩ ũrĩa ibatiĩ no kuonekete mathenya igũrũ rĩa ũrĩa thukuru ciamũkagĩra na kũhũthĩra mbeca ici. Riboti ĩno yugĩte thukuru 3 cia sekondarĩ ikoretwo ikĩamũkĩra mbeca akaunti-inĩ ĩmwe handũ ha akaunti 3 ngũrani nĩguo kweherania mbeca ici, ũndũ ũrĩa mũthũrimi wa mathabu arauga nĩ mũhĩnga harĩ kũrũmĩrĩra mũhũthĩrĩre wa mbeca ici. No kuonekete kũndũ kũmwe thukuru irutĩte kana gũthamia mbeca kuma akaunti-inĩ ya tuition itekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthomo. Mũbango wa ũrigiti wa arutwo wa Edu Afya naguo mĩaka-inĩ ĩno ĩna wonekete wabatiĩ kũrĩhĩrwo ciringi birioni 14 no warĩhĩirwo ciringi birioni 16, mbeca iria nĩ makĩria na ciringi birioni 2. Harĩ thukuru 9312 cia sekondarĩ iria ciarengirwo mbeca na igĩtũmwo kũrĩ Edu Afya, no thukuru 8846 ciarĩ na arutwo marigitĩtwo. Thukuru icio ingĩ 466 iria mbeca ciao ciarengirwo mũigana wa ciringi mirioni hakuhĩ 274 na igĩtũmwo Edu Afya, gũtirĩ na ũira wa kuonania arutwo nĩ marigitirwo na gũtirĩ na rekondi cia kuonania nĩ mathire thibitarĩ mũtambo-inĩ wa NEMIS. Rũhonge rwa gĩthomo rwatũmire ciringi birioni 16 kũrĩ NHIF, no kũringana na NEMIS ciringi birioni 5 nĩcio arutwo mahũthĩrĩte thibitarĩ. Mũtambo-inĩ wa NEMIS no kuonekete atĩ ũhoro wĩgiĩ Edu Afya ũrauga arutwo 65 marigitirwo nginyagia mweri wa kerĩ 2024, no kandarathi yabatiĩ gũkinya mũthia Dithemba ya mwaka wa 2026 na mahũthĩrire ciringi 35,550. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩgĩna kĩa mĩako, thukuru ciothe iria iroretwo riboti-inĩ ĩno gũtirĩ ona ĩmwe yonekete kũrũmĩrĩra watho wa ũheani wa kandarathi cia mũingĩ wa 2015 na itirĩ na rũhonge rwa kũheana kandarathi rũrĩ na ataaramu ta ũrĩa watho ugĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you. Atongoria a kanitha, mbeũ njĩthĩ oro hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra njũragano iria ikoretwo cigĩtũngio mbeũ njĩthĩ na akenya gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri yerekereirio hĩndĩ ya mathiko ma Ian Mũngai, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũrathomagĩra gĩthomo kĩa watho thutha wake kũrathwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa Sabasaba. Werũ wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire bamĩrĩ na endwa a Ian Mũngai hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCA Kĩmonyo Gatũndũ ya Mũhuro, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũũkĩrĩrwo nĩ njũragano iria ĩkoretwo ĩgĩtũngia mbeũ njĩthĩ. This government sought their votes. The greatest platform was used is the church. It is from that same platform we are crying for our young ones. It's the same platform we are crying for our young men and ladies. And we are praying to God that this will come to an end. Na tũtirĩ na nganja. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria marũrũngane makiuga atĩ rithathi tikĩo kĩhonia kĩa mateta mao. Bamĩrĩ ĩkĩmũcakaya ta mwana marendete no ũrarĩ na rũciũ rũnene mbere yake. He has helped me so much and he has been by my side in my studies, in my relationships, in my friendship. Ian has been with me and I didn't believe that at some point he would leave without even saying goodbye. Because one after another, every time he was at my workshop, alikuwa ananiuliza mama, umefika wapi? Lakini mama, wacha kunidanganya. Nakuo mathiko-inĩ ma Ruth Mwangi marĩa matabanĩirio kanitha-inĩ wa ACK Gatũndũ ya Rũgongo, mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike agĩteanĩria rĩtana rĩa kũgĩa na mĩario ĩngĩ ya gĩbũrũri. Na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũhingia ciĩranĩro cia recommendations iria cirĩ thĩinĩ wa commissions itiganĩte, tondũ Ndung'u commission nĩ yaririe ũhoro wa mĩgũnda, Kirigira commission nĩ yaririe ũhoro wa ũrĩa ithurano ciagĩrĩirwo, ũhoro wa ũtonga wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo wanarĩrĩrio nĩ nandĩko BBI nĩ yarĩrĩirie. Koguo ũhoro wa kuga atĩ kũgĩe na gĩikaro kĩa anake na airĩtu na atumia na athuri kũu nĩ gwĩcokera. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kũrĩ na njama ya ũici wa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Korwo kwĩna atongoria bũrũri-inĩ marorũra makiuga nĩ makagĩra nginya kura kuma nja bũrũri wa na nja cumarĩ rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kuoywo na njĩra hũthũ, na nĩ mamenye mbara yumaga maũndũ-inĩ ta macio, na ũkorwo atĩ kũrĩ andũ marĩ thirikari-inĩ mataramoera makinya no kuonania ũkoro ũrĩa marĩ naguo. Kanitha rĩu nĩ ithiĩte na mbere na kũnyitanĩra na Kenya gũthingata kĩhoto kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragĩrwo mĩrũrũngano-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩmonyo Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari arĩa mathomithagia ciana ciao cukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyataragi Ndĩa marũrũnganĩte nginyagia nja ya wabici ya mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ makĩmuorota nĩ kũrekereria cukuru na ũrũgamĩrĩri mũru gũkũ agĩkwĩrwo kũruta wĩra arĩ mũrĩu. Aciari aya mendekithĩtie mũrutani ũyũ athamio cukuru ũyũ na akinyũkirio makinya ma mĩtugo nĩ mũmwandĩki. Nĩ aciari arĩa ciana ciao ithomagĩra cukuru-inĩ wa Nyataragi Ndĩa maumĩrĩte na matũkũya gũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kumana na ũtongoria mũru. Akanyua kinya mbere ya ciana ena ngari barabara na ciana ci barabara, ngari irathi mũtaro, ciana cigakora mwarimũ nĩ mũrĩu, rĩu agakorwo atarĩ mũhiano mwega thĩinĩ wa ciana rĩrĩa anyuire. Rĩu ndangĩhota gũkania ciana, angĩkora mwana wa cukuru nĩareka ndangĩhota kũmũkania. Aciari marakarĩtio nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ ũrĩa ũtakoragwo agĩtana mũcemanio wa gũbanga mũtaratara wa mathomo, ũhũthĩri mũru wa mbeca iria aciari metagio kũhũra njeki mathomo, ona kana gũtarĩria ũrĩa mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari kũrĩ o mũrutwo ũrĩa cihũthagĩrwo. Matua gwĩtwo metagwo na kĩrathi, No AGM nene ndĩtanagwo. Kũringana na aciari aya marekũĩra mũrutani ũyũ kũruta wĩra arĩ mũrĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmaga age gũkorwo wabici mahinda maingĩ, na ũguo arutani arĩa marĩ rungu rwake onao makarĩa ngoi na mathomo makahotoma. Kama hayuko makuti ako kwake akiwa mlevi. Mwalimu haingii darasa kufunza, hana darasa anafunza. Mwalimu kumpata hapa shuleni itakuchukua muda. Rĩu mendekithĩtie mũrutani ũyũ gũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩmĩtugo nĩ mũmwandĩki na athamio cukuru-inĩ ũyũ. Tureherwo mwalimu mwerũ mwega, mwalimu sober na mwalimu intellectual, mwalimu ready guthomithia wina passion ya ciana. Apewe aende akalale. Akalale akikunywa huko ndio hata kama alikuwa na watoto, hata hao watoto nayo labda wanakunywa, ndio inafanya yeye anaendelea kiwango hiyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Komishoni ya kwandĩka maabitha a borithi NPCS nĩ ĩteteire rũhonge rwa borithi ĩkiuga mũnene wa borithi nĩ aregire komishoni ĩyo ĩthũrime mĩcara ya maabitha a borithi ona thengia wa gũkorwo nĩo marũgamĩrĩire wandĩkani wao. Wa mathabu ma mũingĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ĩno Peter Leilei endekithĩtie wabici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire wandĩkani wa maobitha a borithi ĩthamio kuma rũhonge rwa borithi nginyagia komishoni-inĩ ĩno kuona nĩ gũkoretwo na ihoro mĩtũrĩre-inĩ yao. During the period under review and audit, the National Police Service Commission was denied access to National Police Service payroll, and hence payroll inspection and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions. The Commission has endeavored to improve the relationship with the National Police Service Command to foster and facilitate a better working relationship so that access to information required in the course of carrying out its mandate can be granted. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ciugĩte nĩ kĩeha kuona ũteti ũkĩingĩrio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere amwe atongoria matiganĩte makoretwo magĩturia maru nĩguo manengererio kĩrĩa kĩmakoniĩ na ũguo gũgakorwo gũtirahotaka gũthiĩ na mbere. Ikundi cia ici cirauga thirikari nene ĩbatiĩ kũgaĩra thirikari cia matũra kĩgĩna nĩguo kũhota gũtwarithia tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ arĩ hamwe na waki wa barabara, thoko na ũtambia wa maĩ ta ũrĩa Karega wa Mbuthia aratarĩria. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ icakaĩte ũrĩa ũthii wa na mbere matũra-inĩ ũkoretwo ũkĩnyitwo mĩgwate nĩ ũteti bũrũri-inĩ, ũũ atĩ mũtongoria angĩkorwo ndaranyita thirikari mbaru ndakinyagĩrwo nĩ ũthii wa na mbere, na arĩa manyita thirikari mbaru magatũra mamĩturagĩria maru nĩguo mamũkĩre kĩrĩa kĩmakoniĩ gũkũria matũra. Kĩrĩa gĩa tumire kurehwo devolution ni uhoro wa kunina uhoro wa siasa mbaya, maisha mbaya, ati okorwo mutire rumwe na president ati ndukuheo development. Na katiba ni very clear yugite functions kana maundu maria thirikari cia matura ciaguo ni gukorwo cigika na iria cia function iria nayo thirikari nene yaguo ni gukorwo igika. Ikundi ici irauga thirikari nene ithiete na mbere na kuhotomia ugayania wa mahinya kuona ikoretwo igitabania tabarĩra iria irĩ rungu rwa thirikari cia matura thengia wacio gukorwo na utongoria mwanya. No uhoro wa thoko, uhoro wa mabara ma matura, uhoro wa kudrill mai kana kwenja mai ni undu mwega muno, not ucio ti wira wao. Reke manengere mbeca icio gwi county, county irute wira ucio. Morĩtie bunge ya Senate gũteanĩria watho wa NGCDF amu wabici ya mũmbunge ndĩathĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Na tondu Senate nio monekete nio mena mutwe mwega bururi uyu, turamahoya bill iyo yoka Senate mumirege, tondu uguo niguo watho urauga andu reke marute wira wao. Oho morĩtie kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa kĩarĩirwo kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩkuruhanie anyiti itemi ngũrani no ti atongoria a ngathĩ cia igũrũ tu. Devolution conference is very expensive, not affordable for civil society working on or for marginalized and persons with disability. It's extremely expensive. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nairobi matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Makandara George Alandwa maugĩte ono megũthiĩ na mbere na gũikia ũritũ wao wa kĩũteti thutha wa thirikari ya President William Ruto. Ũũ nĩ kumana na ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wao Raila Odinga. Atongoria aya mokĩrĩire mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua makiuga wĩra wake nĩ kũgania a Kenya na ndarĩ na kĩoneki gũkũ makimukirira ni kumwira atige President Ruto akorwo akiruta wira. Sisi tutaunga broad based mkono na kusema ya kwamba tunafanya kazi na Rais William Samoei Ruto kuona ya kwamba Kenya yetu imesimama na kuendelea vizuri. Na sisi tunajua wenzetu wa waziri wako ODM na wako katika broad based. Kwa hivyo tumekuja hapa, sisi tunasema wale watukana baba. Nimeona former deputy president akiwa Amerika akitukana baba left and right. Nataka kuambia Gachagua, siku zako za siasa zimeisha. Wewe huwezi compare mambo yako na baba. Tulisha kuimpeach wao kwa nyumbani. Hivyo Gachagua awachane na Raila Amolo Odinga. Apambane na hali yake. Apambane na hali yake. Apambane na hali yake. Baba akisema left ni left. Akisema right ni right. Akisema tukae kwa broad based, tunakaa kwa broad based. Akisema turn, saa hiyo tuna turn wote. Na hiyo sio uongo. Na riboti iyo nĩ ũkorwo ĩgĩtũnengereria ihũmũka ritũ rĩa kerĩ. Twambe tũikirie no tũgĩcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩ ta Cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ rĩ, kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu. Na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Makis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Ngai we nĩ ngo ngwĩtĩkĩtie. Kĩrĩa ndĩrekĩrire ndĩramĩkire cua ĩyo ndegũkoroga ĩkoroge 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 rĩrĩ rĩngĩ ũyũ arauma ũyũ akaingĩra ũyũ arauma. Mũciĩ ũyũ na nĩguo tũtũraithie mĩaka mĩingĩ rĩ, mwendanĩte biũ, twendaine rĩ, ciana nĩ iragũrana rĩ, kaĩ ngoma ũyũ ũka kũingĩrĩra. Ĩyo nĩ ndũgũ yanyu ĩrenda kũninwo. Ngai nĩkĩ aya ningĩ tũcambithĩtie itũra rĩrĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thika thutha wa aciari na andũ 52 arĩa manyitirwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ũthũkangia wa ũici na indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Juja kũregana na itua rĩao arĩa gũikio thĩinĩ kana marekererio na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari kana bũndi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Ekwĩrwo aya hamwe na aciari ao matumũrire gĩcanjama na nginyagia kwenyenyia thingo cia thero makiuga mbeca iria matuĩrĩirwo nĩ nyingĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngige niwe wĩna riboti ĩno. Mbica-inĩ ici cia thimũ iria cicabithĩtio nenda-inĩ nĩ mwandĩki wa mohoro na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Hanifa Farsafi cironania gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda igoti-inĩ rĩa Thika. Ekwĩrwo agũthũkangia indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano hamwe na aciari ao makĩregana na itua rĩa igoti rĩa kũmacokia Kenya wona maremwo kũruta ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Igoti-inĩ tweretwo tũrute cash bail, cash ya 100,000 kana mũigana wa 300,000. Plot title deed tũraruta kũ? Aimonĩtwo nĩ gũkombora tũkomborete. Title deed tunatoa wapi? Nĩtũgũthiĩ kwĩra landlord atũhe title deed. Makĩaria marĩ nja wa igoti rĩrĩ, aciari a imwana ici maugĩte matirĩ na mbeca iria maretio kuona maumĩte thome wa ngĩa na nyingĩ cia ciana ici cirathitangĩrwo mahĩtia citekire. Na mimi sikuwa maandamano aranjĩra wega tondũ nĩamenya he kĩgeranio aretereire. Rĩu egwĩka kĩgeranio kĩrĩa industrial area na thirikari ĩmenye a Murkomen na Ruto mũmenye nĩ kwarĩ na andũ metagwo Mobutu Sese Seko a Gaddafi. Bado evidence hata moja hakuna, lakini wamesema they will be charged with robbery with violence 52 people. Rĩu makĩenda ciana ici cirekererio kana maheo bodi ya mbeca nini na iria mangĩhota kũruta cira ũgĩthiaga na mbere. Serikali angalie mambo yetu. Hawa watoto ni wadogo sana kwenda huko industry, hiyo ndio kazi. Hawa watoto wastahili industry. Tungerudishiwa huko, kesi irudi, mtu atafute pesa. Lakini tusipelekewe industry. Sisi ni wakulima wadogo. Kũringana na maratathi ma igoti rĩrĩ rĩa Thika, anake acio mathitangĩirwo atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩ mabunjire na makĩiya nduka nene ya Maathai taũni-inĩ ya Juja, na rĩu mekũhingĩrwo nginyagia tarĩki 11 mweri ũkĩte. Tunataka kujua ya kweli nani walisaidiana nao goons kuluta hapo Maathais. Ruto mwenyewe nĩaimire mwana wakwa help acoka oe amũnyite amũtware kĩrĩa oe mwana ũcio amũtware industrial area. Ruto mambo ni mawili. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kuma Juja tũthiĩ Nyandarũa. Thutha wa kĩrĩro kĩa aikari a matũũra matiganĩte ma icigo cia ũmbunge cia Ol Kalou na Ol Jorok kaunti-inĩ ya Nyandarũa kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Mbugua nĩakinyĩtie matũũra-inĩ macio na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kwagĩrithia riri wa barabara ici. Augĩte waki wa barabara ya kuma Boiman gũthiĩ Cheraguta, Pesanga oro nginyagia Al Kalau nĩ gũkorwo ĩkĩanjia ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa icigo ici ũkoretwo ũgĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ya kuma Boiman gũthiĩ Cheragita na Cheragita gũthiĩ Ol Kalou ona thutha wa waki wayo kũrugũrio nĩ President William Ruto mwaka mũhĩtũku. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Engineer Joseph Mbugua marĩ na mũmbunge wa Ol Jorok Michael Muchira na mũrunawe wa Ol Kalou Njuguna wa Kĩaraho nĩ macerete barabara ici na kwĩrĩra aikari atĩ thirikari ndĩmatirikĩte na waki ũyũ nĩ ũgũcokereria. Agreement ĩrĩa twarĩ nayo nĩ atĩ bara, mũnene wa bũrũri a launch bara contract ĩgũkorwo na kampu igĩrĩ, kampu ĩmwe yambĩrĩrie Boimani, ĩrĩa ĩngĩ yambĩrĩrie kwa Mũmbi. No nĩ ũndũ wa ũhoro wa mbeca ũhoro ũcio ndwekĩkire, na tondũ rĩu contractor nĩ marĩhĩtwo nĩkĩo mwona twoka na mũthenya wa ũmũthĩ macini nĩ igũkorwo igĩũka anjĩrĩrie mwena wa Boiman. Gĩcigo kĩmwe mwena wa Ol Kalou barabara ĩno nĩ njĩkĩre rami na kũhũthia mĩthiĩre ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigaru atongoria maugĩte wĩra ũyũ nĩ ũgũcokereria. Contractor nĩ mekururĩtie hanini rĩrĩa mararĩ na thĩna wa mbeca, na mwaka ũcio ũrathirire mũthamaki wa bũrũri His Excellency William Ruto nĩ atũtirĩrĩire na tũkĩhota kũgĩa na gĩcunjĩ kĩa mbeca twĩtaga securitization, ciringi iria 7 cia maguta marĩa mahĩtũkire tũgĩcioya tarĩ cia kũhũthĩra irĩ ũteithio witũ. Ciria tweka ũguo considering aikari a Ol Jorok, aikari a Karau mũrĩ arĩmi, na ũcio nĩguo ũguo nĩguo ũtonga wanyu. Koguo waki wa bara nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũngĩteithia andũ na nĩ ũndũ ũgũteithia andũ mũno, na nĩkĩo tũtongoretio nĩ rais ũhoro tũtira take as a joke. Barabara ici itanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ kũhũthĩria aikari moritũ marĩa makoragwo namo ma kumĩria magetha mao ma mĩgũnda. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wambĩrĩirie thabarĩ ya meharĩria ma mbĩtĩka cia Commonwealth mwaka ũkĩte na njĩra ya kwamũkĩra baton ĩrĩa ĩhũthĩkaga mabũrũri mothe marĩa manyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Igongona rĩrĩ rĩkĩrĩtwo riri nĩ ũbarũthi wa Ngeretha hamwe na athaki 27 kuma ikĩro citiganĩte arĩa maigĩte nĩ meharĩrĩirie gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ icio. President wa ũrũmwe wa mbĩtĩka cia Commonwealth gũkũ Kenya Paul Tergat augĩte ũndũ ũyũ nĩ wa bata kũrĩ Kenya kuona athaki nĩ methagathagĩte gũkorwo makĩoya ngoga nyingĩ. 3 years ago in Britain for the Commonwealth Games, and we managed to get to the quarterfinals. The hurdle that we need to get there for a Commonwealth country, that is Uganda, especially for the men's side, they're still ahead of us. But we know by next year, by the time things are getting done, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe mangĩ na njĩra ndaya nĩwona cihanda wega thaa 3 hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo. Niĩ rĩtwa rĩakwa Ngetĩka wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thĩĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩ nyitĩtie ngoro yaku. Ndĩrenda ũndeithie kweheria Priti. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani? Kundali Bagia. Ũhiki wa Priti mena Prita rĩu nĩ wakinya mũico. Na o ta ũrĩa rũgano rũmwe rũthiraga, ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thigino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki rũkanjia. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ goko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Bĩaiga ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarubeta Oyo umete kũĩ thimati ũguo. Thengio nyuma kĩama na haha kwa wacege wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18 buroti njirigĩre wega ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000 icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Nawe we ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ kana ũhũre thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Rĩu no wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ũhĩtũkĩra star 811 star 346 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Morfix. Renewed Morfix, ultimate quality. We nĩ wanjĩta? Karĩ kĩ? Mami ngwendaga twarie na maũndũ marĩa mothe ngũkwĩra. We ũthikĩrĩrie na njĩra njega. Nĩ ndĩramenya Kavia nĩ ekĩte mahĩtia. Na nĩ ndĩramenya wega atĩ mahĩtia maya we rĩu no ĩgũthiĩ na mbere kũmacokera. Arĩkaga mahĩtia agekua ũru na agatigĩrĩra atĩ nĩ akũrakaria. Hena ũndũ mwerũ? Ũndũ ũrĩa mwerũ he maũndũ maya mami nĩ atĩ ona eka ũguo niĩ ndirĩmũgiragia. Tondũ ndigwĩciria niĩ ndĩna mahinda ma gũtindanĩra na tũmaũndũ ta tũu. Nĩ ũrerire Anupama no ũkae gũgũcerera. Na angĩkorwo ũguo nĩguo ũrenda mami. No wega, niĩ gũtirĩ ũndũ ngũgweta maũndũ-inĩ macio. No ningĩ ririkana ũndũ ũmwe. Rĩu baba, ndarĩ akorwo akĩingĩrĩra haro ciaku mwĩna Kavia. Na ndarĩ hĩndĩ ageka ũguo. Koguo kũngĩkorwo na thĩna o wothe gatagatĩ ga ciana na Kavia, nĩ marĩethaga njĩra ya gwetha kĩhonia. Na we wĩ nyaciara wa Kavia. Na nĩkĩo rĩu niĩ ndĩrakwĩra maũndũ maya. Koguo ũrĩa ũtũũrĩte wĩkuĩte harĩ Anupama, ndagũthaitha mami ndũgakorwo ũgĩkua ũguo harĩ Kavia. Tondũ ũmenye wega atĩ rĩu Kavia we tuĩ Anupama. Koguo rĩrĩa ahĩtia ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria. Maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka no wĩke mami. No ndũgakoragwo ũkĩndora igũrũ. Ihenya rĩrĩ rĩa mũtũrĩre niĩ ndigĩtwo ndĩ thutha mũno. Mũtũrĩre wakwa nĩ wĩitangĩkĩte. Na rĩu niĩ mami ndĩrenda gũkorwo ngĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere. No ti gũte mahinda. Na kuoguo rĩu ndirenda gũkoragwo ngĩingĩrĩra maũndũ ma mũtumia wakwa na mami. Inyuĩ mwanjiara nĩ inyuĩ mwaheire rĩtwa Vanraj Shah. Vanraj nĩ ta kuga mũrũthi wĩ werũ-inĩ. Ona niĩ kwĩ hĩndĩ ndahanaga mũrũthi wĩ werũ-inĩ. Na ti mũrũthi ũthondeketwo na rĩũmba. Nĩ mũrũthi wararamaga andũ othe gũkũ makainaina. Ĩĩ nĩ mamenyaga ndakinya. Nĩ ndatĩĩtwo. Ona wabici nĩ niĩ ndathanaga. Ndatambũrĩtwo nginya wĩra-inĩ. Maũndũ macio mothe ndĩrenda gũkorwo ngĩmegwatĩra rĩa kerĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ndĩrona nĩ mũritũ gũkwĩra mami. No nĩguo ũhoro wa ma. Anupama ndarĩ areka haro cia bamĩrĩ ĩno cinginyĩre. Na nĩkĩo ndarutaga wĩra na njĩra njega. No Anupama ndarĩ gũkũ. Na nĩkĩo no nginya ndigĩrĩre maũndũ maya nĩ niĩ ndameka. Haro ciothe cia bamĩrĩ itũ. Niĩ rĩu mami ndirĩtĩkagĩra cinginyĩre. Na nĩkĩo ndĩrauga ngũtuĩka Vanraj Shah ũrĩa wa tene, ũrĩa ciana ciake cietĩaga nake, ona aciari ake magetĩa nake. Mami rĩu niĩ no nginya ndigĩrĩre atĩ mũriũ ũyũ waku weciarĩire. We rĩu ti tũhũ. Niĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ ndonia ciana ciakwa atĩ baba wao ndathiĩte ritaya. Na no nginya nyonie Anupama marĩ na Anuj atĩ rĩu Vanraj Shah we no arũgamĩte, ĩ ndarĩ arathira. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ rĩu niĩ no nginya ndigĩrĩre nĩ ndonia andũ othe ndirĩ ndĩrathira mami, niĩ ndĩ o kuo. Kuoguo please ũnjigage haraihu na haro cia bamĩrĩ ĩno. No wega, nĩ ndĩgeragia gũtigakoragwo na haranio. Na hĩndĩ ĩrĩa ciagĩa, we rĩu itirĩ gũkinyagĩra. Kwaria ma niĩ ndingĩhotana na Kavia. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩkaga nĩ kũgeria gũthima mĩario yakwa. Ona akorwo ndiunagĩra kanua ngũ. No no njĩke ũguo nĩ ũndũ waku. Ndĩ mamu wanyu. Na nĩgetha ndigĩrĩre ũrararama ta mũrũthi, no njĩke ũndũ o wothe. Thank you mami. Thank you. Irathimo ciakwa igũtũũra hamwe nawe. Nĩ ũkũnyua cai? Kendehe. Nĩ maũndũ marĩkũ mami mekwaragia na mũriũ wake? No makorwo magĩbanga ũndũ mũgarũ na niĩ. Niĩ nĩ ndĩrerĩte Anupama oke tene. Na karĩ kĩ? Ũririkane ndekĩrĩte magnet maki nĩgetha gũtigakorwo mũndũ ũngĩiya. Na ndĩronire magnet ya Anuj ĩna mark ta ĩyo. Ĩĩ niĩ nĩ nyendete Anupama. Ndamwendire mĩaka 26 mĩthiru na rĩu no ndĩmwendete. Kũringana na niĩ we wĩ Radha nake nĩ Krishna, koguo ĩtĩkĩra Radha makorwo magĩikarania na Krishna. Angĩkorwo Anuj nĩ areka mahĩtia nĩ gũkwenda. Ona Mira nĩ ahĩtirie tondũ nĩ akorirwo akĩendana na Krishna. Nĩ kwagĩra? Ĩĩ, na ũcio nĩ ũndũ mwega. Anupama nĩ athiĩte na mbere. Ona ciana no irathiĩ na mbere na mũtũrĩre wacio. Ona Vanraj no nginya athiĩ na mbere. He mũthuri ũtangĩkena mũriũ wake akĩgacĩra. Na rĩu ũmenye gwakinya nĩ ũhoro wa kũmũiga haraihu na mathĩna ma bamĩrĩ ĩno. Maũndũ marĩa mothe anakorwo agĩka, niĩ ndigwĩciria ndĩrĩ ndakorwo ngĩingĩrĩra. Ona rĩrĩa ndarĩ mũtwe wa bamĩrĩ ĩno. Rĩu ndĩraikara nyũmba ĩno hana ta mũgeni. Ingĩkiuga atĩa? Rĩu ona tũtiganĩte na Kavya, ũmenye atĩ Vaniraj nĩ arabatara kwĩrora wega. Vaniraj akoragwo wa kũũmia mũtwe, no ũmenye mbere-inĩ akoragwo arĩ wa gwathana. Thaa ici ahanĩte wa gwathwo, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera ũndũ ta ũcio ndakũranaga wega na ũũru. Endaga gwetha njĩra ya kwĩruta tu. Ndĩrahoya Ngai ũguo Vaniraj arenda kũgacĩra, oe makinya manene no ndakaoe moru. Aca, gũtigũthiĩ ũguo. Ũndũ ũrĩa areka nĩ gwĩciria ũhoro wake. Ndĩrakena tondũ rita rĩa mbere mũriũ witũ nĩahotete kwĩĩciria maũndũ mega. Angĩciria ũguo ũhoro wa andũ arĩa angĩ, maũndũ no magĩrĩre. Niĩ rĩu mami no nginya ndigĩrĩre nĩ ndonia andũ atĩ mũriũ waku ndakoragwo arĩ tũhũ. Ũhoro wa rũcinĩ Anu. Chocolate. Na githĩ ti ĩrĩa nyendete? We rĩu no ũmenye na mũrukĩ. Niĩ rĩu ona no menye nginya na thauti. Ĩĩ. Thauti ya chocolate ĩkoragwo ĩhana atĩa? We rĩu riganĩrwo ta njĩra nĩkĩ warehe. Oo. Ndathondeka rĩa mbere. Ndiũĩ kana nĩ ũgũcienda. Reke nyone. Ah, ici nĩ njega, nĩ njega mũno. Ici nĩ hĩ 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 hĩ. Nĩ njega. Wow. Nĩ ngwendete. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku Ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry, na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite, ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3, na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Niĩ rĩu kwendaga kuga ũrekua na njĩra ĩyo nĩkĩ? Onakorwo nyũmba ĩno yandĩkĩtwo kambia, ithuothe mami tũraikara gũkũ na ũkĩte gũkũ gũtuona. Na nĩkĩo ũtatigaga mũcinga ũyũ waku, tondũ nĩndĩrawonire hĩndĩ ĩrĩa ũratwarĩte Kĩma thibitarĩ. Werĩ, nũ ũkũragia ũhoro wa mũcinga waku? Ndikwenda na kũrora tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩ gũbĩki ũrabĩki. Ndikwenda, we ndĩronio mbica yaku. Niĩ nawe no mũndũ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Marebeta makwa ma mbere kwandĩka nĩwe ndandĩkĩire na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma njigue kũmacokera rĩngĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndakuona ngoro yakwa ĩiguaga kũhorera, ngaigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ ta mũndũ ũrathikĩrĩria karwĩmbo kahoreru. Niĩ rĩu nĩndakenio nĩ chocolate ĩno. Chocolate yakwa ĩna cama. Mwah! Reke ndehe gĩciko. Hi, nĩ yathakara. Ĩna cama. Niĩ ndĩraigua ta ingĩrũma nginya kara gakwa. No ndĩrĩcainaga ta itarĩ na kara, kana rĩu ndĩrĩkĩraga kĩrore. Nĩ ũndũ funny. We ta njĩra, wĩcirĩtie atĩa? Ũhoro wĩgiĩ kĩ? Gũthiĩ tũikarage nawe kanyũmba karĩa gakwa. Ũi Ngai. Ĩ ndũramenya wega. Tũtambĩte gũthiĩ nawe tũikarage kanyũmba kau. Ndingĩhota gũcoka kuo na ndingĩcokio nginya wĩra-inĩ. Hĩndĩ ciothe no kanyũmba kau gakũheo. We hihi nĩ ũramenya? Kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire gũikara kanyũmba kau nĩ ta ũteciragia. Ngũrie Tocu, nĩ ũĩ ũrĩa kanyũmba kau kahana? Reke ngwĩre, ko we nĩ ũkoragwo ũrĩ na ngumo. Ũngĩthondekeirwo tũmeme tũingĩ mũno wĩ kanyũmba kau. Tocu no kanyũmba ũhetwo, ndũkende kwĩĩtithania nako. Niĩ maũndũ makwa ũmenye makwagĩra ndacokio wĩra. Rĩu ũmenye to nginya ũrute wĩra hamwe na mami, no wethe kũndũ kũngĩ. Thiĩ kũndũ kũngĩ nĩkĩ? Gĩtũmi nĩkĩ? Anyway, rĩu nĩ twambe tũtigane na maũndũ mau. No njĩra wega, nĩ wĩcirĩtie ũhoro wa kanyũmba kau? Ndiĩcirĩtie ũndũ. Niĩ ndĩrakwĩra ndirauma gũkũ. Kanyũmba kau waheirwo nĩ mami witũ, ndingĩkaingĩra. Nĩ ũndũ wa kĩ? No ũmenye ona mami ndarĩ gũkũ. Rĩu mami ndarĩ gũkũ, nĩkĩo gĩtũmi. Tocu ũmenye nyũmba ĩno nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. Ndũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki harĩ niĩ. Rĩu no ũndaihĩrĩrie, no ndũngiuma gũkũ. Ĩĩ. Tondũ rĩu niĩ ndirakwĩhoka rĩngĩ. Nĩkĩ? Karĩ kĩ njĩkĩte? Ũkĩmenyaga wega maũndũ marĩa mothe wanaigĩrĩra mami wanyu. We ndũngĩigua ũgĩconoka, ũkĩgeria kũnjũria nĩkĩ wĩkĩte Tocu. Marĩa werire mami wanyu mũthenya ũcio, we nĩ anegenirio mũno, no niĩ ndakuire ngoro. Niĩ ndatiganirie bamĩrĩ itũ, ĩĩ nĩ tondũ waku Tocu. Nawe tondũ wa gũkorwo ũkĩheo kanyũmba ta kau, ũkĩndiganĩria ona bamĩrĩ yaku. Ũkĩambĩrĩria kũruma mami wanyu nginya kũmũingĩrĩra. Angĩkorwo mũndũ ndamakagio nĩ thakame yao rĩ, na akorwo arĩ na bata wakwa. To nginya gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũrauma gũkũ ena mahĩtia. Nĩgetha tũgacĩre mũtũrĩre-inĩ no nginya tũkerutĩra maũndũ-inĩ. We waria ma, Kavia nĩ arahota kũnyita tũmaũndũ tũhũthũ ũguo, no we ndũngĩhota. Ngũrie rĩu we wagire kũnyita ũndũ ũcio nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mami aumire nyũmba ĩno. Rĩu Kijar ona ndanandora, ona kana kũrakara. No wega, Tocu we ndũkamake. Nĩngwaria na Kinjal. Kavia nĩ ngũhota mathĩna makwa. We no ũthiĩ ũgateithagie baba mũkawa-inĩ wake. Ona we wĩna mahinda. Ũrarega gũthiĩ mũkawa-inĩ nĩkĩ? Kana nĩ ũgũcoka kanyũmba karĩa gaku? Nĩkĩ kĩũru? Gũkũ mũndũ aigua kũnegenia akanjia. Ta rora. Niĩ rĩu nĩ ndahura kamũkebe. Nĩkĩ? Rĩu Wehakania wahana ta wagĩa nderu ta cia mũthuri mũkũrũ. Ĩ mĩromo yaku na hakuhĩ na kanua wĩmotete chocolate biũ. मुश्किल बड़ी है रस्म मोहब्बत ये जानता ही नहीं। ओ दिल है कि मानता नहीं, दिल है कि मानता नहीं। Nĩ ngoretwo ngĩenda gũkwarĩria kwa ihinda iraihu. Njĩra. Angĩkorwo ndũrĩ na bata naniĩ ngũkwĩra atĩa? Ndũkauge ũndũ. V. V. Na githĩ niĩ ndirakwĩrire atĩ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndarora bamĩrĩ? Niĩ nĩ ngwĩka ũguo V. Thutha wa mami kũnjĩra nyume rumu-inĩ yake, nĩ ndĩrarakarire no ndineka ũndũ. Rĩu niĩ ndĩrahumbĩrire marakara na nĩ tondũ waku tu. Nĩ ũramenya ũndũ ũyũ ti mũhũthũ, no nĩ ndĩrageria. Ndĩrageria ũrĩa wothe ingĩhota. Rũgama na niĩ. No rĩu watinda ũndakarĩire na wambie gwĩkua ũru harĩ niĩ rĩ, niĩ rĩu ingĩigua atĩa? Ĩ aco, thaa ici. Haya, reke njũke. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness checkup. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na broti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharũ constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite. Ngai ndiri undu yeka, ndiri undu yeka ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo na nĩ kagogo karetwo nĩ generation icio, generation ithatũ. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waiga nĩ igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 3355 55 kana 0748 48 68 29. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoyco kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kama una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Ngai we nĩ ngo ngwĩtĩkĩtie. Kĩrĩa ndĩrekĩrire ndĩramĩkire sure ĩyo ndegũkoroga ĩkoroge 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 rĩrĩ rĩngĩ ũyũ arauma ũyũ akaingĩra ũyũ arauma. Mũciĩ ũyũ na nĩguo tũtũraithie mĩaka mĩingĩ rĩ, mwendanĩte biũ, twendaine rĩ, ciana nĩ iragũrana rĩ, kaĩ ngoma ũyũ ũka kũingĩrĩra. Ĩyo nĩ ndũgũ yanyu ĩrenda kũninwo. Ngai nĩkĩ aya ningĩ tũcambithĩtie itũra rĩrĩ. Ndĩrakena Anupama tondũ mathĩna maku na mamu wanyu nĩ maroneka ta marathi mathirĩte. Rĩu no moe ihinda, no kũrĩ hĩndĩ magakinya mũico. Ndĩ na ma tondũ ũmenye harĩa hothe harĩ na wendo gũtirĩ ũndũ mũritũ. Waria ũhoro wa ma na ngũrie tondũ mũcemanio nĩ ũthirire. Nĩkĩ tũreka haha? Ũmenye rĩu iria rĩrĩa mendagia haha nĩ rĩega mũno mũno na tũkĩte haha nĩgetha tũnyue. Kaingĩ tũkenagĩrĩra mũico wa thabarĩ, no ningĩ ona twĩ thabarĩ-inĩ tũbatiĩ gũkena nĩma. Ũmenye gwakinya nĩ ũhoro wa kũgacĩra ndwĩrehaga o ũguo. Rĩu hena stairs nyingĩ mũno iria twagĩrĩirwo nĩ kũhamba. Weta wĩcirie Anupama tũngiuga tweterere thabarĩ ĩthire atĩ nĩgetha tũhote gũkenerera. Ndĩrenda ũmenye atĩ no twage gĩkeno gĩa kũigana. Riumĩrĩra nĩ rĩmwe no ningĩ njĩra cia kũgera nĩ nyingĩ, koguo njĩtĩkĩtie ona ithuĩ no nginya tũkenerere thabarĩ itũ, tũtigĩrĩre atĩ tũrĩ akenu. Ithuĩ tũrĩ anini gũkorwo tũgĩkena, ũcio ndwarĩ ũndũ mũritũ. Ta rĩu thitima cingĩũrire na thutha wa ihinda icoke, ithuĩ twakenagĩrĩra mũno. Ona twarugĩrwo kĩndũ ta tũmĩkorogo twakenagĩrĩra mũno. Ona tũgĩthaka mũbira ũmwe witũ aingĩrie ngoru twakenaga mũno. Maũndũ macio nĩ mathirire, no ngwenda ũmenye atĩ gĩkeno gĩtikinyaga mũico. Rĩu no nginya tũgatigĩrĩra atĩ tũtiraga ũndũ ũngĩkorwo ũgĩtũkenia. Ĩĩ gĩkeno gĩtirĩ mũthia. Kwaria ma niĩ ndigũkũhitha, ona ndigũkĩte haha kũrĩa tondũ niĩ nyendete irio cia mũciĩ makĩria mũno irio iria ũrugĩte. Ngũkĩte haha nĩ ũndũ wa kũnyua iria. Ke heana oda. Karĩ kĩ? Rĩu niĩ ndakwĩhoya heana rĩ we. Nĩkĩ? Niĩ rĩu Ũmenye ndirĩ ndakorwo mũkawa ta ũyũ rĩngĩ. Ona ũrĩa ndanathiĩ ngoragwo na andũ a bamĩrĩ. Ũguo. Ndirĩ ndaheana oda. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ weka kuma tene, we wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nyita. Ĩtia oda. We rĩu no ũgerie. Ndũkamake nĩ ũndũ wa thogora. Ona mami noguo ekaga, ona nguona atumia othe mekaga ũguo. Rĩciria tũkũgĩa watho mũkawa-inĩ witũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ moka mũkawa-inĩ atumia makaneagwo menu. Ĩĩ, nĩgetha makahotaga kũheana oda ya irio iria mendete. Kwaga ũguo makarĩa iria ciĩtio nĩ athuri ao kana ciana. Waria ma andũ mamenyerete kugaga ladies first, no tiguo mekaga. Matibuataga ũguo. Gwakinya nĩ kũheana oda mũkawa-inĩ, ũmenye atumia matiũragio ũndũ. Mũthuri na ciana nĩo metagia. Rĩngĩ ũgakora irio iria cietio nĩ nyingĩ mũno, ũgakoraga nginya mũtumia iria ciatigara arauga moherwo. No mũkawa-inĩ witũ gũtirĩthiaga ũguo. Rĩu niĩ ndĩrenda ũhe high five. Anupama mũkawa-inĩ witũ tũrĩtigagĩrĩra atumia nĩ maheo gĩtĩo na nĩ tũrĩkoragwo na irio complimentary nĩ tondũ wa atumia nĩ marĩkoragwo na kanya ga gũkorwo makĩheana oda gũtarĩ mũndũ wĩna thĩna. Ona tũngiuga tũrĩmaheaga irio cia tũhũ hatirĩ hathara. Nĩma we rĩu ũrona atĩa? Ũguo nĩ wega. Rĩciria nĩ rĩega. Onawe. No ti gũgũkĩra. Anyway, thengiũ. Rĩu njĩra ũkũrĩa kĩ? Ĩĩ. Keki na iria. Nĩ irio njega. Tareke. Ndĩrenda iria ngirathi igĩrĩ na keki igĩrĩ. Thengiũ. Anupama nĩ ndakena. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Rũcinĩ ũtigĩrĩire atĩ wandehera chocolate ĩna cama na ndakena. Rĩu ningĩ nĩ ngũnyua iria na ndĩe na keki. Nĩ ũĩ niĩ nĩ ngoragwo nyendete kũrĩanĩria ũguo mũno. Ngũragia ndĩrĩũka haha thaa cigana nĩgetha ndĩe ũguo. Ndĩ haha nĩ ngũrĩa kĩrĩa nyendete, niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno. Nĩngwĩruta kũruga keki. Ũguo nĩ wega, ũngĩruga no ikorwo ina cama mũno. Hau nĩ hega. Reke hanini. Nĩ switi. We rĩu njĩra atĩ njũke cukuru maũndũ nĩ mega. Mũcemanio wa PTA. No ningĩ ndũkariganĩrwo atĩ hĩndĩ ciothe baba wanyu nĩwe ũkaga. We mũhũrĩre. Nĩkĩ ũrauga thimũ ndĩraingĩra? Ikaikara ũgerie rĩngĩ. Ũrauga njũke thaa ici? Ĩno nda. Rĩu nĩ tũgũthiĩ. Mũnene. Sorry. Nyita, thengiũ. Nĩ tũthiĩ. We rĩu he ndagĩka 30 ngorwo ndĩ hau. Ĩĩ, no wega. Niĩ rĩu nĩ ndĩroka oro rĩu. Waikara haha Kenya mbethiĩ. No, tũgũthiĩ hamwe tũthiĩ. We rĩu ũngĩamba kũnyua iria, horera hatirĩ na thĩna, niĩ nĩ ngũcoka ndũkamake. Iria niĩ nĩ nganyua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya Anupama. Paki nĩ ĩragũbatara. Tũthiĩ. No, thikĩrĩria. Rĩu mũtũrĩre waku Anupama ũkoragwo ũhana ũũ. Nĩkĩ ũratinda ũkĩmũingĩria maũndũ-inĩ maku? Mwana waku nĩ arakũbatara, nĩwe ũbatiĩ gũthiĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma atigane na maũndũ make nĩgetha akorwo hamwe nawe? Ta rĩu uma na bata wa kũnyua iria rĩu mũno. No ndanahota kũrĩnyua nĩ tondũ waku. Ingĩra ngari. Ũũ ti wega. No aria. Ingĩra. Ena kwa Anupama. Andũmĩra message arĩ njĩra. Ndagĩka 30 nĩ ciathira. Thank you. Na nĩ sorry. Nĩ ũndũ wa gũthũkia mahinda maku. Wĩra wa pakiti wa bata. Guo nĩ wa bata. Na nĩkĩ kĩratũma warie ta rĩu twathũkia mahinda? Niĩ rĩu nĩngũgũtũmĩra maũndũ mothe ma mũcemanio. No wĩinũke. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩ nyitĩtie ngoro yaku. Ndĩrenda ũndeithie kweheria Prita. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na karani? Kundali Bagia. Ũhiki wa Prithibi mena Prita rĩu nĩ wakinya mũico. Na o ta ũrĩa rũgano rũmwe rũthiraga, Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Cigino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki rũkanjia. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apna Time Beiga ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatarwo tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wakana tarĩki 17 mweri ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria. Akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kama una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Igoti-inĩ tweretwo tũrute cash bail, cash ya 100,000 kana mũigana wa 300,000. Plot title deed tũraruta kũ? Aimonĩtwo nĩ gũkombora tũkomborete. Title deed tunatoa wapi? Nĩtũgũthiĩ kwĩra landlord atũhe title deed. Gĩcanjama gũtumũka igoti-inĩ rĩa Thĩka, aciari magĩtetia mbirũ ya igũrũ ĩrĩa ĩtwĩrĩirwo ciana ciao. Arutani kuga mathomo maya gũtharara makĩria kumana na gũcerarithio gwa kĩgĩna kũrĩ macukuru. Mimi nimefundishwa Biblia inasema mahali kuna umoja pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. President kũria kanitha ndũkahũthĩke kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Na akenya kũrio mehũge ũhũthĩri wa irio itahĩtũkĩtio amu nĩiracangĩra mĩrimũ. Jarubeta. Oyo. Umete kũĩ thimati ũguo? Thengio, nyuma kĩama na haha kwa Wacege, wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie. Waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18 buroti njirigĩre wega ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Nawe we ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ tũgagũtuga na mbũri me. Tũcerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ, kana hũra thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Higo nĩ kĩĩga gĩa bata mũno mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ĩrĩ wĩra mũingĩ mũno ta gũcunga gĩko thakame-inĩ, kũgirĩrĩria gũteng'era gwa thakame, kũiganania maĩ na cumbĩ mwĩrĩ-inĩ na mawĩra mangĩ maingĩ. No rĩrĩa higo yarwara nĩ ĩremagwo nĩ kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ akahinyĩrĩrĩka. Hihi mĩrimũ ya higo yumaga kũ? Mũthenya wa kana tarĩki 17 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Simon Wairagũ agĩtũthomithia mĩrimũ ya higo na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ndĩbika ũkoragwo wĩ mũkĩgu. Ndĩbika nĩkĩ ũreka? We rĩu ũkagimara rĩ? Ndikagimara. Akorwo kũgimara nĩ kũboeka tawe. Ndikwenda kũgimara. We rĩu kira. Ta njĩra, nĩkĩ gĩatũma ũhũrĩre thimũ na wende kũnyona narua? Ndĩrarĩ semina Japul. Ndĩrakũgũrĩire cali nĩyo ndakũrehera. Rĩu nĩkĩ gĩatũma ũteange mbeca? Nĩkĩ wangũrĩra? Gũtirĩ. Gũtirĩ. We nĩkĩ? Wagũrĩra Anupama cali na ndũngĩngũrĩra kĩndũ. We rĩu no wĩkĩre cali. Rĩu niĩ no ngũnengere ĩno. Rĩu angĩhana atĩa na cali? Rekai biũ, nĩngũndirwo na inyuĩ thutha-inĩ. Niĩ rĩu nĩngũthiĩ Anupama. Amba ũreke. Anupama nĩakũrugaga cai. Ĩni. Aca, ũmũthĩ ndĩna mũcemanio wa bata mũno. Nĩndĩraũthongithĩtie mbere na ndingĩcokera. Nĩtuonanei. Bye. Bye. Karĩ kĩ kĩũru? Ndĩrakũũria nĩkĩ? Hatirĩ ũndũ. We wĩna ma? Nĩ ũrahenia. Angĩkorwo hatirĩ na ũndũ rĩ, Anupama akĩriganĩrwo atĩa gwĩkĩra cai cukari? Haiya. Nĩ hĩndĩ ngwendaga gwĩkĩra. Nĩ ũhoro wa Anuj. Niĩ no ngũmenyaga. Na karĩ kĩ? Nĩ ũndũ ũtabatiĩ kũhanĩka. Atĩ rĩu nĩ ũndũ ũtabatiĩ kũhanĩka. Wĩkĩte wega mũrata. Nĩkĩ? Waragia wana. Waragia wana mũtheri. Anuji aragerera mathĩna-inĩ maingĩ nĩ ũndũ wakwa. Na ũndũ ũcio ndũrangenio na hanini. Nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩanye. Ngugaga nĩ njũĩ atĩ nĩakoragwo anyendete na njĩra nene. No ũguo ti kuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩna mathĩna niĩ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩmũingĩrĩria. Kuma kũnjethera kĩratũ nginya nyũmba. Rĩu we hĩndĩ ciothe atigagĩrĩra atĩ nĩandeithia. Hatarĩ na mĩkana o yothe. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia. No nĩkĩ ndĩ ndamwĩkĩra kana nĩkĩ ndĩreka? Niĩ rĩu ndarora ndĩrona tarĩ kũmũhũthĩra ndĩramũhũthĩra. Ũka. Ahonokirie mũtũrĩre wa mũriũ wakwa na wakwa, anarũĩrĩra gĩtĩo gĩakwa, akomĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ? Wakwa. Ta rĩu ũmũthĩ atiganĩria mĩcemanio ĩrĩa yothe auma nayo. Twambe tũthiĩ cukuru ya mwana wakwa. Anjĩkagĩra maũndũ maingĩ. Ekaga maũndũ maingĩ mũno Ndebika. Na ndetagĩrĩra kĩndũ harĩ niĩ. Na ndarĩ akinya handũ akanoga ona kana agateta. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe akoragwo akĩnjĩra. Niĩ njokaga ngamwĩka atĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ gũthiĩ na mbere kũmuongerera mathĩna maingĩ. Koguo kaĩ arata makoragwo marĩ akĩ? Niĩ kaĩ itarĩ mũrata wake. Rĩu ũrĩa eciragia maũndũ mega manjĩgie, ona niĩ njagĩrĩire nĩ kũmwĩciragia maũndũ mega. Nĩ ndĩramenya mathĩna make ndingĩmanyihia. Ona kũrĩ o ũguo, njagĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ ndetha njĩra ya kwaga kũmuongerera mathĩna. Ndirĩkoragwo ngĩingĩrĩra wĩra wake. Rĩu ta njĩra ũyũ nĩ ũrata ũhana atĩa? Rĩu hĩndĩ ciothe ũgakora mũrata ũmwe nowe ũrateithĩka, ũcio ũngĩ ndarateithĩka. Nĩwambia kũnenehia maũndũ ũrĩa ũmenyerete. Bamĩrĩ yanyu nĩ yamenyerire gũkoragwo na icanjama, ona ndũrĩ ũndũ ũtaragĩria wega. Arata kaĩ makĩria wĩra ũrĩkũ? Rĩmwe nĩ twĩtigagĩra gũteithio nĩ andũ a bamĩrĩ. Nĩma, no arata aitũ nĩ twaragia nao na tũkamera atĩ nĩ tũramabatara. Niĩ njagĩrĩire kwarĩria Anuji na ngamũruma. Nĩkĩ? We ndũranyita wega. Inyuĩ no mwaranĩrie maũndũ marĩa mũngĩenda. No ũma nĩ atĩ ũrata nĩ ũkũheaga kĩhoto. Atĩ hĩndĩ ciothe inyuĩ no mũkuanĩre mĩrigo. No ũguo ti kuuga atĩ tondũ mũndũ nĩ mũrata waku hĩndĩ ciothe ũkamũhe mathĩna. Ũrata ũthiraga ũguo. Thĩna wĩ wakwa rĩ, nĩ niĩ batiĩ kũhang'a, no ningĩ tiwe. Ti wega. Niĩ nĩ ndakũigua. Nĩkĩ kĩratũma wage kũnyita maũndũ Anupama? We nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa aragũteithia. Na ningĩ nĩ endete gũkorwo arĩ hamwe nawe. Tondũ we nĩ akoragwo akwendete na njĩra nene. Na ningĩ ũmenye akoragwo arĩ wika. We ndarĩ na bamĩrĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone arakuoya ta wĩ wa bamĩrĩ yao. Rĩu Anupama wĩciragia gwĩkagĩra maũndũ macio mothe nĩkĩ? Tokorwo ekaga ũguo nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩake? Bamĩrĩ yanyu no ĩkorwo nĩ ĩmũkenagia. No ningĩ, ta njĩra ũndũ ũmwe, rũciũ Anuji angĩgakorwo ena thĩna rĩ, na akorwo nĩ arabatara mũrata o wothe, ndũkarũgama nake, we ndũkamũteithia. Ona wakira, no wega. Nĩ njũĩ nĩ ũramenya wega ndũngĩaga kũmũteithia, na ũngĩmũteithia na ngoro theru mũno. Koguo nake noguo areka. Ta nyita ũndũ ũmwe, ũrata ndũkoragwo wĩna mĩhaka. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũnyitanĩrĩra. Ũrata ndũkoragwo wĩna gĩthimi. Na ũrata wa ma ndũkoragwo wĩna ndirũ ya mũthemba o wothe. Ũrata nĩ ũrata anu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Atiriri, we, wa miti. Nä ndäragucaragia thiäte bengi ciothe ngerwo guarantor. Ndå waka kå rä u rä ndiagäcemania na kambuni ĩtagwo Binai International Group wĩna mburoti rĩ maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha, allotment letter kana share certificate tiĩho. Ndoke nguonie nyũmba manjakĩire. Ĩno nyũmba nĩ yaku? Nĩo magwakĩire? Ndĩrarĩa 30% makoya 70% nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie. Meha? Me harĩa Parkland Luxcon building. Ona wĩna broti na no wende tũgwakĩre, rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Murega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Prita gũkoragwo na mĩhĩtwa 7 na niĩ mĩhĩtwa ĩyo yothe ndĩramakia. Mĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩhĩta harĩwe ĩgũkorwo na ũtiganu. Niĩ ndĩrahikania nawe nĩgetha ahote kũgitĩra gĩtĩo gĩaku tondũ nĩ ngũtĩĩte mũno. Tondu nĩ ũramenya niĩ ndirĩ wĩra nawe nĩ ũraruta. Ũgũkorwo ũtarĩ wĩra ũcio ti thĩna wakwa. Ona waga gwetha wĩra ti thĩna wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa baba atarĩ wĩra, athiũrũrũkaga kambuni ciothe agĩetha ona nginya kambia. We nĩerutanagĩria mũno, nawe no gũtambũrũkia magũrũ kĩona movie. Gũtinda ngĩthiũrũrũka gũtikũhe wĩra. Korwo mũndũ athiũrũrũkaga akona wĩra, ũmenye baba na kambia matingĩrĩ mũciĩ. Kuona movie nĩkuo kũrakũhe wĩra? Nĩ ũguo Kinjara. Nĩkĩ kĩũru nawe? Maũndũ ũrĩa ndageria wĩna thĩna naguo. Thikũ ici ũkoragwo na thĩna na ũrĩa wothe njĩkaga. Nawe rĩu ũreiga ha? Niĩ ndĩreciragia ndanjia gũikara gũkũ, we nĩ ũgũkorwo ũgĩkena. Niĩ no ngene Toshu, ũngĩruta kanyũmba kau na thayũ, ũtakũingatwo. Kinjara. Nĩũramenya Toshu, kaba ũngĩraikarire na kũu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtararĩ gũkũ, tũrarĩ na thayũ. Oh, thĩna waku ona ti niĩ gũikara gũkũ. Ndĩreciria thĩna nĩ niĩ gũkorwo rumu-inĩ ĩno. Niĩ ndirĩ na thĩna nawe Toshu, thĩna nĩ mĩtugo yaku. Angĩkorwo hĩndĩ ciothe ũrĩtindaga ũkĩrũa na niĩ rĩ, hena bata wa gũikarania hamwe? Kinjara ũrageria kuga hatirĩ bata wa gũikarania hamwe? Angĩkorwo gũthiĩ na mbere gwĩkua na njĩra ĩno, ũguo ũrauga nĩguo kũrĩ. Niĩ rĩu ndikwenda gũikarania nawe. Okorwo ndũkwenda tũikaranie, hatirĩ thĩna. No ũikare ũtarĩ na niĩ. Taigua, niĩ rĩu ngoragwo ndĩ mũrata waku biũ na nĩkĩo wonaga nyingagĩra mũtũrĩre-inĩ waku itakũmaka onakorwo nĩ ũregaga. Amba ũtigane na Vanraj, Toshu na Kavya nginya nyaciara ũcio waku nĩ wonaga nĩ ndũaga nake tondũ ndĩ mũrata waku. Korwo nĩ tũkoragwo twĩtainwo rĩ, niĩ no hote gwĩka ũguo? Ndingĩhota. Ũmenye ingĩtindaga ngĩthaithwo ngĩaragĩrio nginya nĩ andũ ngũrani. Mwarĩ wa nyũkwa arĩ na thĩna, we wagĩrĩire nĩ kũmũteithia. Ta njĩra ũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ ũraigua ũndũ nĩ ũndũ wa Anuj na nĩ ũreciria ũhoro wake mũno, niĩ ngwĩhoka kĩ nĩ ũraigua ũndũ nĩ ũndũ wake. Aca, ti ũguo ũreciria. Wĩna ma? Anuj nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩmũmakagĩra. Tiga gũcenjia ũndũ ũcio wa kũmakĩra ũũtue wendo Ndebika. Onawe rĩu tiga gũcenjia wendo ũkaũtua kũmakĩra mũndũ. Ĩtĩkĩra nĩ ũmwendete. Nĩ ndarega. Niĩ ndimwendete. Mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ ndendire rita rĩmwe, no ruo rũrĩa ndacokire kũgerera ũmenye nĩ rũnene. Niĩ ona ndirĩ ndahona. Anuj nĩ mũrata wakwa na rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ndirĩ ndeciria makĩria ma ũrata na gũtirĩ hĩndĩ ngakinya hau. Maũndũ matikũhanĩka ũrĩa ũrenda, no magũthiĩ kũringana na ũrĩa Ngai abangĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria, onawe ndũngĩhota gwĩka ũguo. Anu, niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe tu, we tiga kũũmia mũtwe. Ndũgeke ũndũ no ndũkagirie ũrĩa ũrahanĩka. Ndagũthaitha, maũndũ marĩa marahanĩka, ĩtĩkĩra mathiĩ o ũguo. Na ningĩ rĩu wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ngoro yaku, we ndũkarigĩrĩrie ũndũ. Tigĩra Ngai maũndũ mothe nĩ akũmarora. Nĩguo. Niĩ rĩu nĩ ndatũmĩra Anupama message. Ndamwĩra tũgũthiĩ hekarũ-inĩ hamwe. Nĩ njũĩ njĩra agĩũka. Niĩ rĩu ndikwendaga Bia akorwo akĩrakara na nĩkĩo ngirĩte. No ũguo ti kuuga atĩ ũrĩkaga ũrĩa ũkwenda na niĩ ngakorwo ngĩũmĩrĩria. Na rĩu ũmenye maũndũ marĩa mothe moru ũrabangĩra, ũtigĩrĩre nĩ wathũkania atĩ nĩgetha ndekie nyũmba, ũmenye matigũkinyanĩra. Tondũ niĩ rĩu ndikoragwo ndĩ mũkĩgu. Ũmenye atĩ rĩu ũmũthĩ nĩ ũgwĩtĩte Anupama, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũtanamba kũmwĩta ũkamba kũhoya rũtha. Niĩ ndingĩũmĩrĩria gũtindaga ngĩmuona agĩũka gũkũ o mũthenya mami. Gũkũ nĩ gwakwa na nĩ niĩ ndĩtuaga matua nũ ũgũka gũkũ na nũ ũtegũka. Maũndũ mothe nĩ mathiru. Tũrĩtwo nginya nĩ nyũmba. Ona gũkorwo tũkĩhuhia, ndĩrona ta tũrĩragwo tũhoe rũtha. Ithuĩ rĩu tũraikara gwitũ, no ningĩ tũikarĩte ta akombori. Hĩndĩ ĩrĩa Anupama okire gũkũ gwitũ, acenjirie mũciĩ ũyũ witũ ũkĩhana tarĩ wa goro mũno. Thutha wake gũthiĩ, niĩ ndeciragia atĩ ithuĩ nĩ tũgũkenerera. Kwanja anniversary itũ ya mwaka 50. Nĩ ũraririkana? Na githĩ maũndũ maya ndirakwĩrĩte mũthenya ũngĩ. No ningĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mũrakaru, ĩĩ mũno. Kwani niĩ no ngĩriganĩrwo. No ũkĩrora ũrĩa maũndũ mahana rĩ, nĩ ũkuona ta hena bata wa gũkenerera? Ndiraigua gũkenerera anniversary. We na Vanraj nĩ mũndakarĩire. Ona Ndori nĩ mũrakaru. Na rĩu ũmenye nyũmba ĩno nĩ ya Kavya. Anupama ndarĩ gũkũ. Na no ũkore ona ciana citiraririkana. Ona mangĩririkana, ithuĩ tũtigũkenerera. Hatirĩ bata. Rĩu nĩ ndĩretĩkania nawe. Tũtiagĩrĩire nĩ gũthumbũra ciana. Kavya ndangĩkena tũgĩkĩra pate gũkũ gwake. Hatirĩ bata. Rĩu kĩo tangĩthiĩ ũndugĩra harua, ithuĩ tũgũtua nĩyo keki ya anniversary. Rũciũ rũcinĩ ithuĩ tũgathiĩ hekarũ-inĩ hamwe. Tũgatinda mũthenya mũgima tũkĩgoca Ngai. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Higo nĩ kĩĩga gĩa bata mũno mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ĩrĩ wĩra mũingĩ mũno ta gũcunga gĩko thakame-inĩ, kũgirĩrĩria gũteng'era gwa thakame, kũiganania maĩ na cumbĩ mwĩrĩ-inĩ na mawĩra mangĩ maingĩ. No rĩrĩa higo yarwara nĩ ĩremagwo nĩ kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ akahinyĩrĩrĩka. Hihi mĩrimũ ya higo yumaga kũ? Mũthenya wa kana tarĩki 17 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Simon Wairagũ agĩtũthomithia mĩrimũ ya higo na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Nĩ rĩu kwendaga kuga ũrekua na njĩra ĩyo nĩkĩ? Onakorwo nyũmba ĩno yandĩkĩtwo Kavia, ithuothe mami tũraikara gũkũ na ũkĩte gũkũ gũtuona. Na nĩkĩo ũtatigaga mũcinga ũyũ waku tondũ nĩndĩrawonire hĩndĩ ĩrĩa watwarĩte Kĩma thibitarĩ. Werĩ, nũ ũkũragia ũhoro wa mũcinga waku? Ndikwenda na kũrora tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩ gũbĩki ũrabĩki. Ndikwenda, we ndĩronio mbica yaku. Niĩ nawe no mũndũ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩ nyitĩtie ngoro yaku. Ndĩrenda ũndeithie kweheria Prita. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani? Kundali Bagia. Ũhiki wa Prithibi mena Prita rĩu nĩ wakinya mũico. Na o ta ũrĩa rũgano rũmwe rũthiraga, ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora, Cigino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki rũkanjia. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Bĩaiga ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Igoti-inĩ tweretwo tũrute cash bail, cash ya 100,000 kana mũigana wa 300,000. Ploti title deed tũraruta kũ? Aimonĩtio nĩ gũkombora tũkomborete. Title deed tunatoa wapi? Nĩ tũgũthiĩ kwĩra landlord atũhe title deed? Gĩcanjama gũtumũka igoti-inĩ rĩa Thĩka, aciari magĩtetia mbirũ ya igũrũ ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo ciana ciao. Arutani kuga mathomo maya gũtharara makĩria kumana na gũcerarithio gwa kĩgĩna kũrĩ macukuru. Mimi nimefundishwa Biblia inasema mahali kuna umoja pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. President kũria kanitha ndũkahũthĩke kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Na akenya kũrio mehũge ũhũthĩri wa irio itahĩtũkĩtio amu nĩiracangĩra mĩrimũ. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 3. Andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Rĩu nani njĩtĩkĩria ngũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda ũikaire. Ngĩgũthomera mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thĩka thutha wa aciari a andũ 52 arĩa manyitirwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ũthũkangia na ũici wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Juja kũregana na itua rĩa gũikio thĩinĩ kana marekererio na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Ekwĩrwo aya hamwe na aciari ao matumũrire gĩcanjama o nginyagia kwenyenya thingo cia thero makiuga mbeca iria matuĩrĩirwo nĩ nyingĩ mũno. Moses Ngige nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mbica-inĩ ici cia thimũ iria cicabithĩtio nenda-inĩ nĩ mwandĩki wa mohoro na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Hanifa Farsafi cironania gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda igoti-inĩ rĩa Thĩka. Ekwĩrwo agũthũkangia indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano hamwe na aciari ao makĩregana na itua rĩa igoti rĩa kũmacokia Kenya wona maremwo kũruta ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Igoti-inĩ tweretwo tũrute cash bail, cash ya 100,000 kana mũigana wa 300,000. Ploti title deed tũraruta kũ? Aimonĩtio nĩ gũkombora tũkomborete. Title deed tunatoa wapi? Nĩ tũgũthiĩ kwĩra landlord atũhe title deed? Makĩaria marĩ nja wa igoti rĩrĩ, aciari a imwana ici maugĩte matirĩ na mbeca iria maretio kuona maumĩte thome wa ngĩa na nyingĩ cia ciana ici cirathitangĩrwo mahĩtia citekire. Na mimi sikuwa maandamano aranjĩra wega tondũ nĩamenya he kĩgeranio aretereire. Rĩu egwĩka kĩgeranio kĩrĩa industrial area na thirikari ĩmenye a Murkomen na Ruto mũmenye nĩ kwarĩ na andũ metagwo Mobutu Sese Seko a Gaddafi. Bado evidence hata moja hakuna, lakini wamesema they will be charged with robbery with violence 52 people. Rĩu makĩenda ciana ici cirekererio kana maheo bodi ya mbeca nini na iria mangĩhota kũruta cira ũgĩthiaga na mbere. Serikali angalie mambo yetu. Hawa watoto ni wadogo sana kwenda huko industry, hiyo ndio kazi. Hawa watoto wastahili industry. Tungerudishiwa huko Kesi irudi, mtu atafute pesa, lakini tusipelekewe industrial. Sisi ni wakulima wadogo. Kũringana na maratathi ma igoti rĩrĩ rĩa Thika, anake acio mathitangĩirwo atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩ mabunjire na makĩiya nduka nene ya Maathai taũni-inĩ ya Juja, na rĩu mekũhingĩrwo nginyagia tarĩki 11 mweri ũkĩte. Tunataka kujua ya kweli nani walisaidiana nao goons kuluta hapo Maathais. Ruto mwenyewe nĩ aimire mwana wakwa help acoka oe amũnyite amũtware kĩrĩa oe mwana ũcio amũtware industrial. Ruto mambo ni mawili. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathomo gũkũ bũrũri-inĩ maya gũtharara angĩkorwo thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kwaga gũtũma mbeca iria irĩhagĩra o mũrutwo, amu maũndũ maingĩ macukuru nĩ marũgamu. Kũringana na kĩama kĩa arutani a secondary bũrũri-inĩ nĩkĩo KESHA, kiugĩte hatirĩ bata thirikari yugage gĩthomo nĩ gĩa tũhũ na ndĩratũma mbeca, na handũ hoguo ona kaba aciari merwo methomithagĩrie ciana ciao. Victor Kĩnuthia nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Arutani a thukuru cia sekondari gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ kwagaga gũtũma kĩgĩna kĩa arutwo mathukuru-inĩ. Hamtaweza kuelewa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera arutani aya bũrũri-inĩ Willy Kuria, mwaka ũyũ thirikari ĩna thirĩ wa mathukuru wa birioni itanyihĩire 18. Mwaka wa 2025 tamu ya mbere thirikari nĩ yatigwo na ciringi 2,300 o he mũrutwo wa secondary, naguo ciothe cia tamu ya mbere nĩ matigwo na makĩria ma birioni 7. Tamu ĩno ya kerĩ handũ ha 6,000 cukuru hetwo mwana hetwo 3,400, koguo tũtihetwo mwana ndahetwo 3,200. Koguo mbeca iria itatũmĩtwo tamu ĩno ya kerĩ nĩ birioni 10, makĩria ma birioni 10. Koguo tamu ya mbere na tamu ya kerĩ mbeca iria itatũmĩtwo secondary schools ciroka birioni 18 na mbeca ingĩ igũrũ. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Abdinal Haji akiuga rĩu arutani aya ona matirahota kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra macukuru-inĩ, kũrĩha thitima na maĩ na arĩa matwaraga motungata, ũndũ ũrĩa waya gũthararia mathomo. As we speak now, majority of the heads are playing hide and seek game with the suppliers because there is not enough funds in the school to meet and pay the suppliers. Two, the schools currently have laid off most of their BOM teachers. Qualified, experienced BOM teachers are laid off as a result of lack of funds. This now has compromised the quality of education that is taking place in our institutions. Merĩte thirikari hatirĩ bata wa kugaga gĩthomo nĩ gĩa tũhũ na ndĩratũma mbeca, ĩndĩ kaba kwĩra aciari marĩhage gĩthomo gĩa ciana ciao. Ona iria ciagĩrĩirwo yenyewe gũkorwo ĩtũmwo nayo ndĩhotaga gũtũma, tondũ kaingĩ mbeca iria thirikari ĩriricaga macukuru handũ ha 22,000 ĩtũmaga 17,000. Acio ngiri icio 17 ona itikinyaga macukuru tondũ imwe itigagwo kwa ministry ya gĩthomo, ciauma treasury imwe itigagwo kwa ministry ya gĩthomo. Nĩcio indo ta kũgũra mabuku, indo ta cia games na iria ingĩ cigatũmwo akaunti-inĩ cia mĩako. Koguo ũgagĩkora cukuru ĩranyita ĩna ciringi 10,600 cia kũhũthĩra mwaka ũmwe, o iria ciaheanĩtwo nĩ Mwagi wa Kibaki 2008 nocio tata kuma 2008 nĩ mĩaka igana kinya ũmũthĩ. Ũcoke ũnjĩre cukari waumaga atĩa 2008 wauma atĩa ũmũthĩ, kana o mũtu kana o kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Rĩu morĩtie thirikari kũhĩka gũtũma mbeca iria itigarĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thukuru cia mũingĩ nĩ cionekete kwagarara watho wĩgiĩ mbeca cia gĩthomo. Riboti ya mwanya ya mũthũrimi wa mathabu wa mĩaka mĩhĩtũku ya kĩgĩna ĩkiuga kũrĩ thukuru cionekete ikoretwo na akaunti ĩmwe tu ya bengi handũ ha 3. Hamwe na ũguo, riboti ĩno no ĩhũthĩrĩtie thukuru itikoretwo ikĩrũmĩrĩra watho wĩgiĩ ũheani wa kandarathi ũkinyanĩria-inĩ wa kandarathi cia moko. Wangui wa Mwangi araikia ndurumeni makĩria riboti ya kĩgĩna gĩa gĩthomo ĩrĩa oho Ĩkĩrĩte ciũria igũrũ rĩa mbeca iria ciahũthĩkire mũbango-inĩ wa ũrigiti wa arutwo na wa Edu Afya. Riboti ya mwanya ya muthurimi wa mathabu ĩgiĩ kĩgĩna gĩa gĩthomo mĩaka-inĩ na mĩhĩtũku ya kĩgĩna hamwe na kũhithũria thukuru ciamũkĩrĩte mbeca nini kũrĩ ũrĩa ibatiĩ no kuonekete mathenya igũrũ rĩa ũrĩa thukuru ciamũkagĩra na kũhũthĩra mbeca ici. Riboti ĩno yugĩte thukuru ithatũ cia sekondarĩ ikoretwo ikĩamũkĩra mbeca akaunti-inĩ ĩmwe handũ ha akaunti ithatũ ngũrani nĩguo kweherania mbeca ici, ũndũ ũrĩa mũthũrimi wa mathabu arauga nĩ mũhĩnga harĩ kũrũmĩrĩra mũhũthĩrĩre wa mbeca ici. No kuonekete kũndũ kũmwe thukuru irutĩte kana gũthamia mbeca kuma akaunti-inĩ ya tuition itekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthomo. Mũbango wa ũrigiti wa arutwo wa Edu Afya naguo mĩaka-inĩ ĩno ĩna wonekete wabatiĩ kũrĩhĩrwo ciringi bilioni 14 no warĩhĩirwo ciringi bilioni 16, mbeca iria nĩ makĩria na ciringi bilioni 2. Harĩ thukuru 9312 cia sekondarĩ iria ciarengirwo mbeca na igĩtũmwo kũrĩ Edu Afya, no thukuru 8846 ciarĩ na arutwo marigitĩtwo. Thukuru icio ingĩ 466 iria mbeca ciao ciarengirwo mũigana wa ciringi milioni hakuhĩ 274 na igĩtũmwo Edu Afya, gũtirĩ na ũira wa kuonania arutwo nĩ marigitirwo na gũtirĩ na rekondi cia kuonania nĩ mathire thibitarĩ mũtambo-inĩ wa NEMIS. Rũhonge rwa gĩthomo rwatũmire ciringi bilioni 16 kũrĩ NHIF, no kũringana na NEMIS ciringi bilioni 5 nĩcio arutwo mahũthĩrĩte thibitarĩ. Mũtambo-inĩ wa NEMIS no kuonekete atĩ ũhoro wĩgiĩ Edu Afya ũrauga arutwo 65 marigitirwo nginyagia mweri wa kerĩ 2024, no kandarathi yabatiĩ gũkinya mũthia Dithemba ya mwaka wa 2026 na mahũthĩrire ciringi 35,550. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩgĩna kĩa mĩako, thukuru ciothe iria iroretwo riboti-inĩ ĩno gũtirĩ ona ĩmwe yonekete kũrũmĩrĩra watho wa ũheani wa kandarathi cia mũingĩ wa 2015 na itirĩ na rũhonge rwa kũheana kandarathi rũrĩ na ataaramu ta ũrĩa watho ugĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you. President William Ruto nĩ orĩtie atongoria a kanitha matigetĩkĩre kũhũthĩka kũgayũkania Kenya kũhĩtũkĩra mĩthingi ya kĩũteti, ĩndĩ mekĩrĩre kũrehe akenya hamwe. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wake na atongoria a kanitha cia kĩroho thingira-inĩ wa Iregi, kũrĩa atongoria acio matũgĩrĩtie thirikari nĩ wĩra mwega ĩraruta honge itiganĩte ta ũgima mwega wa mwĩrĩ, waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Njenga wa Wambui ũtũharĩrie riboti ĩno. Atongoria kanitha itiganĩte cia kĩroho nĩ magĩte na gĩikaro na President William Ruto thingira wa Iregi. President akĩambĩrĩria na kũũria atongoria kanitha matikagayũkanie bũrũri kũhĩtũkĩra mĩthingi ya kĩũteti, moe mũhano wake wa kũrehe andũ hamwe ta ũrĩa ĩkĩte thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Sasa nyinyi mumeniombea Mungu nikawa kiongozi wa Kenya. Mimi naelewa Biblia. Mimi nimefundishwa Biblia. Inasema mahali kuna umoja, pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. O atongoria aya nĩ matũgĩrĩtie thirikari makiuga nĩ ĩraruta wĩra, no kwĩna manyitanĩte kũmĩthũkĩria rĩtwa marĩa thirikari ĩkĩte makaga kuoneka. Hebu niulize tu wale wako hapa, ni kina nani wamesaidiwa na SHA? Mkono juu. Angalia. So SHA inafanya kazi. Lakini kuna bado watu wana uongo ya kwamba SHA haifanyi nini? Haifanyi kazi. Your Excellency, kuna coalition of bitterness, bitter people. Watu wakiwa bitter wanatengeneza coalition. At the coalition of bitter people. Ikiwa sasa wewe uko impeach, unatengeneza coalition nyingine ya bitter people, and then mnaungana pamoja na bitter people. Wengine hawa hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go. One term. Kasongo. Sasa o President Ruto augite ni egũthiĩ na mbere na gwaka kanitha thingira wa Iregi. Mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe, alafu ya State House ibaki ya mabati. Kuna ukweli hapo kweli? Hata nyinyi kwa huruma yenu hamwezi kuwa hata na huruma kidogo. Hapa State House tuko na familia nyingi. Nyinyi mnafikiri hapa State House ni mimi naishi hapa peke yangu. No, tuko na watu wengi. Tuko na familia karibu 300. Hiyo mnasikia mabilioni sijui nini bilioni ngapi, hiyo ni lugha ya shetani ya kujaribu kuchochea na kuharibu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Mbui. Atongoria a kanitha, mbeũ njĩthĩ hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩmathiĩte na mbere na gũkĩrĩra njũragano iria ikoretwo cigĩtũngio mbeũ njĩthĩ na Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio hĩndĩ ya mathiko ma Ian Mũngai, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũrathomagĩra gĩthomo kĩa watho thutha wake kũrathwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa Sabasaba. Werũ wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire bamĩrĩ na endwa a Ian Mũngai hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCA Kĩmonyo Gatũndũ ya Mũhuro, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũũkĩrĩrwo nĩ njũragano iria ĩkoretwo ĩgĩtũngia mbeũ njĩthĩ. This government sought their votes. The greatest platform was used is the church. It is from the same platform we are crying for our young ones. It's the same platform we are crying for our young men and ladies. And we are praying to God that this will come to an end. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria marũrũngane makiuga atĩ rithathi tikĩo kĩhonia kĩa mateta mao. Bamĩrĩ ĩkĩmũcakaya ta mwana marendete na ũrarĩ na rũciũ rũnene mbere yake. He has helped me so much and he has been by my side in my studies, in my relationships, in my friendship. Ian has been with me and I didn't believe that at some point he would leave without even saying goodbye. Because one after another, every time he was at my workshop, alikuwa ananiuliza mama umefika wapi? Aki mama wacha kunidanganya. Nakuo mathiko-inĩ ma Ruth Mwangi marĩa matabanĩirio kanitha-inĩ wa ACK Gatũndũ ya Rũgongo, mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike agĩteanĩria rĩtana rĩa kũgĩa na mĩario ĩngĩ ya gĩbũrũri. Na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũhingia ciĩranĩro cia recommendations iria cirĩ thĩinĩ wa commissions itiganĩte, tondũ Ndung'u commission nĩ yaririe ũhoro wa mĩgũnda, Kirigira commission nĩ yaririe ũhoro wa ũrĩa ithurano ciagĩrĩirwo, ũhoro wa ũtonga wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo wanarĩrĩrio nĩ nandĩko BBI nĩ yarĩrĩirie. Koguo ũhoro wa kuga atĩ kũgĩe na gĩikaro kĩa anake na airĩtu na atumia na athuri kũu nĩ gwĩcokera. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kũrĩ na njama ya ũici wa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Korwo kwĩna atongoria bũrũri-inĩ marorũra makiuga nĩ makagĩra nginya kura kuma nja bũrũri wa na nja cumarĩ rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kuoywo na njĩra hũthũ, na nĩ mamenye mbara yumaga maũndũ-inĩ ta macio, na ũkorwo atĩ kũrĩ andũ marĩ thirikari-inĩ mataramoera makinya no kuonania ũkoro ũrĩa marĩ naguo. Kanitha rĩu nĩ ithiĩte na mbere na kũnyitanĩra na Kenya gũthingata kĩhoto kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragĩrwo mĩrũrũngano-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩmonyo Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bamĩrĩ ya James Nayo, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 37 ũrĩa wakuĩrire kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Naivasha, ĩkinyĩrĩte kĩhoto kĩao thutha wa maumĩrĩra ma postmortem kuonania akuire kumana na nguraro cia rithathi iria ahũrirwo kumana na thutha. Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha nĩkuo bamĩrĩ ya James Nayo ĩgĩtongorio nĩ mwarĩ wa nyina Judy Nayo ũndũ ũmwe na mũrũ wa nyina Gordon Nayo marĩirie makiuga mũtegi ũyũ wa thamaki akuĩte kumana na nguraro cia rithathi gĩthũri iria cionanĩtie yagereire gĩthũri kuma mũgongo. If it wasn't because of this police brutal killing, we know he could have been alive by now. We are left with a 5-year-old. Hakuwa na mke. He used to take care of the baby by himself. Because this was our brother, the eldest, the firstborn in our house. Our mother back at home, she's very weak. And we don't know what we are going to do. We just leave it to God. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Titus Ngulungu akiuga ũthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie akuire kumana na thakame kura mũno. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mbere ya ndagĩtarĩ wa famĩlĩ ĩno Peter Ndegwa akiuga kura gũkũ kwarehirwo nĩ nguraro yaumanire na rithathi. There was a gunshot to the abdomen which injured the transverse colon and also the underlying mesentery and probably caused bleeding. He got a gunshot wound on the abdomen and there's an entry and an exit, so we didn't find any bullet. After the operation, looks like he complicated. Ruhonge kĩũmbe rwa kũrũmbũyania na maũndũ ma kĩwatho ma ũgima wa mwĩrĩ rwa IMLU kũhĩtũkĩra Bernard Kuria rũkiuga Naivasha andũ 3 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia kĩhĩtũku. They are condemning this mambo ya leaders, even the president saying that people should be shot on sight, whether they are in police station or wherever they are. And we are saying that to the police officers, if you obey these illegal orders, you will carry your own cross, because we have seen some of them who are now before the court facing some cases. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Famĩlĩ iria ciana ciao ciakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba ithiĩte na mbere na gũtangĩka thutha wa ndagĩtarĩ wa gũthũrima mĩĩrĩ kwaga gwĩkinyia gũtabania mĩhang'o ĩno nĩguo mahurũkie ciana ciao. Famĩlĩ ya Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Kagumo macũngĩrĩirio nĩ gũtĩria mathiko o rĩngĩ kuona kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe matũire mambĩte hema mocarĩ ya Kĩrũgũya metereire ũthũrimi wa mwĩrĩ. Mena bata gukorwo tugika postmortem ningi tugiuka twetereire thirikari itire na pathologist tukakirigwo atiriri kai kurathie atia turenda tukorwo na kwaraniria tuheo mitaratara niketha ona tukibanga maundu maria turabanga tukimoni as we mourn thirikari tafadhali tugerie gutunyihanyihiria ruo rwa ngoro ingi na niki giatuma muthenya wa muthi pathologist wa thirikari atuike ndaroneka. Thirikari ni kindu kinene muno tumabete igoti ringi muno tukamabe mbia citu nyingi niki gutuike ati o muthenya wa muthi pathologist wa guka gwika operation ya mwana umwe no age muthenya wa muthi ni ithuĩ turebarĩirie na tukabanga maundu mothe tuburukie macaria muthenya wa rucio. Ni ndĩrenda kuga atĩrĩ ta MCA wa Mutira na twamwĩtanĩtie na family no twamabende ndiraini ya nginya rucio either matube macarie muoyo kana tube macarie mukuo tuthie tukamuburukie no kiboto kia macaria no nginya kioneke. Wena kieba kia mwana una kieba kia mwana nake e mocari ature hau atari athiko ngakiuria atiriri andu aitu akiri nyaga mutiuka twoe mathiki ukai ukai twoe mathiki ukai nimoke twoe mathiki tuthikirwo mwana witu niguo ari mbembe tuigeirwo mocari kana ni waru kana ni mboga. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria thirikari kuga nĩ kwagĩrithia riri wa barabara cia Ol Njororok na Ol Karau Nyandarua. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Murega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Sina nguvu yako, you've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjece maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karĩithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ igoti rĩa Milimani nĩ rĩathanĩte gũikio ngono kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi thutha wa kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩu kũrũmĩrĩra thitango iria atemanĩirio igoti-inĩ rĩu ĩgiĩ kwĩnyita mĩgwate. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, igoti rĩu rĩatuĩrĩire Koimburi mahĩtia ma kwĩnyita mĩgwate ona thengia wake gũkorwo ndekinyĩtie igoti-inĩ rĩu. Mũtongoria wa thitango erĩte igoti rĩu atĩ tarĩki 25 wa gatano mwaka ũyũ Koimburi na aruna ake Peter Kirato Muhia, David Macharia Gatana na Silas Kiriu Muhia na angĩ erĩ mathugundire njama ya kwĩnyita mĩgwate itũũra-inĩ rĩa Mũgũtha Juja, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Augĩte ĩno nĩyo yarĩ njama ya Koimburi gwĩthema aikio ngono kũrũmĩrĩra macira mangĩ mana marĩa arĩ namo megiĩ mĩgũnda. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩheanĩte mũkana kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra indo itahĩtũkĩirio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa irio. Kũringana na riboti ya gũthũrima wagĩrĩru wa irio mathoko-inĩ mwaka ũyũ, gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa irio iria ciendagio ihĩtũkĩtio nĩ honge itiganĩte. Riboti makĩria ĩna Waithĩra wa Nduati. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo andũ marahũndũkĩra kũhũthĩra kana kũrĩa irio cia mĩkebe, mũgarũ na ũrĩa makumĩtie irio cia ũndũire, ũndũ ũrĩa ũkũrĩire ũgwati harĩ mũingĩ. Riboti ya ica ikuhĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa irio mathoko-inĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa irio cia mĩkebe iria cionekaga cienderio-inĩ itiganĩte ciĩna mũigana wa igũrũ wa maguta, cumbĩ ona kana cukari, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ya ihinda iraya. Rĩu thirikari kũhĩtũkĩra minista ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ yarahũkĩte gũthugunda mawatho ma gwĩkĩrĩra ikĩro itiganĩte kũrĩ irio irahũthĩka nĩ mũingĩ. We want to define the maximum levels of nutrients of concern such as sugar, salt, and unhealthy fats. Foods exceeding this threshold are classified as unhealthy. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo harĩ makĩria ma indo 700 kwa mũhiano indo cia kũnyua, mũcere, mĩthiguiti, indo iria ciumanaga na iria, maguta oro hamwe na indo ingĩ, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 itikinyanĩirie ikĩro. We are not asking what is the content of these foods. We have seen foods, beverages, snacks and dairy cereals that are meant for children with very appetizing cartoons that when you go with your child to the supermarket, that will be the first product they will pick. But again, our front of package labeling does not indicate whether this food is healthy or unhealthy. And these are the issues we really, really want to overcome. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ yugĩte rĩu nĩ ĩgũthomithia mũingĩ ũrĩa ĩngĩkũrana indo ikinyanĩire nĩguo kũnyihia mĩeke ya kũnyita mĩrimũ ya ihinda iraya. It is developed will be to implement the clear labels indicating whether a product is healthy or unhealthy based on the nutrient content. We will want to know by probably the use of a color or something else that any food, whether it is the whether it is the beverages or the snacks that are being sold in the market, whether they are healthy or unhealthy. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Thutha wa kĩrĩro kĩa aikari a matũra matiganĩte ma icigo cia ũmbunge cia Ol Njororok na Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Mbugua nĩ akinyĩtie matũra-inĩ macio na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kwagĩrithia riri wa barabara ici. Augĩte waki wa barabara ya kuma Boiman gũthiĩ Sharaguta Pasenga nginyagia Ol Kalou nĩ ũkwanjĩrĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa icigo icio ũkoretwo ũgĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ya kuma Boiman gũthiĩ Sheragita na Sheragita gũthiĩ Ol Kalou ona thutha wa waki wayo kũrugũrio nĩ President William Ruto mwaka mũhĩtũku. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Engineer Joseph Mbugua marĩ na mũmbunge wa Ol Njorok Michael Muchira na mũrũnae wa Ol Kalou Njuguna wa Kĩaraho nĩ macerete barabara ici na kwĩrĩra aikari atĩ thirikari ndĩmatirikĩte na waki ũyũ nĩ ũgũcokereria. Agreement ĩrĩa twarĩ nayo nĩ atĩ mũnene wa bũrũri a launch bara contract ĩgũkorwo na kampu igĩrĩ, kampu ĩmwe yambĩrĩrie Boimani, ĩyo ĩngĩ yambĩrĩrie kwa Mũmbi. No nĩ ũndũ wa ũhoro wa mbeca ũhoro ũcio ndwekĩkire, na tondũ rĩu contractor nĩ marĩhĩtwo nĩkĩo mwana twoka na mũthenya wa ũmũthĩ macini nĩ igũkorwo igĩũka anjĩrĩrie mwena wa Boiman. Gĩcigo kĩmwe mwena wa Ol Kalou barabara ĩno nĩ njĩkĩre rami na kũhũthia mĩthiĩre, ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigaru atongoria maugĩte wĩra ũyũ nĩ ũgũcokereria. Contractor nĩ mekururĩtie hanini rĩrĩa mararĩ na thĩna wa mbeca, na mwaka ũcio ũrathirire mũthamaki wa bũrũri His Excellency William Ruto nĩ atũtirĩrĩire na tũkĩhota kũgĩa na gĩcunjĩ kĩa mbeca twĩtaga securitization, ciringi iria 7 cia maguta marĩa mahĩtũkire tũgĩcioya tarĩ cia kũhũthĩra irĩ ũteithio witũ. Ciria tweka ũguo considering aikari a Ol Njorok, aikari a Karau mũrĩ arĩmi, na ũcio nĩguo ũguo nĩguo ũtonga wanyu. Koguo waki wa bara nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũngĩteithia andũ na nĩ ũndũ ũgũteithia andũ mũno, na nĩkĩo tũtongoretio nĩ rais ũhoro tũtira take as a joke. Barabara ici itanyĩtwo kũnyita itemi nene harĩ kũhũthĩria aikari moritũ marĩa makoragwo namo ma kumĩria magetha mao ma mĩgũnda. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩateteire riboti ya ikuũ na nguraro hamwe na hathara ya mĩrũrũngano ĩrĩa erĩgĩte kũrekereria thutha wa gũkorwo ndĩratwarana na ya rũhonge rwa kĩbũrũri rwa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Arĩtie arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima matũra ma Turkana. Murkomen augĩte riboti ĩyo nĩ ya rũhonge rwa borithi no ũguo no gũkorwo ciĩna ngũrani na riboti yake. Icera-inĩ rĩake rĩa kĩũgitĩri mwena wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩateteire riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa borithi ĩgiĩ ikuũ na hathara ya mĩrũrũngano. Augĩte ĩrĩa maheanire nĩ kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa borithi na ũguo no yage gũtwarana na ũthuthuria wa honge ingĩ. Ũũ nĩ thutha wa nganja kwĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ mathabu maya. The National Police Service has as a fast and signal immediately an incident happens is reported directly to the National Police Service and it's recorded, and therefore we have if someone has a higher numbers than us, than the National Police Service, there is no problem. These are both national government institutions. Murkomen augite thirikari ndĩrĩ ĩramenya namba ya andũ arĩa makuire hamwe na ya andũ arĩa matarĩ maronekana kuma Todonyang hĩndĩ ya mĩrũrũngano. On Todonyang issue, remember there is still pending verification of the exact numbers, and partly because people who are suspected to have lost their lives lost inside the lake. So in the absence of finding the bodies, it's become very difficult to verify the exact numbers. Ndiathiĩte na mbere kuga nĩguo gũthondekwo gĩkundi kĩa ataaramu matiganĩte nĩguo gũtabania mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matarĩ maronekana na gũtuĩria namba ya andũ arĩa makuĩrĩire kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire. We have a multi-agency security team in Todonyang because it's a unique place, an entry point. So there is commerce, cross-border commerce, there is fishing that is going on there, but there is also livestock farming. So all these activities happening there, and there is also boundary encroachment because of proper absence of security presence in that particular area. Murkomen ahũthĩrire kanya gaka gũtarĩria mũingĩ ũrĩa thirikari ĩthundũrĩte macini njerũ ya gũcabithia ibandĩ bũrũri-inĩ na arĩa matarĩ na ibandĩ megũciamũkĩra na thikũ 3 gũkĩringithanio na ũrĩa kwarĩ hau gabere. Mambo ya ID, tumeleta equipment mpya ambayo ni ya mobile registration ya mambo ya ID. Kitambulisho yote sasa, uliona ile mashini kwa hapo, hiyo kadogo tu hivyo. Ukishakutana na msajili, anakuandikisha na mambo yote inaishia hapo. Na automatically your documents inapelekwa Nairobi, inaenda kuprintiwa, inatumwa hapa, siku 3 umepata ID yako. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njũgũna. Andũ 7 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ngũrani ya mwaki mwena wa Mathira, Nyeri na Bulapesa Isiolo. 5 marĩ a mwena wa Bulapesa Isiolo na 2 Mathira. Ciana 2 kuma itũra rĩa mũtitũ mwena wa Mathira irahĩrĩire nyũmba-inĩ mwaki-inĩ ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyeka gũkinyagia rĩu. Rĩrĩ 5 a Bulapesa marahĩrire nyũmba mwaki ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ũmundĩtio nĩ andũ matowĩkaine. Kamau wa Mwangi nĩegũkorwo agĩtũnengereria riboti ĩno, no nĩwona twacokereria na tũgĩcokereria. Andũ 7 gũkuĩra mĩtino-inĩ ngũrani ya mwaki Mathira, Nyeri na Bulapesa Isiolo. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nimo matigari ma nyũmba ĩrarĩ mũciĩ wa andũ 5 itũũra-inĩ rĩa Bulapesa kaunti-inĩ ya Isiolo thutha wa mwaki ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo ũrĩ wa kũmundio kũmĩcina nginya gũthira. Mwaki ũcio ũrĩa ũratuthũkire thaa 6 cia ũtukũ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 5, ciana 3, nyina wao na mũihwa wa ciana icio. Tumesikitika sana kifamilia na zima moto ambaye tungefaa kutegemea katika hii county Haitusaidii lolote, haitusaidii chochote. Mwanzo tulipiga simu wakatuambia hawako kazi. Je, kazi yake ni gani? Aikari mekũiyũirwo nĩ matũkũya nĩ matharĩkĩire nginya kũraga mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrecirio gũcina nyũmba ĩyo na macoka kũmundia nyũmba yake ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na harĩa mathiko ma atano acio megũthaganagio. Hatutaki hii itoke kwa mkono wetu, kwa sababu ikifika hiyo kiwango sasa itakaleta taharuki kingine. So tumeomba, kuna raia walikuwa waende shule, watoe watoto katika shule, lakini tumeomba, tumewazuia raia pia na tumetuma askari pale, wale watoto wako huko wasishukuliwe hatua. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkirĩte ihoru itũũra-inĩ rĩa mũtitũ kĩa Warigĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra thutha wa mwaki ũngĩ gũtuthũka nyũmba-inĩ ĩno ya rumu 3 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana 2, Victor Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 8 na Scholastica Nyambura wa ũkũrũ wa mĩaka 4. Sister ũrĩa mũnene arĩ grade 9, nĩ hĩndĩ arakoretwo akĩenda kũharĩria twana twao. O hĩndĩ araingĩra kitchen atakĩtie mwaki, arona mwaki waumĩra na gũkũ bedroom, araigua ciana ikĩkaũrũrũka, arahota kuga mbu na itũra rĩra respond, marahota kũgeria gũtharathara indo, no unfortunately mwaki ũrarĩ mũnene ũramatwaria. Mwaki ũcio ũrĩa ũratuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia hwaĩ wa ira ndũrĩ ũrakũranwo kũrĩa ũraumire, amu aingĩ a andũ a nyũmba ĩno mararĩ thibitarĩ kũrĩa cũwe wa ciana icio akomete. Nyũmba no ciakwo, ona no tũcokerie indo iria cirahĩrĩire gũkũ, no ruo rwa mwana nĩ rũritũ mũno, twĩna ruo mũno. Nĩ kũragĩire na hathara nene ya nyũmba ici ingĩ iraheire, no nĩ marahotire kũhoria, onakorwo ĩno nĩ iraheire ici ingĩ mwaki ndũnatamba tondũ county government nĩ mararespondire na ithuĩ nĩkĩo tuoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra family na kũmahe ũteithio ũrĩa mangĩbatara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Bũrũri wa Japan nĩ wanjĩtie mũbango wa gwetha aruti a wĩra gũkũ gũteithĩrĩria mawĩra ma ũtungata wa akũrũ na arwaru. Makĩria ma arutwo 70 nĩ mekwambia kwamũkĩra mĩeke ĩno ya mawĩra ĩrĩa ĩtambĩtio kũndũ kũingĩ, na ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria ngirimiti-inĩ ĩrĩa ĩrabangwo gatagatĩ ga kambuni kĩũmbe na thirikari ĩno nĩ gũteithĩrĩria mĩeke ya mawĩra ya andũ 900,000 nĩ megũkorwo makĩiyũkio nĩ mabũrũri ngũrani, Kenya arĩ ĩmwe ya mabũrũri macio. Thukuru-inĩ wa ũrigiti wa Fortis mwena wa Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya mathomo ma nenda-inĩ yambĩkĩtwo kũrĩ arĩa makwanjia kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Japan, mawĩra-inĩ ma gũtungatĩra akũrũ na arĩa arwaru na marĩa moĩkaine mũno ta caregivers. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo 70 nĩ magũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa mathomo ma rũthiomi rwa Kĩjapan. Japan mena bata wa andũ 980,000 atĩ ona tũngĩtĩrĩinia atĩa kinya gũkũ tũtingĩkinyĩria andũ acio, koguo kwĩna this need, kwĩna need ya gũtrain caregivers arĩa magũthiĩ Japan. Koguo agreement itũ ĩrauga atĩrĩrĩ, tũmathomithĩrie nao twarĩkia gũthomithia, tondũ Japan no kinya mũndũ agĩthiĩ kũruta wĩra kũu eke kĩgeranio kĩa Japanese. Na kuona atĩ kwĩna mĩeke ya mawĩra ma makĩria ma 900,000 kũrĩ andũ arĩa akũrũ, bũrũri ũcio nĩ ũnyihĩirwo nĩ aruti a wĩra. Japan hena labor shortage due to the declining population. Tũra opt kũruta wĩra or to partner na institutions iria ciĩ gũkũ already functioning, tũkama empower ta rĩu ũrĩa twĩkĩte na Fortis nĩguo to introduce the language, toka fund the beginning of that project. Ũyũ arĩ mũbango wa mbere wa gwĩkĩranĩrwo ũiguithania gatagatĩ-inĩ ga kambuni cia andũ kĩũmbe na bũrũri wa Japan na ũrĩa gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Akorwo tũgũthiĩ kĩndũ mwaka ũmwe tũraciria by August mwaka ũkĩte kĩrathi kĩa mbere nĩ gĩgakorwo gĩgĩthiĩ Japan kĩrĩkĩtie gwĩka gĩthomete caregiving na gĩthoma kĩ Japanese na mena visa na mena passport na mena kũndũ kũrĩa marathiĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Fortis Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni, na ndagĩka ĩno njĩtĩkĩre twambe tũhungure kũrĩa thoko-inĩ citũ tũmenye mathogora ma indo ũrĩa matinda mahana. Tukimurika mathogora ndunyu-ini tukurora uria indo citiganite cirendio thiini wa thoko ya Nanyuki tauni. Kabici irendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 30, minji kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 180, waru irebe inene cikĩendio ciringi 800 na rĩo rĩrĩa inini cikĩendio ciringi 600, ndũma ithatũ cirendio ciringi 100, karati kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 80, makorobia makendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 40 kũringana na ũnene warĩo, icungwa rĩmwe rĩa Tanzania rĩkendio ciringi 10, ikũnia rĩa macungwa rĩa kiro 80 rĩkendio ciringi 2000, ngoro ĩmwe ya irigũ ĩrĩa nene ĩkendio ciringi 800 nayo ĩrĩa nini ĩkendio ciringi 400. Gĩtũngũrũ grade 1 kiro ĩmwe kĩrendio ciringi 80, grade 2 gĩkendio ciringi 50 he kiro, nayo grade ya gatatũ kiro ĩmwe ĩkendio ciringi 30. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria Kenya kũhũra mwaki meharĩrie mambĩtĩka mathako ma Commonwealth. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ no ithiĩte na mbere na kwamba hema kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, magĩthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a meharĩrie ma mbĩtĩka cia CHAN, kuona mbĩtĩka ici nĩ cireharĩrĩria makĩria. Kocha wa imwana ici cia Harambee Stars Ben McCarthy no athiĩte na mbere na gwĩka mogarũrũku matiganĩte ma gwĩkĩra team hinya na kũrĩa ongereire goalkeeper Brian Omondi ũrĩa ũrathakaga hau kabere na kĩrabu kĩa Bandari. The players they look really fit and healthy, and even though after this a long season and they had 1 week break, but they came back with good physical abilities, and and you see, slowly but surely, I think we're getting to our goal. By the time Chan comes, I think the squad will be ready, and they'll be fighting to make Kenyans proud of them for representing them in the Chan, and yeah, that's. Bũrũri wa Kenya nĩ wambĩrĩirie thabarĩ ya meharĩria ma mbĩtĩka cia Commonwealth mwaka ũkĩte na njĩra ya kwamũkĩra baton ĩrĩa ĩthiũngũkaga mabũrũri mothe marĩa manyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Igongona rĩrĩ rĩkĩrĩtwo riri nĩ ũbarũthi wa Ngeretha hamwe na athaki 27 kuma ikĩro citiganĩte arĩa maugĩte nĩ meharĩrĩirie gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ ici. President wa ũrũmwe wa mbĩtĩka cia Commonwealth gũkũ Kenya Paul Tergat augĩte ũndũ ũyũ nĩ wa bata kũrĩ Kenya kuona athaki nĩ methagathagĩte kuoya ngoga nyingĩ. And we managed to get to the quarterfinals. The hurdle that we need to get there for Commonwealth country, that is Uganda, especially for the men's side, they're still ahead of us. But we know by next year, by the time things are getting done, Mbĩtĩka cia mathako gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti cia mathukuru ma mũthingi na JSS nĩ ihũrĩtwo Javi kaunti-inĩ ya Naikuru ĩgĩcokanĩria kĩhĩri kĩa mathukuru kuma icigo-inĩ mbunge 11 cia kaunti. Nĩ mbĩtĩka igathĩrĩirio harĩ ũkũria wa taranda na kũrũmĩrĩra mĩtugo gatagatĩ ka arutwo. Robert Maina nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Furaha mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo mũciĩ wa arutwo makĩria ma 2000 thikũ ithatũ ciũkĩte na arĩa macokanĩrĩirio nĩ mbĩtĩka cia mathukuru mwaka ũyũ. Mashindano ambayo yako hapa inajumuisha shule ya msingi na junior school ambayo ukiona hapa uwanjani watoto ambao wako na talenta mbalimbali Naona wanaonyesha vipawa vyao. Harĩ mathukuru ma mũthingi, arutwo arĩa marĩ na taranda cia gũthaka namba itiganĩte kĩharo-inĩ megũcokanĩrĩrio na kũmba timu ĩmwe ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra kaunti ya Naikuru gĩkĩro-inĩ kĩa gĩtaro kana regionals ndĩ irathi cia JSS. Thukuru ũrĩa ũkahotana nĩguo ũkahamba ngathĩ ũrĩ kĩũmbe. Ukiangalia JS kwa sasa inaenda kishule, hakuna kumix, but primary tuna pick wanafunzi kulingana na talenta yao, but JS inaenda ikiwa shule. Vipaji hivi tunapovibua hapa katika level ya chini ni vipaji ambavyo vina vikoro. Kwa hiyo tunahitaji wanafunzi hawa waweze kukuzwa vizuri kule juu. Mbĩtĩka ici ikĩrĩkana kũnora arutwo na kũmarũnga nginyagia kĩmĩtugo. Inawasaidia sana kwa shule kwa sababu kwa kila wakati ndiposa waweze kufaulu wafike hapa, ni lazima aweze kuwa ana practice, na baada ya ku practice inakuza nidhamu. Arutwo makĩria ma 2000 kuma icigo-inĩ mbunge 11 cia kaunti ya Naikuru nĩo megũkorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Afraha High thikũ 3 ciũkĩte. Kĩoneki arĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na timu ĩmwe gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kaunti ya Naikuru thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Rift Valley. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩnyitĩtie ngoro yaku. Ndĩrenda ũndeithie kweheria Priti. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani? Kundali Bagia. Ũhiki wa Prithibi mena Prita rĩu nĩ wakinya mũico. Na o ta ũrĩa rũgano rũmwe rũthiraga, ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya, Rĩu tarora, Thigino nĩ yacoka. Rwendo Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki rũkanjia. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Hapuna Time Beiga ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na broti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deed. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharũ constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ tamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Ĩni, Njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Nĩ rĩu kwendaga kuga Ũrekua na njĩra ĩyo nĩkĩ? Onakorwo nyũmba ĩno yandĩkĩtwo kambia, ithuothe mami tũraikara gũkũ na ũkĩte gũkũ gũtuona. Na nĩkĩ ũtatigaga mũcinga ũyũ waku? Tondũ nĩndĩrawonire hĩndĩ ũratwarĩte kĩama thibitarĩ. Werĩ nũ kũragia ũhoro wa mũcinga waku? Ndikwenda na kũrora tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩ gũbĩki ũrabĩki. Ndikwenda we ndĩronio mbica yaku niĩ nawe no mũndũ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Ngathĩ cia mwanya mũno makĩria mũreri wa Inooro TV, nĩ twacokereria na gĩcunjĩ kĩrĩa tũkoragwo twĩ na ndagĩtarĩ tũkĩrora maũndũ matiganĩte. Na ica-inĩ ikuhĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoretwo kwĩna mĩrũrũngano, njũragano, wanangĩki wa biacara nyingĩ, na andũ aingĩ magakorwo mena ũingĩ wa meciria kana stress. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora stress nĩ kuga atĩa na tũngĩhota atĩa kũmanage stress ici. Twĩna ndagĩtarĩ Eunice Njeri. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Thank you. Ngeithie mwĩroreri. Reke ngeithie mwĩroreri na ndĩmwĩre ikare hau tũmũmenyithie ũrĩa ũngĩteithia stress. Tondũ stress nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩ daily, nĩ kĩndũ tũrakorana nakĩo o mũthenya o mũthenya. Na twĩ haha tũhingithie, angĩkorwo we nĩ ũnyitĩtwo nĩ stress ndũgakorwo ũkĩmaka. Kĩndũ ngũkwĩra no wambe ũhurũke, relax and everything, kila kĩndũ nĩ gĩgũkorwo sorted. Yes. Nyendaga tũkĩaria rĩ, ngakorwo onani nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩrora ciũria cia eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo ena stress, nĩ kuga nĩkĩ? Nĩ ũingĩ wa meciria, nĩ mũrimũ ĩ, nĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere mũndũ gũkorwo ena stress, stress tugaga nĩ kĩndũ kĩrecokera hakiri-inĩ ciaku. Ũgakorwo rĩngĩ nĩ weciria kaũndũ gaka, ndagĩka 10 ciathira nĩ gacoka, ithaa rĩathira nĩ gacoka. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ karecokera hakiri-inĩ ciaku, hau nĩ ndariri ya mbere ya gũkwĩra stress nĩ gũka ĩroka. Na gũkoragwo na mĩthemba mĩingĩ mũno ya stress. Nĩ gũkoragwo acute stress na nĩ gũkoragwo chronic stress. Acute nĩ iria ciũkaga gĩbamĩrĩ. Rĩngĩ nĩ wona kaũndũ nĩ gatũma hakiri ciaku cirute wĩra na ihenya, kana rĩngĩ nĩ wona kaũndũ kau na kaũndũ kau gatinagũkenia, either nĩ kĩmũciĩ, kĩmwana, kĩbiacara, kana rĩngĩ nginya mbeca, tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mbeca rĩngĩ nĩ ũratagetete kũgĩa mbeca nyingĩ arabu nĩ ciaga kũingĩra. Ũgakora rĩu nĩ wakorwo na kĩndũ gĩtagwo acute stress. Nayo chronic nĩ ĩno rĩngĩ mũrimũ nĩ wakũnyitire, na rĩngĩ mũrimũ wanyita mũndũ kaũndũ kau nĩ gegũkorwo gakĩmũcokerera, gakamwĩra wĩna mũrimũ ũgũkorwo, kana rĩngĩ ona hakiri ciaku cigakuonia nginya nĩ gũkua ũrakua. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo chronic stress. Na stress bado nĩ ĩrehagwo nginya nĩ family kĩhiko-inĩ, kana ona rĩngĩ mwana waku, kana ona rĩngĩ ta rĩu ũguo ũronire maandamano, kwĩ biacara ciratuĩkire affected. Na rĩrĩa biacara ya mũndũ yatuĩka affected, mũndũ ũyũ ũmenye ararokaga hau gũthiĩ kũruta wĩra, no rĩu nĩ aga ha kũroka, kana ona ongorwo nĩ aroka ndarĩ kĩrĩa aranengeragĩra mũndũ nĩguo acoke kũmũnengera mbeca cia mabata make. Ũgakora mũndũ ũcio rĩu nĩ akorwo na stress, na stress ĩyo ĩgathiĩ ĩnenehete nginya ĩkauma rĩu harĩ acute ĩgoka nginya ĩgatuĩka chronic. Yes. Reke njũrie atĩrĩrĩ, ũtiganu wa stress na depression rĩ nĩkĩ? Stress ndauga nĩ kaũndũ karoka gagacokera hakiri-inĩ ciaku, no depression ũkoraga rĩu nĩ yatuĩkire advance, nginya rĩu ũgakora mũndũ ũcio ndethambaga, ũgakora mũndũ ũcio ehingagĩra nyũmba, ũgakora mũndũ ũcio nginya irio kũrĩa ndararĩa. Ũngĩrora rĩrĩa mũndũ ena stress, nĩ wanyitwo nĩ stress, ũkoraga mũndũ ũcio either ũgakora mũndũ ũcio Kũrĩa gwake ti kũrĩa gwa kawaida. Ongorwo nĩ mũgate, nĩ arĩa mũgate nĩ anina. Ongorwo nĩ irio, nĩ oka riko nĩ agĩra irio nginya onawe mwenyewe werigwo kaĩ mũndũ ũcio irio icio aratwara kũ, tondũ ĩyo nĩ stress ĩra ĩramũ drive gũthiĩ kũrĩa. Ndĩrĩ tũmenye atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, mũndũ ũyũ wĩ harĩa mũciĩ-inĩ rĩ, akũmenya atĩ ena stress na ũgakorwo ũkiuga nĩ araria mũno. Ya andũ arĩa matakĩrĩaga, nĩ ndariri irĩkũ icio nĩ ũndũ wa mũhũri biacara wĩ hau ũratwĩrorera, mũciari hihi ũra mwana wake ũrakuire, ũngĩhota atĩa gũkũrana atĩ rĩu nĩ ndanjia gũkorwo ndĩna stress? Nĩ maũndũ marĩkũ macio, ndariri irĩkũ icio mũndũ angĩkorwo akĩrora amenye rĩu haha ti hega? Na ndariri cia mbere nĩ gũkora mũndũ ũcio ndara concentrate. No ũrĩa ũngĩka ũndũ wĩ makini, nĩ ũrarora ũndũ ũcio na ũkawĩka wĩkinyĩte, ũgakora mũndũ ũcio agĩka ũndũ ũcio nĩ ariganĩrwo. Ĩyo nĩ ndariri ya mbere ya gũkwĩra mũndũ ũcio ena stress. Ndariri ĩngĩ ya kerĩ nĩ gũkoraga mũndũ ũcio ndara coordinate ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka. Rĩngĩ ona nĩ ngari ũgũtwaraga, ũgakora nginya mũndũ ũcio nĩ auma nja wa bara. Rĩngĩ ona nĩ gwaku mũciĩ, nĩ wahingũra ngĩti nĩ wauma, na ũkoria mũndũ ũcio umire atĩa, tondũ ena stress. Icio nĩcio ndariri cia mbere: kwaga gwĩka maũndũ wĩkinyĩte, ũkaga gũ concentrate. Ĩyo nĩyo ndariri ya mbere. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ĩ harĩ mũndũ akoraga ndĩna cabi no ndĩroria cabi ciakwa cia Ona ĩyo no stress. Ĩhĩ. No rĩu ĩyo tũkũmĩta acute, nĩ kamũhiũko ga stress, ti karĩa rĩu gatarĩ karakinya harĩa chronic stress, yes. Ĩĩ. Ũngĩmenya wĩna stress, ũgũkorwo ũkĩhandũra atĩa wĩingĩ ũyũ wa meciria? Ũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩnyihanyihia wĩingĩ ũyũ wa meciria? Wa mbere twĩraga mũndũ ũngĩkorwo wĩna stress, nĩ wega mũno ũga take walk kana ũgeka kaũndũ karĩa wonaga mũndũ ũcio gakĩmũkenia. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ kamũgũnda athiaga akarora, ũkamũreka athiĩ kamũgũnda-inĩ kau. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ endete mũno gũthiĩ akĩroragĩra, aga take walk. Nĩ ĩbatiĩ mũno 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 gũ take walk. Kaũndũ kangĩ karĩa kangĩteithia mũndũ ũcio nĩ music, gũthikĩrĩria nyĩmbo. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ endete gospel, nĩ kũrĩ andũ ũiguaga mendete cool music. Mũndũ ũcio rĩrĩa arathikĩrĩria, nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ waku ũproduce hormone ĩtagwo endorphin. Endorphin tũmĩtaga it's a painkiller to your body. Ĩkoragwo ta painkiller thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na rĩrĩa endorphin ya produce nĩ mwĩrĩ waku ũgĩthikĩrĩria music kana ũgĩthiĩ na bara ũguo ũgĩ take walk, tondũ thaa ingĩ nĩ ũkumagara, you just take walk, endorphin rĩrĩa yatuĩka stimulated, nĩ ĩtũmaga percentage ya mwĩrĩ waku kana pituitary gland ya hakiri ciaku cihorere. Na rĩrĩa hakiri ciaku ciahorera, nĩ ũkoraga ĩgĩkam, ĩgatũma hakiri ciaku citige gũteng'era na cigatũma tena hakiri ciaku citigakorwo na anxiety. Na rĩrĩa hakiri ciaku ciaga anxiety, nĩ ciambagia gũ settle. Yes. Ciana rĩ, nĩ inyitagwo nĩ stress? Ciana nĩ cinyitagwo nĩ stress. Ĩĩ, angĩkorwo mena famĩlĩ ĩna ngũĩ, nĩ ũkoraga famĩlĩ mũciari wa kũu nĩ anyuaga mũno, kana rĩngĩ ũgakora mũciari baba wao nĩ okaga na manegene kwĩ baba, akĩingĩra ngĩti-inĩ ũguo, nĩ ũkuona ciana ciothe nĩ ciambia kwehera. Rĩu famĩlĩ ĩngĩkorwo ĩ ngũĩ-inĩ mũno, ciana icio nĩ cikũnyitwo nĩ stress. Ona ningĩ tũmetũ, ndikwenda kũhũthĩra rĩtwa narcissist, but nĩ ũgũkora he mũciari ũpressuraga ciana mũno, he mũciari ũrenda mwana wake a perform, na mwana waku twĩrĩtwo tũrĩ arathime different. We ũrathimĩtwo biacara, ũcio ũrathimĩtwo hau na hau. Rĩu ũgakora mwana ũcio rĩrĩa apreswo kana erwo no nginya ũngĩhĩtũka kana no nginya ũngĩka 1 2 3, ũgakora mwana ũcio nĩ anyitwo nĩ stress. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ stress, no mũno mũno ũkoraga stress ĩnyitaga mũno rĩrĩa waga kwĩyaria, tondũ rĩrĩa ũreyaria, kĩũndũ kĩu nĩ gĩtũmaga ũmenye ona towe ũracaba, tondũ no ũkorwo wĩthikĩire tondũ biacara yaku nĩ ĩrathũkire, no ũngĩrorera rĩrĩa mũraheana mohoro, nĩ ũgũkorwo na ũcio na ũcio na ũcio na ũcio na ũgakĩhe ngoro, na rĩrĩa wehe ngoro rĩ, Ngai nake agagĩkũhingũrĩra mĩrango yaku. Yes. Thirikari itũ ya bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ĩreka enough? Mathibitarĩ-inĩ nĩ kwĩna andũ mathiaga makarĩria andũ nĩ ũndũ wa stress, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya meciria? Yes, mũno mũno makĩria. Nĩ tũramĩcokeria ngatho mũno makĩria. Ĩĩ, na tũkera mũndũ ndũgatuĩke wa kwĩhingĩra, ndũgatuĩke wa kũreka atĩ nginya rĩu nĩ ũregire kũrĩa, kana rĩngĩ ũgakora mũndũ ũcio aikarire nyũmba ona ndarenda ũtheri, araikara o nduma-inĩ. Ĩyo no sign ya stress. Kana ona ũgakoraga mũndũ ũcio akĩ isolate. Ndũrenda gũkorwo thĩinĩ wa andũ, ndũrenda kũmingo na andũ, ũrenda o kwĩikaria. Nona rĩu nĩ tũ encourageaga, ũngĩkorwo wĩna mũndũ kana mũrata ũrona ũguo, nĩ wega ũkamwarĩria, ũkamũrehe, na nginya gũtikoragwo na marĩhi. Yes. Ũgwati wa gũkorwo atĩ nĩ waikara na stress ihinda iraya nĩ ũrĩkũ? Atĩ rĩu we nĩ waingĩhĩrwo nĩ meciria mũno kwa ihinda iraya rĩ, nĩ ũrĩkũ? Wa mbere, wanyitwo nĩ stress kwa ihinda rĩraya, nĩ ũgũkorwo na chronic diseases. Chronic diseases, ũrakora 99% ya mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩratũ affect gũkũ Kenya nĩ stress related, 99.9. Nĩ nĩ ta ĩrĩkũ stress ĩyo? related. Wa mbere nĩ pressure. Nĩ ũgũkora ngoro yaku nĩ yahũra mũno, na rĩrĩa ngoro yaku yahũra mũno, nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ wa pressure. Haya, wa kerĩ nĩ mĩrimũ ya ngoro. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aranyitirwo nĩ stroke, na ũgakorwo na mĩaka yake ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩnyitwo nĩ stroke, no tondũ nĩ ethikĩire, stress nĩ yamũnyitire na agĩthikĩra, ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyitirwo nĩ stroke. Wa kerĩ, ũgakora nginya mwĩrĩ waku immune, the moment mwĩrĩ waku immune yatuĩka thĩ, kana immune yaku yakorwo ndĩra perform ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩ perform, nĩ ũkũnyitwo nginya nĩ arthritis, ũkũnyitwo nginya nĩ mũrimũ wa cukari, immune yaku ĩngĩkorwo ĩ very poor. Rĩu nĩ maũndũ 99.9 ya diseases iria ciothe tũrakorana nacio cikoragwo ci stress related. Andũ arĩa marigicĩirio nĩ andũ arĩa hihi ciana ciao ciakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, biacara ciao nĩ cirathirire, andũ arĩa hihi ona andĩki a mohoro arĩa magĩthiaga gũkora atĩ nĩ marona mĩrĩ, andũ nĩ marakua mũthenya, andũ ta aya tũbatiĩ gũikarania nao atĩa? Andũ ta acio rĩu, ũrĩa ingiuga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcagũra ũndũ ta ũcio mũkore, nĩ tũmeraga mũno maka involve activities cia kanitha, activities cia gũceranĩra, tondũ nĩ ũgũkorwo na ngoro gwaku nĩ gũkuĩtwo, kana ona nĩ ũrakorirwo affected, mũrĩ aingĩ, na rĩrĩa mũrĩ aingĩ nĩ mũgũthiĩ mũhingũkanĩre ngoro, na rĩrĩa mwahingũkanĩra ngoro, ũgakora problem ĩyo nĩ yatuĩka solved. Mũndũ biacara yake ĩthiĩte thĩ, kana biacara yake ĩratuĩkire affected, nĩ acikaga advice nginya financial. Andũ acio maramũheaga, kana andũ acio maheanaga ngombo, nĩ ũkũmarĩria na nĩ mekuona ũrĩa account yaku ĩraperformaga, and they will finance you back. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwarĩria mũndũ ũcio ũragerera kaũndũ ta kau, nĩ ehe ngoro na ndagakorwo na ihenya, na aka make sure nĩ involve activities. Ndũgethikĩre, involve activities cia kĩmũciĩ, cia gĩkanitha, cia gĩ society, all over, ũkorwo wĩkĩra handũ. Yes. Kũingĩhĩrwo nĩ meciria, ndagĩtarĩ, ndĩrora ngũrio ũguo, kũingĩhĩrwo nĩ meciria no gũtũme mũndũ agũrũke? Yene, yene biũ. Ona ũkorwo na bipolar, ũngĩkorwo wĩna meciria maingĩ, mwĩrĩ waku nĩ wagaga kũhe, mwĩrĩ waku nĩ wagaga coordination, na rĩrĩa mwĩrĩ waku waga coordination, nĩ wĩrigagwo wĩwe, nginya ona rĩtwa rĩaku rĩetwo ũkarigwo kana nĩwe wetwo. Na rĩrĩa werigwo we wĩwe, ndagĩka ciaku cia kumagara na bara na kwambia kũrogota mahuti ciĩ very high. Rĩu kĩndũ kĩrĩa twĩraga mũndũ, wambĩrĩria kuona tũ signs tũtũ twa mbere, kwaga gũthiĩ gũkorana na andũ, kwaga kwĩhingĩra nyũmba, kana rĩngĩ nĩ gũtukire, mũndũ ũcio ndarakia thitima e nduma-inĩ, ũkehĩka kaũndũ kau gatanagũtwara rĩu hau ha gũthiĩ bara kana hau ha kũgũrũka. Yes. Haya, he mũthuri wĩtagwo Njamba wa Makutano aranjĩra atĩrĩrĩ, ta njũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ndawa mũndũ angĩnyua? Ũrĩa tũiguaga nĩ twaturwo nĩ mũtwe, ũkameria gatawa, nĩ kũrĩ gatawa ga stress? Nĩ kũrĩ antidepressant, no tũtikũmera magĩteng'erere antidepressant, tondũ tauga stress nĩ igĩrĩ. He ĩno ĩretwo acute stress, ĩyo ũngĩ make walk, kana warie na andũ, kana ona ũthikĩrĩrie music, kana ona wĩke activities. Ĩyo nĩ ona nĩ ũgũthiĩ hau haku nja na ũrĩme, kana ona ũthiĩ rũĩ ũtahe maĩ, kana we wĩ gũkũ Nairobi ume to take a walk, ĩ ũcere ũkĩyonagĩra matũra ũrĩa mahana. No ũtarĩ ũrakinya hau ha kũmeria ndawa, no nginya ũkorwo wonete a profession nĩguo mwaranĩrie, mũhingũkanĩre, na kumania na hau nĩ egũkorwo agũthima, amenye ĩkinyĩte level ĩrĩkũ. Amenya level ĩrĩa ĩkinyĩte, rĩu hau nĩho egũkũ advice ndawa iria ũgũkorwo ũkĩnyua. Thengia ya kũriganĩrwo, hihi kũrĩ ndariri ingĩ cia stress tũngĩ mũndũ angĩkorwo akĩrora e mũciĩ-inĩ amenye rĩu haha ti hega? Wa mbere, nĩ twĩraga mũndũ Kwaga kũrĩ marĩaga na kũrĩ matarĩaga. Icio nĩ ndariri cia mbere. Ũngĩkora rĩngĩ ndũrĩ mũrĩi na nĩwambia kũrĩa makĩria, wĩrore. Ũngĩkora rĩngĩ ũrarĩ mwaria na nĩ wakira, ĩyo nĩ ndariri ĩngĩ. Ũngĩkorwo rĩngĩ ũrarĩ mũndũ wendete gwĩthamba na nĩwaga gwĩthamba, wiki nĩ yathira, wiki ya kerĩ nĩ yathira, he kaũndũ karatũma ũkorwo na anxiety, na kaũndũ kau karatũma ũkorwo na anxiety nĩko kau kakũroretie harĩ stress. Rĩu tũmaũndũ tũu simple simple nĩ tũkoragwo twĩ very important, kwanza kũrĩ andũ arĩa mũraikarania nao, either nĩ mũtumia waku, kana nĩ brother yaku, kana nĩ neighbor, kana nĩ mũrata waku, tondũ mũndũ wothe nĩ ambĩtwo akorwo na mũrata, na nĩ ũhũragĩra mũrata waku ũkamenya ũrĩa atinda, kana maũndũ mau nĩ maũndũ ma kawaida. So the moment wona mũndũ ũcio nĩ akira, nĩ wega, kwanza mahinda maya tũrĩ, nĩ wega mũno tũkahota kũmenyanĩra ũrĩa tũrenderea. Director wakwa Regina aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, ta njũririe ndagĩtarĩ nini, nduragwo nĩ nerves, nĩ nerve, kana hihi ĩyo nĩ ndariri ya hihi gũkorwo na ũingĩ wa meciria? Nerves rĩu cikoragwo na maũndũ maingĩ. No ũturwo nĩ nerves nĩ ũndũ wa cukari, tũmĩtaga neuropathy pain. No ũturwo nĩ nerves nĩ ũndũ wa mwĩrĩ waku, nĩ ũndũ wa mĩaka. Kĩrĩkĩrĩria. Ĩĩ, no ũturwo nĩ nerves nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ndikwenda kũmwĩra nĩ stress ciratũma aturwo, no stress nĩ citũmaga mũndũ aturwo nĩ ciande ciaku. Ũgakora ciande ciaku nĩ ciragũtura mũno, na ũgakora mwĩrĩ waku wĩna tension, muscle cia mwĩrĩ waku cigĩtura. Icio nĩcio njũĩ nĩcio signs cia mũndũ wĩna stress. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrakorwo ngĩona nĩ nyingĩ mũno makĩria, andũ mena stress, ndagĩtarĩ. Nĩguo. Nĩ tuge ũhoro na ũkĩmere kũrĩa hihi gũkĩonekana na ndagĩka ĩmwe. Na nĩ ũndũ wa ũguo maratũma message, kaba ingĩ mane namba, na namba itũ nĩ 0724 230088. Ũngĩenda gũtũhũrĩra, ta rĩu ũcio ũrauria ũhoro wa nerves, mũndũ rĩngĩ ũraturwo, kana mũndũ ũngĩenda ona kũmenya mũno makĩria, no atũhũrĩre namba ĩyo ya 0724 230088. Yes. Nĩ ngatho mũno makĩria. Thank Na nĩ you. wega nĩ gũtũcerera na gũtũhe gĩthomo kĩu kĩa mwanya. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri wa Inoro TV. Aya nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa 3. Arĩa othe matũma mohoro ma mũthenya wothe makinyanĩre, kumagia director Regina, mũndũ ũgwĩtwo producer, mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi, mũndũ ũgwĩtwo camera person Brayo, mũndũ ũgwĩtwo Nyambura wa Kabui, Ian, Diana, othe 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 othe, na Francis rĩu amwe, mũrathime na mwĩke wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz wa Ngarĩ. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginyagia thinacara, thererũka Inoro FM. Gĩa na hwainĩ mwega.